kinya iguru nijui no ngahotana nijirigirire gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu atari kanya nijui rugendo-ini rwakwa hinya no ti muingi mahetwo ni Mwathani ire igo ngetigira hinya wa Saitani gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu muthenya kirie gukinya ndonye kihuruko gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu Mwathani nianjuthireirie riu ndi mbara-ini kana niguhotanira thumbi ya uthamaki ndarikia kuhotanira nyambate matu-ini gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu mutongoria roho wa Mwathani ona ndume ngeneneana mbara ingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire igo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu muthenya wa marakara niugakinyirira aria maikaraga tu na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu Jesu araukie umbĩte ũthingu tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe
nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathithĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Menyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru, Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie.
bara kwa Firauni Jehova mwirire rekia ruthanju tugituika nyamu ya thi ya kugegania igai gutuika irukimenyai uitiriire oro mutuike otheri umurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie igai gutuika irukimenyai uitiriire oro mutuike otheri umurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie Yesu mwega na mutugi muigwatha na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Yesu okire atuike njira mutharaba utuike ngathi nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta gĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga
wagomenyo twaguthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Kamenya wega ndarikia wĩ
Igaugo gutoria matunda ma muoyo maigeirwo witeanĩirie eaũrĩte ngumo ya thĩ agathingatana amanjĩtĩirwo muoyo aratakwa nĩguo nginyĩrĩte ĩkĩmũmia nĩ maũndũ mathĩ na mĩago amwĩrĩ ngata cia Ngai ũkĩrai tũteithũrane mbara ineneire bũrũri wanyu ĩtiai Ngai yũgĩkũnyitana rũmwe ciana cia Ngai kũrega gũtoria ĩtugĩrĩrie mana mawĩra make magekie ene kũnyitana rũmwe ciana cia Ngai kũrega gũtoria ĩtugĩrĩrie mana mawĩra make magekene. Ũguo nĩguo twaiga gatũrũme ka ũthingu twagũcokeria ngatho twagũtĩa twakũnenehia mũno makĩria mbere nĩ tũngĩgũtĩa nĩ tondũ wa gũtũhotithia na gũtũhe kĩheo kĩa muoyo tũraiga ngumo na ũgooci nĩ ciaku nĩ tondũ wa ũtugi waku na ũkaru waku Ngai twagũtĩa twakwambararia twakũnenehia mũno makĩria ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Ngai nĩ tondũ wa hinya na ũhoti ũrĩa wĩkĩrĩte tũnua-inĩ twitũ na ũrĩa wĩkĩrĩte muoyo-inĩ witũ Ngai nĩ twakwambararia twakũgoca twaiga wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega Ngai twĩtaga Ngai tũiguaga nĩ twagũcokeria ngatho rĩrĩa rĩothe wanakaĩrwo gatũrũme ka ũthingu wanatũcokeria mahoya nĩ twoka mbere yaku mũthamaki twĩ ndungata mũhĩrĩga Ibrahimu na mũhĩrĩga wa Sara mbere tũturĩtie ndu cia mwĩrĩ na cia ngoro tũkĩhoya gũtherio na kũrekerwo nĩwe Ngai marĩa mothe ũngĩtũtaarĩra marĩ cira mũthamaki marĩ mahĩtia twahoya kũrekerwo nĩwe Ngai nĩ tondũ nĩ mũthenya mwega nĩ mũthenya mwerũ ũyũ harĩrĩria igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũherete mehia tũrĩ athuri tũrĩ atumia anake na airĩtu tũkĩhoya gũtherio nĩgetha tũtuĩke gwĩtĩkĩrĩka igongona-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũcokeria ngatho twagũtĩa twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai mũbango mwega igũrũ ritũ wĩna mũbango mwega igũrũ rĩa ndungata ciaku mũthamaki wĩ riri twakwambararie twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega Ngai tũhoyaga na akaigua Ngai twĩtaga na agatũthikĩrĩria nĩ twagĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũkinyanĩria mũthenya ũyũ wĩtagwo ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ gũbangwo wabangirwo na ũgĩtanywo gatũrũme ka ũthingu twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũigĩte muoyo nĩkĩo twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũgĩte gũkũrũgamĩrĩra na kũrũgamĩrĩra uge waku na ũnene waku Ngai wĩ Ngai wa arĩa me muoyo nĩkĩo tũragwĩta kĩroko kĩa ũmũthĩ tũkiuga ũka nĩgetha wakie tawa waku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai ũka mũthamaki nĩgetha ũhurutĩre mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩa nĩ twakwambararia mũno makĩria waigua mũthamaki mahoya maya maitũ wĩtĩkĩre gwĩka ũndũ nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai tũgĩgũthaitha na ti gũgwatha tũgũgwatha gatũrũme ka ũthingu wĩtĩkĩre gũikũkia roho waku mũtheru nĩgetha agĩte gũthamaka na nĩgetha agĩe nabathi thĩinĩ wa tungata wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩratũrie twanyitana ũrũmwe nĩ kugĩrĩria tũkugĩrĩria ngoma na mawĩra make mage kĩene ũguo nĩguo twĩkĩte twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai gĩkĩ gĩa ũthingu Ngai nĩ twagũcokeria ngatho tũkiuga wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega na tondũ ũguo nĩguo twĩkĩte mũthamaki mawĩra marĩa mothe tũngĩkararia ma ngoma reke magĩte gũthira na matuĩke ma kwaga kuonekana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ tũnyitanĩte ũrũmwe tũkiugĩrĩria ngoma kuthinu
nĩ tondũ wa hinya waku na ũnene waku gatũrũme ka ũthingu gĩũke mũthamaki nĩgetha ũĩke maũndũ mega na ma kũgegania Ngai wakwa na mwathani wakwa theria kĩgongona gĩkĩ baba Ngai wakwa na mwathani wakwa kĩrĩa kũngĩtarĩrwo thirĩ na tondũ nĩ warutire mũrũguo Jesu nĩgetha tũkarĩhagĩrwo mehia na thirĩ ũrĩa tũngĩkorwo twĩ naguo theria kĩgongona gĩkĩ mũthamaki wĩ riri iguĩra kĩgongona gĩkĩ tha nĩ tondũ wa ũtugi waku na ũnene waku Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gĩthima gĩkĩ baba Ngai wakwa na mwathani wakwa maĩ nĩ kũrũra marũrĩte gatũrũme ka ũthingu no nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kwagĩria maĩ ma gĩthima gĩkĩ Ngai tondũ ũrathire ndungata yaku Musa oe kathanju aikie maĩ nĩgetha magĩte kũnyuĩka nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Musa wa kĩgongona gĩkĩ baba aingĩ manoka mateng'eretio aingĩ manoka mahũmĩte manyua maĩ ma gĩthima gĩkĩ magĩte kũnyotoka na kũigua wega nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gĩthima gĩkĩ Ngai nĩkĩo tũrakũhoya ũgĩtherie gĩthima gĩkĩ baba na nĩgetha aingĩ moka morĩtwo nĩ hinya makagĩa na hinya nĩgetha aingĩ mokĩte matarĩ na mwĩhoko makagĩa mwĩhoko nĩ tũragũcokeria ngatho tũragũtia na tũgakũnenehia mũno makĩria ririkana ũtungata wothe wa kĩgongona gĩkĩ ũkũrutwo mũthenya wa ũmũthĩ macini ici tũrahũthĩra mũthamaki na tondũ ithondeketwo na moko ma andũ twaciga guoko-inĩ gwaku kũu kũrĩ na hinya na kũrĩ na ũhoti kĩruru-inĩ gĩa guoko gwaku kwa ũrĩo mũthamaki nĩho twacihitha ici mũcukani ndangĩgocithia nacio mũthenya wa ũmũthĩ na ikũruta wĩra ũrĩa ciathĩtwo nĩgetha igũkenie mũthamaki wĩ riri twagũcokeria ngatho na nĩ tondũ wa tungata othe mangĩtungata Ngai aini othe mũthamaki na coordinator othe mũthamaki nĩ twakũne Ngai maiguĩre tha no maririkane mũno makĩria baba tũreganĩte na mũndũ wothe ũngĩhethũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai tũreganĩte na mũndũ wothe ũngĩhũthĩka thĩinĩ wa ũtungata wothe baba reke roho mũtheru wa Ngai agĩte gũtongoria na gũthamaka na weka ũguo mũthamaki ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai no atwĩrie na ũndũ wa maandĩko maku mũthamaki baba rĩrĩa tũkumagara tũthiĩ tũkarũe na thũ citũ Ngai tũngĩkona ngari kana mbarathi tũtigetigĩre baba ũũ nĩguo twĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũtingĩtigĩra imakania ciothe cia Saitani tũtirĩ ũndũ tũngĩtigĩra na tondũ nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha ũtũhonokie gwĩ thũ citũ ũũ nĩguo twĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuga Saitani ndanakamueke thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai ririkana mũthamaki wĩra twanaruta wĩra wa kĩgongona gĩkĩ Ngai ririkana maithori manarĩrwo kĩgongona gĩkĩ baba ririkana andũ maimĩte ng'endo mũthamaki wĩ riri na tondũ ũratwĩrire ng'endo ũgathima na kilomita baba namo maithori ũgathima na rita mũthamaki wĩ riri kũrĩ andũ maimĩte na ikuru mũthamaki wĩ riri nĩ kũrĩ andũ maimĩte girigiri baba maiguĩre tha no maririkana waririkana ti wĩra wa tũhũ gũka gũkũmathie na gũgũthingata baba nĩ twagũcokeria ngatho twagũtĩa arĩa othe marĩ mĩciĩ-inĩ mũthamaki makĩharĩria nĩgetha moke twametĩria thayũ waku na ũtugi waku baba wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega Ngai wĩtagwo na akaigua Ngai ũhoyagwo na agathikĩrĩria ũguo nĩguo tũragwĩta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wanaigua mahoya maitũ baba wanathikĩrĩria kĩroro gitũ Ngai nawe ũgoka ũgeka ũndũ mwerũ baba ona rĩu nĩ twĩtĩkĩtie nĩ ũgwĩka ũndũ mwerũ mũthamaki Ngai nĩ tondũ wa ũkũria wekuo mũthenya wa ũmũthĩ twaiga ndungata yaku guoko-inĩ gwaku baba ũyũ watheretie no kamũra mũthamaki wĩ riri na nĩgetha arũgame mbere ya andũ mũthamaki nĩgetha akwarĩrĩrie na arie ciugo ciaku na nĩgetha agũtetere thĩinĩ wa gũkũ thĩ Ngai na nĩgetha mũthamaki akwarĩrĩria gũkũ thĩ baba nawe igũrũ gatuĩka wa kũmwarĩrĩria nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ĩno Ngai ĩno wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wayo nĩ njamba ĩrĩ na hinya na nĩ njamba ĩrĩ na ũhoti kũringana na ũrĩa mwathĩte na ũkamũtũma mũthamaki baba ũndũ ũcio twamwĩtĩria thayũ ũrauma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki twamwĩtĩria riri waku gatũrũme ka ũthingu twamwĩtĩria kwendeka gwaku mũthamaki wĩ riri na weka na ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku baba nĩ twagũtĩa nĩ twakwambararia mũno makĩria baba nĩ tondũ tũtinyuĩte maria mũthamaki wĩ riri tũtinyuĩte maĩ ma njĩra-inĩ mũthamaki baba tũtihoete mwaki wa kũngĩ mũthamaki wĩ riri
riri nĩ tondũ nĩ tũrutĩtwo na tũgatuĩka kũrutĩka ũndũ ũcio nĩ tũragũcokeria ngatho mũthamaki wĩ riri twahoya gũkirĩrĩria mũthamaki wĩ riri na tondũ ratwĩria gũkirĩrĩria nĩ kĩheo kiuma igũrũ baba twetĩria ndungata ciaku gũkirĩrĩria mũthamaki arĩa monete koraikara mũthamaki wĩ riri twahoya gũkirĩrĩria thĩinĩ wa ngoro ciao baba na tondũ arĩa othe manakirĩrĩria mũthamaki Ngai wanamarĩha mũthamaki baba wanakinya mũthamaki kũrĩa guothe wanetwo ũguo nĩguo tũretĩkia mũthenya wa ũmũthĩ baba maũndũ marĩa mothe tũkuohora thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai twetia gũkirĩrĩria kura kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki na wekana ũguo mũthamaki kĩrĩa gĩkuohorwo gũkũ thĩ mũthenya wa ũmũthĩ ona igũrũ gĩtuĩke gĩa kuohoka Ngai kĩrĩa gĩkũrathimwo gĩtuĩke gĩa kũrathimĩka na kĩrĩa gĩgũkanio gĩtuĩke gĩa gũkanĩka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ hinya na wathani nĩ ũneanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ũratwĩrire nĩ ũkĩte na bungũro cia maũndũ mega ũguo nĩguo twĩtĩkĩtie mũthenya wa ũmũthĩ na bungũro cia andũ aku mũthamaki iria ũthagathagĩte kũmahe na wekana ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai twaria thayũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kona cia kĩgongona gĩkĩ twaria thayũ ihingo-inĩ mũthamaki twaria thayũ Ngai wako na mwathani wakwa kĩrĩa gĩothe kĩngĩhũthĩrwo baba reke gĩtĩke kũgĩa thayũ na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku nĩ twagũtĩa nĩ twakwambararia tũkiuga wĩ mwega na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe waririkana nĩ ũraturutire mũrũguo Jesũ ũndũ ũcio nĩ ithuĩ nĩ tũretĩkia Ngai wako na mwathani wakwa nĩ ũgũtuĩka wa gũkua mathĩna marĩa mothe matũnyariraga baba maũndũ marĩa mothe twanaigĩrĩrwo maũndũ marĩa mothe twanakuithio mũthenya wa mũthĩ nĩ roka gũtwaũra nĩ twagũcokeria ngatho twagũtĩa tũkiuga wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega rurumũkia wĩra waku mũthamaki baba rurumũkia wĩra waku thĩinĩ wa ngoro citũ kĩgongona rurumũkia wĩra waku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai matukũ matanathira mahinda matanathira baba rurumũkia wĩra waku Ngai kũrĩ athuri kũrĩ atumia anake na airĩtu mũthamaki gĩtagwo rurumũkia wĩra waku Ngai kũrĩa tũngĩkorwo tũgonderie wĩra waku Ngai twarahũre rĩngĩ baba kũrĩa tũngĩthiĩ tũkorwo nĩ tũragondera wĩra-inĩ waku Ngai tũriũkie rĩngĩ Ngai na weka ũguo mũthamaki ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai nĩ twagũtĩa nĩ twakwambararia tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe thiĩ na mbere mũthamaki na gũtũtungata thiĩ na mbere na kũrekeria roho waku mũtheru athamake thamaka Jesũ thamaka Jesũ thamaka gatũrũme ka ũthingu thamaka mũthamaki na weka na ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai na warĩ othe mangĩkorwo mekinyume na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wako na mwathani wako na tondũ othe ũratwĩrire nĩ akuĩre kĩmagarũre mũthamaki na weka ũguo baba ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai na tondũ ũraigire kĩgongona nĩ gũkũũra gĩkũũraga andũ kombo-inĩ reke makũrwo kombo-inĩ kana nduma-inĩ ĩrĩa marĩ na weka na ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai nĩ twagũtĩa nĩ twakwambararia tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe thayũ waku nĩguo twaria thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai twaria thayũ na ũtugi waku baba twaria thayũ na ũtugi waku Ngai we Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai rĩtwa rĩaku rĩrambarara Ngai wakwa na mwathani mũira wa ma ĩcũthĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku ereria mahoya ma ngoro yakwa ithikĩrĩria mahoya ngoro yakwa Ngai wakwa na mwathani mũira wa ma ĩcũthĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku ithikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa ithikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa Ngai wakwa na mwathani mũira wa ma ĩcũthĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku ithikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa ithikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa maitho makwa nĩ magũcũthĩrie na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie nĩgetha baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda nĩgetha baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda Ngai wakwa na mwathani mũira wa ma ĩcũthĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku
thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa, tondũ ndũraga gũkũ thĩ na thũ ciakwa, njĩra ciakwa ithukĩtwo irandwo, na niĩ njugĩte igũrũ no gũkinya, na niĩ njugĩte igũrũ no gũkinya, ona ciahinga njĩra mwathani wakwa, gũtirĩ kĩndũ gĩa thĩ no ndĩhokete, ngoro-inĩ yakwa ndĩrirĩirie kũinũka, ngoro-inĩ yakwa ndĩrirĩirie kũinũka, haleluya, nĩguo tũkamũkumagia, na hosana nĩguo tũkamũgocaga, tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio, tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio, na ciahinga njĩra mwathani wakwa, gũtirĩ kĩndũ gĩa thĩ no ndĩhokete, ngoro-inĩ yakwa ndĩrirĩirie kũinũka, ngoro-inĩ yakwa ndĩrirĩirie kũinũka, maitho makwa nĩ magũcũthĩrĩirie, na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie, nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda, nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda, mũthenya wa kũhurũka kwa arĩa atheru, ũcio nĩguo njikaraga njetereire, tũgakenera metha-inĩ ya mwathani, tũgakenera metha-inĩ ya mwathani, haleluya, nĩguo tũkamũkumagia, na hosana nĩguo tũkamũgocaga, tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio, tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio, haleluya, nĩguo tũkamũkumagia, na hosana nĩguo tũkamũgocaga, ithuĩ tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio, tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio, watiai mata wa manyũmbũ na wendo mũnene, mwathani akuĩ gũka, mata nĩ magwatio na inyuĩ, gwatiai mata wa manyũmbũ na wendo mũnene, mwathani akuĩ gũka, mata nĩ magwatio, andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka, na inyuĩ gwatiai mata wa manyũmbũ na wendo mũnene, mwathani akuĩ gũka, mata nĩ magwatio, cikona wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ, na ithuĩ twathĩka no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja, na inyuĩ gwatiai mata wa manyũmbũ na wendo mũnene, mwathani akuĩ gũka, mata nĩ magwatio,
Adogiri igere maikaire makomete naidwe tweokete ati rowe gusoka naidwe watia imata manyumuri na wendo munene mwathanie akuiguka matawani magwatio na inyuĩ gwatia imata manyumuri na wendo munene mwathanie akuiguka matawani magwatio andũ ngiri igereu maikaire makomete na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka na inyuĩ gwatia imata manyumuri na wendo munene mwathanie akuiguka matawani magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio ciagũtoria thũ citũ na ithuĩ twathĩkano tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja na inyuĩ gwatia imata wa manyumuri na wendo munene mwathanie akuiguka matawani magwatio Jesũ nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno na ndagũka tene tondũ nĩagacenjia mũriĩre goka ta mũici ũtukũ Jesũ nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno na ndagũka tene tondũ nĩagacenjia ũrĩa okire goka ta mũici ũtukũ akongania arĩa mamwĩhokete akongania na ti kũgakũraka akũra nĩ kũngania Paũlũ tene arĩ mũnyariri wa kanitha wa Ngai agĩcoka akĩmwĩtĩkĩra agĩtuĩka mũrutwo akongania arĩa mamwĩhokete akongania na ti kũgakũraka akũra nĩ kũngania ona niĩ rĩu nĩndetĩkĩra gũtuĩka mũrutwo tondũ mũthenya nĩũkuhĩrĩirie wa gũcoka kwa Jesũ akongania arĩa mamwĩhokete akongania no ti kũgakũraka akũra nĩ kũngania Paũlũ tene arĩ mũnyariri wa kanitha wa Ngai agĩcoka akĩmwĩtĩkĩra agĩtuĩka mũrutwo akongania arĩa mamwĩhokete akongania no ti kũgakũraka akũra nĩ kũngania Jesũ ahikire tũmũhikĩre rĩrĩa tũrĩ gũkũ thĩ ĩno ona twarega kũmũhikĩra
no nginya tukaia akogania ria mamwi okete akogania no tiko akuraka kula ekogania Paulo teni ari munyari wa kanitha Ngai agicoka akimwitikira agituika murutwo akogania ria mamwi okete akogania no tiko akuraka kula rekogania Paulo teni ari munyari wa kanitha Ngai agicoka akimwitikira agituika murutwo akogania ria mamwi okete akogania no tiko akuraka kula ekogania hinya munene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna hinya munene thakame-inĩ ya Jesu ũhoti munene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna ũhoti munene thakame-inĩ ya Jesu kiugo kĩnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna kiugo kĩnene thakame-inĩ ya Jesu wendo munene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna wendo munene thakame-inĩ ya Jesu
twakwira ni wega mwathani ni tondu ona wakiheo kia muoyo ni wega mwathani ni tondu wa igongona ria ri mbere ritu rucini ruo muthi ngai mwene hinya wothe ni ndagutia ni ndakwambararia kuigua ati Jehova mwene hinya wothe no tugomithanĩtie muthenya wa umuthi na nigetha tugathiririe kiugo giaku mwathani nigetha tukuhunjie mwathani ngoro cingĩihonoke mwathani nigetha Jehova matu-inĩ tukuinire ngai itu rugoci rugucokerere mwathani utuike wa gutuonekanĩra na guturathima muthenya wa umuthi ngai mwene hinya wothe ni ndagutia na ndakwambararia mwathani ni tuhe ndiramenya mwathani ni turi na ritwa ria Jesu Kristo riria riri na hinya mwathani iguru ria maritwa mothe ni turi na thakame mwathani iria iri na hinya mwathani ritikire mutharabaini na ni tukumuhuthira muthenya wa umuthi na ni gutuika ya gukura aingi Jehova mwene hinya wothe ni kuri na kiugo giaku Jehova mwene hinya wothe nakio ni kiri na hinya mwathani wakuruta mwathani ngai itu kuria tuthikaritio ni shaitani uturehe ngai itu hakuhi na muoyo waku Jehova matu-ini ngai mwene hinya wothe gigutongoria nigetha tukona muoyo wa tene na tene ndagutia na ndakwambararia mwathani ni tondu wa mundu wothe wi thiini wa nyumba ino mwathani ni tondu wa aini mwathani ni tondu wa athuri na atumia mwathani ni tondu wa hunjia mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndirahoya mwathani ngai tutuike wa gutunyitithania ngai mwene hinya wothe na nigetha ngai tu undu wothe tugukwira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuike wa gutuhingiria ngai mwene hinya wothe tuiganiganirwo ni platform ino mwathani thiini wa kigongona gia Theophilus Church njatha-ini mwathani iria ngai tutuhetwo ni Archbishop John Githire mwathani tukoha Jehova matu-ini witikire ngai tugutunyitirira na gututuria wendo-ini waku mwathani na nigetha twatura wendo-ini waku mwathani ni kuri na ihinda ringi ria gwatuhe muoyo wa tene na tene ndakwambararia mwathani Jehova mwene hinya wothe ni tondu ni kuri andu mararite guku mwathani ona magiguthaitha ngai mwene hinya wothe ndihoya witikire kumahe hinya muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ririkana Jehova mwene hinya wothe andu aya ni matigite micii yao mwathani magoka thiini wa nyumba yaku mwathani na nigetha mambararie ritwa riaku ngai ndugetikire ngai tukuriganirwo ni micii yao mwathani ona mawira mao mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo turaregana na roho wothe wa mucukani roho wothe wa revenge mwathani ni tondu ni twihariirie ngai tukuhurana na shaitani mwathani rucini ruo muthi itikira ngai tugutuhotanira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo roho cio wa revenge ni turahoya tuike wa kuhotwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twetie roho waku mutheru na nigetha tuike wa gututongoria ni ndagutia na ndakwambararia mwathani ni tondu wa maundu mothe undu wothe gwikirwo thiini wa nyumba ino mwathani nikio tuike ngai tukirathimo thiini wa andu aku mwathani na nigetha Jehova matu-ini twikirwo hinya mwathani twikirwo wendo mweru mwathani na twikirwo tungata mweru mwathani ni igongona ria ukuri mwathani Jehova mwene hinya wothe otorakurire marigithathi ma Israeli mwathani Jehova mwene hinya wothe ni ndetikia ati miturire itu ni gutuika ya gukurwo muthenya wa umuthi na ni gukugia na ugaruruku kuma muthenya wa umuthi ona guthie na mbere Jehova mwene hinya wothe itikira gutukura mawira-ini maitu mwathani itikira gutukura micii-ini itu mwathani itikira gutukura ngai itu bururi-ini witu mwathani itikira ngai itu gutukura kona ciothe mwathani kuria ungiona tuhinyarite mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo no gikoguo ngumo no goci ni gucokerera tutingiriganirwo mwathani ni bururi uyu witu mwathani utuhete ona guo mwathani no uragerera maundu-ini maritu Jehova mwene hinya wothe na ithuĩ nĩ gũtwatwo twathĩte mwathani tũgwĩtage nda nĩ ũgũtũigua mwathani twaneana bũrũri witũ mbere yaku mwathani Jehova mwene hinya wothe wĩtĩkĩre ngai tũgũtongoria mwathani ona wĩtĩkĩre Jehova mwene hinya wothe kũrũgama naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo bũrũri ũyũ mwathani ngai twacũthĩrĩria na gĩcicio kĩa maathani nĩ tuthĩte maathani maku Jehova mwene hinya wothe nĩ tũhoete ngai cia mĩhianano mwathani nĩ tũkoretwo na ihiko cia arũme na kwa arũme mwathani na atumia gwa atumia
nä kå rä na å nyui wa njohi mwathani Jehova mwene hinya wothe nä kå rä na å horo wa corruption ũici wa kä rathi kä igå rå mwathani maũndũ maya mothe mwathani nä tå rakå menyithia rå cinä ruo må thä å gä tå kå ra mwathani kuma å kombo-inä wa caitani mwathani onaguo bå rå ri å ä tä kä ra kå kå ra rå cinä ruo må thä twagå cokeria ngatho nä tondå wa kä gongona gä kä mwathani kä rä ha ihinda rä rä a rä agä rä ire Jehova wa matu-inä nä tondå andå aingä mwathani nä megå tuä ka a gå kå rwo mä oyo yao mwathani andå aingä nä megå tuä ka gå kå garå rå kä ra makå rutä ra wä ra mwathani kå gera kä gongona gä kä thä inä wa rä twa rĩa Jesu Kristo kä ririkane arä a maratwä rorera na online mwathani ona TV mwathani thä inä wa rä twa rĩa Jesu Kristo tuä ke wa kå marathima mekä re hinya mwathani ngai itå na å gä må ingä mwathani thä inä wa rä twa rĩa Jesu Kristo nä ndagå teia nä ndakwambaria mwathani nä tondå wa ihinda rä u watå he rä a gå gå thathaia na no tå gå thiä na mbere mwathani na gå gå thathaia nä getha presence yaku ä korwo gå kå mwathani må thenya wa å må the wamå rä two nä tondå wa wä ra waku nä thä inä wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho amen amen wĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene naowe ya marikĩtia guo mathiraga gĩko biũ magathira gĩko gĩothe magathira gĩko gĩothe biũ naowe ya marikĩtio guo mathiraga gĩko biũ manĩirio na Jesũ nĩakenirio nĩ thakame ĩyo ona niĩ ndagĩũka kũrĩ we yahota gũtheria cua yahota gũtheria guothe yahota gũtheria guothe cua ona niĩ ndagĩũka kũrĩ we yahota gũtheria cua rũĩ rũrĩ rũkiuma nguraro cia Jesũ rũire kumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rũire kumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua ũkwanĩka rwĩmbo rwega mũno kwĩruru rũrĩmĩ rũrũ rũgakira ndamũinĩra igũrũ ngainĩra Jesũ wega ndĩmũinagĩra wega ma rũrĩmĩ rũrũ rũgakira ndamũinĩra igũrũ wanĩirio na Jesũ nĩakenirio nĩ thakame ĩyo ona niĩ ndagĩũka kũrĩ we yahota gũtheria cua yahota gũtheria guothe yahota gũtheria guothe cua ona niĩ ndagĩũka kũrĩ we yahota gũtheria cua rũkiuma nguraro cia Jesũ rũire kumagia wendo wake ndigatiga ona
Nikukuhe ihinguro cia uthamaki wa iguru ona kiria o giothe ukahoya guku giothe ukoha guku thi nigikohoro iguru ona kiria giothe ukohora guku thi nigikohoro iguru ni wega makiria ni tondu wa hinya wa Ngai ni wega ni tondu wa uhoti wa Ngai ni wega ni tondu wa kanitha ino ira neirwo Petro no ririkane Petro wa umuthi ni nie nawe muthenya wa umuthi turaneo shafi cia kuhingura ona kuhinga turaneo uhoti munene thiini wa kigongona kia Ngai rucini ruo muthi kiuria giakwa na kiuria giaku shafi yaku umeigite ha muthenya wa muthi rucini ruo muthi shafi yaku umeigite ha ni tondu ni kuri na kihingo kirugamite mbere yakwa ni kuri na kihingo kirugamite mbere yaku shafi yakwa na yakwa tuigite ha muthenya wa muthi ni tondu andu aingi ni tunyitaga shafi tugate ni tunyitaga shafi cikariganira ni tunyitaga shafi tugatiga o kuburi ni tuhingurite tukariganirwo ni tunyitaga shafi ona tukariganirwo ni haria tucigite na Kristo ni aratwihokera kanitha wake muthenya wa umuthi uria utagetiria ihingo cia kwa ngoma koguo muthenya wa umuthi ni kuramakania muno haria we na nie tuigite shafi yaku ni tondu shafi ni kindu kibata muno tondu ngikinya handu he kihingo kinene utare na shafi ndungihingura ungikinya handu he makuburi manene utare na shafi ndungihota kuhingura koguo muthenya wa umuthi ni tondu nie nawe ni ithu tutigeirwo kanitha wa umuthi ni kuramata kuria tuigite shafi o mundu yake ni tondu ihingo cia kwa ngoma gutiri hindi iria akurugama mbere itu maundu maritu gutiri hindi maria akurugama mbere itu no shafi yaku nani tuigite ha ni tondu ithu ni ithu tutigeirwo kanitha ucio wa mwisho uria utagetiria ihingo cia kwa ngoma koguo ni turarikanio rucini ruo muthi tugiuka kuhingurirwo maundu maria turoka kuhingurirwo ni wega tukorwo tuharirikite ngoro citu meciria na mwiri ni wega tukorwo tuherete mehia maitu o mundu ni wega tuikare tuyaurite maundu maria magikorwo matuhingiriire na magatunyitirira na nigetha igongona hindi ria rigukorwo rigithii na mbere nie nawe tukorwo tugituika andu akuohorwo maundu maria tukupresent thiini wa nyumba ya Ngai rucini ruo muthi Ngai mwene hinya othe atuike wa gutuohora kugera igongona riri kurutwo ni Archbishop rucini ruo muthi ni tondu ni tumenyete ithuĩ ni ithu tutigeirwo kanitha muthenya wa muthi uria wina hinya mukiru uria wina hinya munene muno uria ukahota gwitiria hingo cia kwa ngoma na ibuku riria twathoma ni Mathayo 16 na muhari wa 18 ni ngucokera na nigetha ikorwo hindi atugukorwo tugithii na mbere na mahoya twire Ngai aturirikane twire Ngai atuhe weru shafi njeru na nigetha tuhote kuruta wira wa Ngai toria Ngai agututeithia ni Mathayo 16 na muhari wa 18 na nie ngukwira atiri we Petro na riu we wiyuge we mwenyewe ati nie ngukwira we ni ngukwira we gwete ritwa riaku na nie ngukwira atiri we nie ngwita Wainaina ona iguru ria ndumba ino ya ihiga ona iguru ria ndumba ino ya ihiga riri ni ngaka kanitha wakwa ona hingo cia kwa ngoma itikautoria ni nguhete ihinguro cia uthamaki wa iguru na kiria o giothe ukoha guku thi
nigikohwo iguru muririkane ni kuri no horo wa kuoha maundu maria mekuoho muthenya wa muthi guku thiini wa nyumba ya Ngai ona iguru ni mekuoho kuoguo tugie na hinya wa Ngai igongona riu rikiruteka rucini ruo muthi rigetha atuike Ngai atuike wa gutuonekanira na kiria o giothe ukohora guku thi nigikohorwo iguru kuoguo ni ndetikia ati Ngai ni egututungatira ni egutuhe hinya mweru wa guhota guthie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo umenye haria uigite cabi yaku ni tondu we ni wonetwo cabi ni nie netwo cabi na andu aingi manatiga cabi ciao andu aingi manahingura nyumba yagatigwo hau ni hinda riaku nanie tumenye haria tuigite cabi citu na nigetha tuheo cabi njeru tuheo hinya mweru rucini ruo muthi na nigetha tuhote gutoria Saitani kwina rũĩ rwa thakame rwa Imanueli mwene nao eya marikĩte ũruo mathiraga gĩko biũ magathira gĩko gĩothe magathira gĩko gĩothe biũ nao eya marikĩte ũruo mathiraga gĩko biũ Mbadaruo na rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesu ndũire ngumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu ndũire ngumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua na rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesu ndũire ngumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu ndũire ngumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua ũici wa mbanĩirio na Jesu nĩakenirio nĩ thakame ĩyo ona niĩ ndagĩũka kũrĩ we ahota gũtheria cua ahota gũtheria guothe ahota gũtheria guothe cua ona niĩ ndagĩũka kũrĩ we ahota gũtheria nĩngwĩhokete Ngai wakwa ngereire mũthenya mwerũ wa kũhurũka kwa arĩa atheru akena mũno gĩkeno kĩingĩ ndaima mwĩrĩ-inĩ otandĩte amenya wega mbara cia thĩno na mĩago ya thĩ thira mbara nene na ndĩ rũgendo-inĩ nĩngwĩhokete Ngai wakwa ndĩrĩgĩrĩire mũthenya mwerũ wa kũhurũka kwa arĩa atheru gĩkeno mũno gĩkeno kĩingĩ ndaima mwĩrĩ-inĩ otandĩte amenya wega mbara cia thĩno na mĩago ya thĩathira rũgendo rũrũ ndirĩ na mwago kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ na niĩ nĩnjũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa
kio ndukanarigwo na werigwo hĩndĩ aigai ndukarĩra mũthenya mwerũ ũcio twetereire Jesũ agĩcoka na thamaki wete kĩhoto na nene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra nĩtũkinyĩte arĩa atheru gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩrĩma mwĩrorerei maũgĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio rũgama wega ngwatanĩro-inĩ ndũkahotana mwathani mũciĩ mũtheru wa ngwatanĩro na ethe mũingĩ kũigũrũ ndũrĩrĩ ikona ũtheri wa andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao ciondokio magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa thamaki hĩndĩ onake Roho Mũtheru nĩgwake gũca na ũhonokio nĩtũkinyĩte arĩa atheru gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩrĩma mwĩrorerei maũgĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio rũgama wega ngwatanĩro-inĩ ndũkahotana mwathani mũciĩ mũtheru na thayũ mũingĩ ngũrũ Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩna kĩo ngoro-inĩ yaku ndĩwonokio ndũkanerigwo wona werigwo hĩndĩ aigai nĩũkarĩra rũgama wega ngwatanĩro-inĩ ndũkahotana mwathani mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũigũrũ rũgendo rũrũ ndirĩ na mwago kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ na niĩ nĩnjũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ mwathani mathĩna mothe na mbara ciothe nĩnjũĩ wega ndahotana mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana ndũrĩrĩ ikona ũtheri wa andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cionokio magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa thamaki hĩndĩ onake Roho Mũtheru nĩgwake gũca na ũhonokio bara nĩ nene nĩ rũgendo-inĩ nĩngwĩhokete Ngai wakwa nĩrĩgĩrĩire mũthenya mwerũ wa kũhurũka kwa arĩa atheru rũgama ngwatanĩro-inĩ ndũkahotana mwathani mũciĩ mũthaka na ngwatanĩro na riri mũingĩ kũigũrũ Do
uri na wendo munene imwathanie aku igukamata igireu maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka igwatiai mata manyu mũrĩ na wendo mũnene imwathanie aku ĩgũkamata nĩ magwetio ĩcio tawanadagataikiria ona mũgwati magĩũkandaga tũrekereria igwatiai mata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene imwathania aku ĩgũkamata nĩ magwatio mũrĩ na wendo mũnene imwathania aku ĩgũkamata nĩ magwatio. Bwana nitũthiĩ mbere ya Ngai twĩrirĩrie mũthenya wa ũmũthĩ kũhotanĩrwo nĩ Ngai, twĩrirĩrie mũthenya wa ũmũthĩ kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ mũthenya mũnene, nĩ mũthenya wa magegania, nĩ mũthenya mũharĩrĩku nĩ ũndũ wakwa niĩ nawe. Ĩra Ngai nĩ ũkwenda kũrathimwo mũthenya wa ũmũthĩ, ĩra Ngai nĩ ũkwenda gũcemania nake mũthenya wa ũmũthĩ, ĩra Ngai nĩ ũkwenda gũtugatĩrwo nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩohore mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩaũre icoki rĩu ũtitikĩte, wĩaũre mĩrigo nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo wĩ mũthenya wa magegania mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ tondũ nĩ mũthenya waharĩrĩirio kuma rĩrĩa thĩ na igũrũ ciombirwo. Nĩkĩo nĩ tũraina tũkoiga tũgwatie matawa ma ngoro citũ nĩ tondũ kwĩna nduma. Twĩaũre ariũ na ithe witũ, mũrĩithi mwega na mũtugi, nĩ twathengerera mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha. Nĩ tũĩ wĩ Ngai, nĩ tũĩ wĩ Ngai ũrathimaga, nĩ tũĩ wĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro, nĩ tũĩ wĩ Ngai mũtugi, nĩ tũĩ wĩ Ngai mũigua-tha, nĩ tũĩ wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ arĩa magũcariagia Ngai. Nĩ twanyiha mbere yaku rũcinĩ rwa wega rwa ũmũthĩ, nĩ tũĩ Ngai mwene hinya wothe kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa mathengagĩrĩra na kũrĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Jehova nĩ monaga ũtugi waku Ngai, nĩ monaga tha ciaku Mwathani Ngai kĩgongona rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki Ngai, nĩ twathengerera mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha tũkĩhoya Ngai kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩhoya Ngai kũrũĩrĩrwo nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩhoya tha ciaku Mwathani Ngai mwene hinya wothe iria Ngai ũkinyagĩrĩria andũ aku. Nĩ twagũthaitha tũkinyĩrĩrie mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩ twagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ Mwathani, o ta ũrĩa mũthenya ũkinyagĩria mũthenya ũrĩa ũngĩ ũhoro Mwathani. Reke Mwathani Ngai mwene hinya wothe ũhoro witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wĩtekera gũtũkinyĩrĩria. Jehova nĩ twambararia rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ twathathaia rĩtwa rĩaku Jehova, nĩ twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, igũrũ nĩ rĩaku Mwathani, ona gũkũ thĩ nĩ gwaku Ngai. Jehova Ngai mwene hinya wothe ũthamaki-inĩ waku, oya kanya kao nene Ngai, oya ithenya rĩaku mũrĩithi mwega, oya tu ithenya rĩaku mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova Ngai, oya tu twagũthaitha Jehova nĩgetha ũtũiguĩrĩre tha. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũthaitha, etekera tu na ũndũ wa tha ciaku gũtũiguĩrĩra tha, etekera na
na undu wa tha ciaku gutukinyereria utugi waku Ngai ni tondu Mwathani mwene hinya wothe Ngai weka uguo ngoro citu ni cikogia na thayu weka uguo ngoro citu ni cigukena Mwathani amu Jehova kiugo giaku kiroiga atiriri ati turakenire riria maratwirire tuthie nyumba-ini yaku Ngai inio niguo gikeno gitu kironekire muthenya wa umuthi Jehova muriithi mwega nikuo magoro maitu tukinyangithitie nyumba-ini yaku Jehova Ngai mwene hinya wothe haria gikeno gitu kironekeire haria kwahoro gwitu kuronekeire Ngai mwene hinya wothe niho turacangacanga Ngai etekera gutukinyereria wega waku etekera gutuiguerera tha Ngai etekera gutuohera mawehia maitu etekera gutuohera mawaganu maitu muthenya uyu wa umuthi Ngai nigetha tucemanie na riri waku Ngai nigetha tuonie utugi waku Mwathani uria ukinyagiriria andu aku Mwathani Ngai mwene hinya wothe turekere mawehia maitu turekere mawaganu maitu mothe Mwathani tuohera na undu wa tha ciaku Mwathani tuhotanira Mwathani mwene hinya wothe Ngai witu ni tondu watho wothe Mwathani mwene hinya wothe Ngai uria uratuikire wa gututhitanga Mwathani Jesu Kristo ni urawambire muti iguru na uratuika wa kurohia ni tondu wa kuhotana nikio twi haha muthenya wa umuthi nikio twi haha rucini rwa muthenya wa umuthi nikio ni turakunguia na tugakugoca ni tondu ni uri na kiugo kia muthenya wa umuthi ni tondu ni uri na nja itu muthenya wa umuthi ni tondu ni uri na kusudi njega iguru ria miturire itu Jehova ni twagutia ni twakwambararia ani ndaiga gutire Ngai ungi tawe iguru ria maundu mothe tuwe uri Ngai iguru ria maundu mothe tu ni twaguthathaia iguru ria maundu mothe tu ni twakwambararia iguru ria maundu mothe wawe Ngai we Ngai wekaga magegania Ngai we Ngai woyoretwo ni tha Jehova we Ngai woyoretwo ni utugi Mwathani we Ngai woyoretwo ni hinya Jehova twahoya hinya waku Mwathani twahoya hinya waku Ngai utwogekerere Ngai twahoya utugi waku Jehova tukinyereria muthenya wa umuthi na nigetha Ngai mwene hinya wothe tugie na kirigiriro kieru ni tondu wina mubango Ngai ni tondu wina thugundo njega Ngai ni tondu ni uratwiciria wega Ngai ritwa riaku rirogocwo na ritwa riaku rirotugira thiini wa ritwa ria Jesu ni twanyiha muno makiria nigetha we wonekane Ngai ni twanyiha muno makiria nigetha riri waku wonekane eheria ugi witu Jehova eheria umenyo witu Mwathani eheria umwire witu Ngai eheria tutwaguthaitha nigetha wendi waku wikike otoria gwikagwo iguru matu-ini reke gwikike thiini wa ngoro citu otoria gwikagwo iguru matu-ini reke gwikike thiini wa kigongona giki utungata wothe uria guthie na mbere Ngai mwene hinya wothe Ngai ni twakwarika reke gwikike otoria uhaririirie reke gwikike otoria ungienda tuoneana ndungata yaku Mwathani Archbishop John Githire moko-ini maku Mwathani nitwamweteria hinya mweru Ngai nitwamweteria utugi mweru Ngai nitwoe Ngai ni umuhuthagira na riu muthenya wa umuthi kigongona nituratekia Ngai mwene hinya wothe ni ukumweruhiria utungata Ngai ni undu wa ruru ruru Ngai rumucothereirie nigetha Mwathani Ngai kigongona arie uria we ukwenda auge uria ukwenda auge uria iguru rirenda no ti taria ithuĩ tũngĩenda Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtwagũtĩĩa Ngai nĩtwakwambararia Ngai nĩtũroiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe na githĩ tiwe wathaga mothamaki mothe ma ndũrĩrĩ na githĩ tiwe Ngai mwene hinya wothe athana Mwathani athana ngoro-inĩ citũ athana ngoro-inĩ yake athana tutwagũthaitha nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti waku
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩa nĩ twakwambararia nĩ wega nĩ tondũ wa congregation ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega nĩ tondũ kuma rĩrĩa thĩ na igũrũ ciombirwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa ũĩ nĩ wega Ngai nĩ wega nĩ tondũ maũndũ manene nĩ megwĩkĩka kũrĩ ndungata cia athuri kũrĩ ndungata cia atumia kũrĩ ndungata cia anake ona airĩtu kũrĩ ndungata ciaku iria wamũrĩte na ũgatheria Ngai mwene hinya wothe na ũgaitĩrĩria maguta nĩ ndatĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgooci na nĩ wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ mwathani witũ na mũhonokia tũhoya twĩtĩkio na twacokia ngatho Amen. Andũ arĩa athingu na horeri ngoro njega cirĩ thayũ nĩmĩ ciao itarĩ njambanio ta kĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo mama na riũa rĩkĩratha ndume gathira andũ othe makarĩkenera ũthingu wana ta itu rĩrĩ na mbura nayo yarĩ akura na biothe na tũmwothe oragirwo makĩrũĩra ngoro iria thingu na horeri itigathayo ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu kwĩhokeka kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ marathimĩire igai rĩrĩa makagaya arĩ Jehova nĩ baraka maiyũiye ona kĩrumi mũtĩ ũrĩa wambĩirwo mwathani tinainĩ arĩ wonokio nĩyo hema ĩmagwĩthamba ya mathire ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu wa kwĩhokeka mũtĩ ũrĩa wambĩirwo mwathani tinainĩ arĩ wonokio nĩyo hema ĩmagwĩthamba ya mathire ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu wa kwĩhokeka na warĩa marĩ ũthũ na ũthingu na nĩ mathũire ũhoro wa mairo oigire metagwo ithukĩ na mĩtĩ mĩũmũ ingĩ metagwo mĩigua oiye na nĩ marima ũgĩ wothe wa ngoro ciao meninaga naguo magakua meciria mao magathũka o ta manyamu ngoro ciao ikarũra gũkĩra nyongo na warĩa marĩ ũthũ na ũthingu niĩ na nĩ mathũire ũhoro wa ma oigire metagwo
na mete miomo ige meta gomeigua na marima mutioria wa beirwa mwathani ario no kio magwetha baime ya mathire othigundo amaki moiganu eka kirathimo kiao nĩ gĩkĩ amarathimĩire rĩrĩa makagaya arĩ Jehova nĩmarakara mahiũ ona kĩrumi. Haleluya. Jesu akumio. Ngagoca Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na wega wake gwata hinya wake. Ngetwo Pastor Lucy Njoki, ndungataga kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Kwoguo ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ngakũnyita ũgeni. Mũthenya nĩ wa ũmũthĩ ũrĩa tũratũraga twetagĩrĩra, na mũthenya nĩ wa ũmũthĩ ũrĩa tũratũraga tũgwĩtagĩra mahoya ma mũthenya wa ũmũthĩ. Kwoguo karibu sana, onongoro wĩ hau na ndũraririkana na nĩ ũrerorera, wĩharĩrie na ihenya ũke mahoya-inĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ũka ũcemanie na Ngai waku. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya ũmwe wa ĩrĩa ya kũririkanwo, nĩ tondũ nĩ ya ũkũri wa mĩoyo itũ gwata mĩtũrĩre itũ. Haleluya. Ihinda rĩrĩ rĩa ũmũthĩ na thaa ĩno nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ndungata cia Ngai arĩa mararĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai magĩthaitha Ngai, arĩa marokire gũkĩra tene nĩgetha mathaithe Ngai, mamũthathaiye, mamũtĩye, mamũkumie, ona mamũgoce. Haleluya. Na ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ ndĩrenda tũkĩre. Arĩa maikarĩte thĩ ndĩrenda tũrũgame na igũrũ. Tũrũgame twĩiguĩte ndungata cia Ngai. Haleluya. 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 Tũrũwe nĩ tondũ wa andũ aitũ na bũrũri wi. Haleluya. Ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ tũkũrũa na roho wa njũkĩ. Haleluya. Tondũ nĩ gwĩthagathaga ũrethagathaga nĩgetha ũingĩre. Haleluya. Na njũkĩ ciũkaga ikahurunja andũ, igakũratha iracario harĩa igũkũ, na no ũrathwo ũru. Haleluya. Kwoguo ũkĩra na igũrũ wĩharĩrie wega tũrũwe na roho ũyũ, ũgĩcoka gũtanguria ithuĩ tũkorwo tũhotanĩirwo nĩ Ngai witũ. Haleluya. Haleluya. Uga niĩ wĩte rĩtwa rĩaku, niĩ Lucy Njoki ndĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church mũthenya wa ũmũthĩ, ndigwĩtĩkĩria roho wothe ũke ũhurunje meciria. Ndigwĩtĩkĩria roho o wothe ũke ũhurunje kĩgongona kĩa Ngai. Ndigwĩtĩkĩria ta mũcirika wa kĩgongona gĩkĩ, ta mũtungatĩri wa kĩgongona gĩkĩ, ndigwĩtĩkĩria mwanya o wothe ũrĩa ũngĩingĩrĩra njũkĩ. Nĩ ndarega, nĩ ndakararia, nĩ ndakania, na nĩ ndatangatha atĩ gũtirĩ roho wothe ũgũka kũhurunja wĩra wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Haleluya. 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 Lega wĩ harĩa ũrĩ. Haleluya. Lega wĩ harĩa ũrĩ. Lega wĩ harĩa ũrĩ. Regana na roho wa njũkĩ. Roho wa njũkĩ nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe,
Ngai morio na Ngai Roho Mutheru. Hallelujah. Twaregana na roho wa njuki wagoka kuthararia wagoka kuhuruta wira wa Ngai kigongona-ini giki thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Ngai morio na Ngai Roho Mutheru. Kigongona kia ma na kigongona kia matu-ini wewe yuritwo ni hinya na ukayurwo ni uhoti. Andu ni maririte, andu ni maroite bara, andu ni mohetwo, andu ni moritwo ni hinya. No rucini roro rwa umuthi twaiga tutigwitikiria roho wothe waguka kugiria tuohorwo ni Ngai. Ni twarega twi kigongona-ini, twarega twi ngwataniro, twarega na athuri, twarega na atumia, twarega na anake, twarega na iretu, twaiga andu ni mekuohorwo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Roho uyu wa njuki kuria umite na kuria utumitwo nigetha athuri matikohorwo ni twagukania mwanya uria uraingirira ni twauthinga thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Ngai morio na Ngai Roho Mutheru gutiri ona umwe ukuingiria maguru make thiini wa nyumba ya Ngai utekuhotanirwo. Roho uyu nduguka guthararia meciria ma atungatiri aria mari thiini wa nyumba ya Ngai, aria marokire tene, aria mararite guku na tondu wa tungata waku makanitha mao. Roho uyu nduguthie kwerivenji kuo ni twamahitha thiini wa thakame ya Jesu Kristo. Twahitha makanitha mothe ma Theophilus Church thakame-ini ya Jesu Kristo nigetha roho uyu ndukae kwereheria uthie umagara makanitha-ini. Twahitha athuri, twahitha anake, twahitha iretu, twahitha atumia, twahitha aini, twahitha ciana nyinyi thiini wa thakame ya Jesu Kristo. Twaiga we Ngai no gutura we Ngai niwe uturaga ruaga mbara, ithuĩ tũtiũĩ kũrũa. Ona roho ũyũ ũngĩũka we mũhiano wa njuki, nĩ tũĩ njuki nĩ irutaga kĩndũ kĩega na tũkarĩa, no nĩ tũĩ njuki nĩ irĩ mbara ya thiri-inĩ mũno. Nĩ twaregana rita rĩa mbere na roho wa njuki thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Ngai morio na Ngai Roho Mutheru nĩ twaregana rita rĩa kerĩ na roho wa njuki thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Ngai morio na Ngai Roho Mutheru twaregana rita rĩa gatatu na roho wa njuki thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Ngai morio na Ngai Roho Mutheru twaregana rita rĩa kana na roho wa njuki thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Ngai morio na Ngai Roho Mutheru twaregana rita rĩa gatano na roho wa njuki thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Ngai morio na Ngai Roho Mutheru twaregana rita rĩa gatandatu roho wa njuki thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Ngai morio na Ngai Roho Mutheru twaregana na roho wa njuki rita rĩa mũgwanja na roho wa njuki thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Ngai morio na Ngai Roho Mutheru gutire na hinya, gutire na hoti, gutire na mwenya, gutire na mweke. Wĩra wa Ngai nĩ ũgũthiĩ na mbere tondũ nĩ Ngai ũrawambĩrĩirie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Twetia thakame ya Jesu Kristo, damu ya Yesu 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 Kristo. Twetia mwaki wa Roho Mutheru, mwaki wa Roho Mutheru, twetia mwaki wa Roho Mutheru, twetia mwaki wa Roho Mutheru rita rĩa kana, twetia mwaki wa Roho Mutheru rita rĩa gatano, twetia mwaki wa Roho Mutheru rita rĩa gatandatu, twetia mwaki thiini wa ritwa ria Ngai Ithe morio Ngai Roho Mutheru rita rĩa mũgwanja, twetia mwaki wa Roho Mutheru. Twaiga nĩ tũgũtooria, twaiga nĩ tũgũtooria, twaiga nĩ tũgũtooria, twaiga nĩ tũkuohorwo, twaiga nĩ tũkũhotanĩrwo. Twetia rũirigo rwega
rwa mwaki wa roho mutheru rwa koirigera ndungata cia Ngai atungatĩri arĩa othe me thĩinĩ wa kĩgongona nĩmekoirigerwo na mwaki ũyũ gũtirĩ ona ũmwe ũkũirigĩrĩrwo hamwe na nyũmba yake hamwe na kanitha ũrĩa atungataga twaiga gũtirĩ kũirigĩrĩrwo nĩ kũirigĩrwo na thakame ya Jesu Kristo twaria rũirigo rwa mwaki wa roho mutheru igũrũ rĩa mũthĩnjĩri Ngai Bishop John Gethire twaiga nĩ mũirigĩra na nĩ ekũirigĩrwo twaiga nĩ mũirigĩra rita rĩa mbere rita rĩa kerĩ rita rĩa gatatũ rita rĩa kana rita rĩa gatano rita rĩa gatandatũ rita rĩa mũgwanja nĩ mũirigĩre na nĩ ekũruta wĩra ũrĩa athereirio mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ thĩ nĩ gũkenekenaga rĩrĩa tũranyarirĩka thĩ nĩ gũkenekenaga rĩrĩa ciana citũ iraga gwĩka ũrĩa Ngai endete thĩ nĩ gũkenekenaga rĩrĩa tũraninwo nĩ mathĩna no mũthenya wa ũmũthĩ twatangatha wĩra wa Ngai nĩ ũkũrutĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nyĩmbo cia Roho Mũtheru nĩ ikũinĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twoiga Ngai nĩ Ngai egũtũũre Ngai Ngai nĩ Ngai egũtũũre Ngai Ngai nĩ mwĩhokeku egũtũũre mwĩhokeku twaria thakame ya Jesu Kristo igũrũ rĩa TV ya Theophilus Church igũrũ rĩa TV ya Mũrata wa Ngai TV twaria thakame ya Jesu Kristo igũrũ rĩa tabarĩra ciothe damu ya Yesu Kristo twaria thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa aruti othe a wĩra a kĩgongona gĩkĩ damu ya Yesu Kristo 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 Sondo ena hinya wa gũtheria ena hinya wa kuohora ena hinya wa gũtuanga macoki mothe ma ndaimono tũtuangĩra macoki mothe ma ndaimono marĩa magiragia tũkogoce marĩa magiragia tũgũkumie tuanga macoki mothe we Ngai Ithe Mũriũ Roho Mũtheru tuanga macoki mothe tuanga macoki mothe kĩrĩa kĩanagiria makanitha mage arũmĩrĩri arĩa meamũrĩte gũtungata nĩkĩo twatuanga ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno kĩrĩa kĩgiragia athuri mahotane nĩkĩo twatuanga mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twatuanga macoki mothe ma ndaimono marĩa matũgiragĩrĩria tũkĩenda kũgerera njĩra cia Ngai tũgakora tũragera njĩra iria itagĩrĩire damu ya Yesu Kristo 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 nĩyo twaria na twatangatha atĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na gũtirĩ ũru ona ũmwe ũgũtũgiranithia na ugo wa Ngai twatĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai rekei tuoe moko maitũ na igũrũ haleluya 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 twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo twaiga gũtirĩ roho wa revenge no mwagũtũcoka mĩciĩ nĩ twakania caitani nĩ twaregana nake na mawĩra make mothe ciana citũ itikũrivenjwo iria ci macukuru iria ima colleges iria ci mĩciĩ ciana citũ itikũrivenjwo maũndũ maitũ matikũrivenjwo athuri aitũ matikũrivenjwo atumia aitũ matikũrivenjwo mawĩra maitũ matikũrivenjwo nĩ twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo makanitha maitũ matikũrivenjwo gũtirĩ ona ũmwe ũkũrivenjwo ũtugi wa Ngai nĩguo gũthamaka rũcinĩ rũrũ rwerũ na rũrĩa rwĩtagwo ũmũthĩ rũtũrĩte naguo mwaki wa Ngai ũtuĩke wa gũũka ũharũrũke kĩgongona nĩgetha wega wa Ngai ũtũiyũrĩrĩre ũkũringana na ũtugi wa Ngai twakwambararia mũno Ngai
tokiuga we mutheru Ngai tokiuga we mutheru Ngai toraiga we mutheru Ngai toraiga we mutheru Ngai toraiga we mutheru Jehova gotire utheru uketa waku gotire hinya uketa waku gotire hoti uketa waku gotire thayo uketa waku gotire riri uketa waku gotire wehokeku uketa waku gotire wega uketa waku twakwambararia muno twagotea muno twakwenyeria muno twaguthathaia muno ana twakogosha muno Niguo. tondu we Ngai Thank you. we mwihokeku maundu-ini mothe uria turathie na mbere ni tui ati noguo gukorwo githie hamwe na mbere na ithue na ni thengio ni undu wa gwitikira kuhinga mwanya uyu haleluya thengio muthinjari munene ni tondu wa kuhinga mwanya uyu thengio kigongona kia matu-ini ni tondu wa gutuhotanira thengio Ngai wa ngai ciothe ni tondu wa gutuiguirira tha ni twagutia na twakwambararia na twakwenyihiria twiga we Ngai na gutire Ngai ungi tawe gutire hinya ungi ta waku gutire wega ungi ta waku ni twaguthathaia na twakwenyihiria muno Iria thĩ yamenyire nĩndakararia watho mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo ngoma ambĩrĩirie kũnjigĩrĩra igenyo gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte gĩthomithia arĩa theru arĩa me thĩinĩ wa mahota ũrĩa ndũraga ndĩ thĩinĩ wa ũrĩa wa marũgama ina hinya ta thigari cia Jesu mwĩna rũmwe no camba andũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma muoye mũhoreire ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao rĩrĩa moĩ wega aicina athunyani Ngai rĩake no mwaki ona tocio aiki mũndũ wothe ũrĩa mwĩia Ngai rĩake no mwaki oneka atĩa kana atĩa arĩkia kuma thĩno Ngai rĩake no mwaki ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao rĩrĩa moĩ wega iguoyana arĩa aremi Ngai rĩao no mwaki ona tocio aiki mũndũ wothe ũrĩa mwĩia Ngai rĩake no mwaki oneka atĩa kana atĩa arĩkia kuma thĩno Ngai rĩake no mwaki rĩrĩa thĩ yamenyire nĩndakararia watho wa mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo ngoma noguo thĩ yambĩrĩirie kũnjigĩrĩra igenyo tigwo iwega ratajekeire muoyo-inĩ Jerusalemu njerũ gũtirĩ kĩndũ ngwenda kiumanĩte na thĩno nĩ Ngai kabata karumbeta kamũico gakuĩ kũu mũndũ nĩegocanie aikare thĩinĩ wa wathani nĩacokete gũcirĩria thĩ yothe gĩthomo nĩ kĩnene rĩrĩa ndoka nguĩte gĩthomithia rĩa theru arĩa me thĩinĩ wa mahota ũrĩa ndũraga thĩinĩ wa ũrĩa wa marũgama ina hinya ta thigari cia Jesu wĩna rũmwe no camba andũ macoka thutha rĩrĩa mwathiĩ kwa ngoma muoye mũhoreire ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga
kuma thino igaira okwaria karumbeta kamwicoke akuĩ kũu mũndũ nĩethũrani aikare thĩinĩ wa Mwathani nĩacokete gũcirithia thĩ yothe. Ũguo nĩguo twoiga Ngai o tũgĩthiaga na mbere Mwathani. Tũhoire kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ na twahoya kĩrĩkĩrĩro kĩega, na nĩ tũĩ Ngai ũguo nĩguo ũgwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Twahoya twacokia ngatho. Amen, amen. Okay. Twambe tũikare thĩ. Hallelujah. Okĩrĩ kuo thayũ ndungata cia Ngai. Amen. Na nĩ ndĩ thayũ na ndĩmũiguĩrĩre tha nĩ Ngai, na nĩkĩo ndĩ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ tondũ wa tha cia Ngai, tha iria njiguĩrĩire tha citarĩ gĩthimi. Nĩ nemagwo nginya rĩngĩ nĩ kwaria ndanjia gwĩciria ũrĩa Ngai anjĩkĩire na wega ũrĩa andugĩte naguo kuma o hĩndĩ ĩrĩa ndamũmenyire na kuma ona mbere ĩyo, tondũ nĩ akĩngitĩrire. Yaranĩirwo nao na nĩ makuire, kũrĩ mahunirwo, kũrĩ matahotire gũtobora. Ngai akĩnginyĩrĩria nginya hĩndĩ ĩrĩa ndamũmenyire, na nginya ũmũthĩ ũyũ nyonaga ta ndahonoka tha ici nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Haleluya. Karibu sana tũigue kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere, tondũ twĩna ndungata cia Ngai thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Ndarĩkia Pastor Dan, Bishop Dan, Bishop Elect Dan wa Naikuru ekuo, Bishop Elect wa Thika egũkũ Maina, twĩna ndungata ya Ngai Pastor Irũngũ. Haleluya. Acio nĩo makinyĩte na arĩa megwĩthiĩ na mbere magĩkinyaga. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na maũndũ motugi. Nganyiha mũno nginya ndũgamĩte mbere-inĩ yanyu, nĩ tondũ ti kwagĩrĩra ona ti gũkorwo ndĩ na ũndũ atĩ wĩna ũtiganu na andũ arĩa angĩ, no nĩ tha cia Ngai na tũtingĩiganĩra haha ithuothe. Kanai nĩ atĩ andũ a Ngai, na hĩndĩ ĩrĩa Ngai arahũthĩra nginya mũini akahũthĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ, tũiguage mũgambo wa Ngai ũrĩa ũraria, tondũ Ngai nĩ aragia na njĩra ĩmwe na akaria na njĩra ĩngĩ. Haleluya. Tũtiriganĩirwo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũreharĩrĩria nĩ tondũ wa ũkũũri kana deliverance. Nĩ mũthenya tũtũrĩte twetereire mũno hakwa, mũthenya ndũrĩte ndanyĩte na matanya manene hakwa, nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ marĩa ingĩenda gũkinyanĩra harĩmo. Haleluya. Onawe nĩ njũĩ na matanya manene, ũgĩtanya kuohorwo na gũkũrwo nĩ Ngai. Haleluya. Ũkaugaga atĩ mahoya ma mweri 2 mweri wa gatano mwaka wa 2025, hĩndĩ ĩyo nĩguo ndekĩirwo ona nĩ Ngai, nĩguo ndohorirwo kuma kĩũndũ-inĩ gĩatũraga kĩngiĩte. Haleluya. Tũthome maandĩko thĩinĩ wa Atũmwo 2, Atũmwo 22:22. Atũmwo 22. Haleluya. Twambie mũraini wa mbere. Ariũ a baba na maithe makwa, ta thikĩrĩriai icokia rĩrĩ ngũmũcokeria rĩu. Haleluya. Nĩ tũramenya maũndũ maya tondũ nĩ tũthomete, no gũcokera nĩ tũrutĩtwo, no tũreka gũcokerithia Maathani. Ndĩmwĩraga wega biũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩna ũhoro tũkoragwo tũgĩcokerithia Maathani, na Maathani macokerwo makoragwo marĩ o merũ. Haleluya. Ona tũkaigua ũndũ ũngĩ tũtaũiguĩte, no tũrĩ arute. Haleluya. Verse 2. Nao maigua akĩaria na mwarĩrie wa Ahibirania, magĩkira makĩria, nake akĩmera atĩrĩ. Haleluya. Kwĩ mũndũ ũngĩũka arũgame haha anjie kwaria, haha tũrerwo anjirie kwaria na mwario wa Ahibirania, tũrĩa na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũraria na mwario wa Ũgĩkũyũ. Haleluya.
tukiaria na mwario wa Ugikuyu ugakora Paulo akiaria ati andu acio makirire magikira makiria. Haleluya. Na gukira makiria ne kuga ati nginyangi ikihituka uguo ndungiigua. Haleluya. Toria muthenya wa umuthi thi iri andu aria macokagia wira wa Ngai na thutha toguo rwimbo rwaina matungatire muthamaki wao ria witagwo Ngoma. Muthenya wa umuthi makirite makiria nigetha maigue, nigetha matege kiugo kiria giothe kingiario ni mundu uyu wa muhuhu. Haleluya. Na araria na Gikuyu koguo makirite makiria. Haleluya. Gutire guthie wira. Haleluya. Gutire gweka undu ungi. Haleluya. Haleluya. No rekei ndimwire Ngai etagwo Ngai tondu Ngai ni Ngai na Ngai eguture Ngai ndacenjagia na ndagarurukaga. Koguo tiga kuona mundu na ira, muone no muthi tondu Ngai ni agaruraga mundu ta ihinda ria kubucia na kubucuria kwa ritho. Haleluya. Nenie Muyahudi na ndaciarirwo Tarisho itura ria Kilikia, no kurererwo ndarereirwo itura o riri githomo-ini kia Gamalieli. Haleluya. Gutire mundu utari na karugano gake ga kugana muthenya wa umuthi. Nie njitagwo Lucy Njoki, ndaciarirwo itura ria Mayaihi, ngithomero Mayaihi primary, ngicoka ngithie ngithomera Ruthimitu secondary school, na hindi iyo yetagwo Nderahike. Haleluya. Ni aigana makoreire cukuru iretwo Nderahike? Moko iguru. Nderangahike. Na ni mayari Nderahike tona ndiari. Haleluya. Ni no ngadaiga undu agigithomera githomo kia Gamalieli. Riu githe we ndukire na karugano ndagithomeire kuna cukuru na ndaciarirwo itura riri na ngirererwo itura riri, ngithie secondary kuna, ngithie university kuna, na Paulo akiuga horo wa githomo kia Gamalieli mumenye ni theological school. Koguo ona gukorwo we na githomo kinene uthomeire Biblia ti kuga ati ndunginyarira wira wa Ngai, ti kuga ndungioha andu a Ngai. Githomo giaku yani kirakuheithia grade tondu urenda gukenia andu. Haleluya. No utari na karugano, na karugano kau gaku niko karenda guka kuninwo muthenya wa umuthi tondu tugioka kurikiriria ni tukuigua ati mwathani ni hakinya handu na arekereria hinya wake. Haleluya. Gutari mundu ungihota kuruta wira uyu. Ngai akenagia mundu uria kwenda gukenia na karathima mundu uria eamuriire. Ni arathimirwo ni Ngai aterĩgĩrĩire. Haleluya. Ngai ahoraga mundu uria kwenda kuhora na agakũra mundu uria kwenda gũkũra. Njoki ni akũrirwo ni Ngai aterĩgĩrĩire. Haleluya. Haleluya. Amen. Tukiuma haha tamaka no tukuina ndimugarure ndimuciare muturire wakwa ni mweru yotiganu mwathani aikara ngoro-ini niguo ndimugaru. Haleluya. Rau nä ruo rwä mbo rå rä a tå kuma tå kä inaga nä tondå wa Ngai. Haleluya. Ithe tå tiakä rä kia gå kä gana må ndå ithe ndakä å gacitå rä gake no ngoro waimagä ra ndirica. Haleluya.
cukuru ĩyo yetagwo Rũthĩmĩtũ ndĩarĩ ndirisa. Haleluya. Headmaster ũrĩa warĩ kuo etagwo Mr. Opendera, wamwĩtaga Vendera Opendera. Rĩu atua kũhũra andũ marũgagĩra ndirisa hu makaimana kũu, aima kĩrathi makarũgĩra ndirisa. Haleluya. No mũthĩ ũyũ atuĩkire cukuru njega. Haleluya. Ithe ona ndũĩ kũrĩa wathomeire kwarĩ na ndirisa kana gũtiarĩ. Haleluya. Haleluya. Ngĩrutwo morutani mothe marĩa merekanĩrĩire kũna na watho. Haleluya. Kwoguo Paulo gũtirĩ watho atoĩ, ona ithuĩ tũtirĩ watho tũtoĩ. Ona hĩndĩ ĩrĩa tũranyarira wĩra wa Ngai tũtikoragwo tũtarĩ watho tũtoĩ, tondũ nĩ twĩragwo ndũkanaiye, ndũkanatharanie, ndũkanahenanie, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, tĩa thoguo na nyũkwa, tĩa mũthenya wa thabatũ wa mũre. Haleluya. Ithe mawatho maya mothe tũtioĩ, na nĩ twaragia na tũkaigona hĩndĩ ĩrĩa twarĩ makanitha-inĩ mau, tondũ niĩ kwanza thomeire kanitha wa Catholic kuma ũnini wakwa. Haleluya. Watho ũyũ nĩ ndaũĩ, na nĩ tondũ wa gũtindĩkĩrĩrio nĩ ndathiaga ngakora nginya nĩ ndĩraumbũra. Haleluya. Ũndũ itoĩ, ndathiaga ngera batha etagwo Father Kelly aũraga handũ, reke ndĩmwĩre makobi. Haleluya. Haleluya. Oi, ndathiaga ngaiga nĩtharĩtie nĩhenanĩtie nĩnjiĩte, na ndioĩ ona gũtharia nĩkĩ, ndioĩ ona kũhenania, ona ndioĩ nginya kũi. Haleluya. Hĩndĩ ĩmwe nĩndathire akanjĩra thiĩ arĩ mũthũngũ, thiĩ ũkauge rũthario maita 9 kana maita 10. Haleluya. Niĩ ngagĩthiĩ ngagĩturia ndu ngakiuga, na ndioĩ nĩkĩ ndĩraiga, niĩ ndĩrathi no getha njĩtĩkĩrio kĩ kwamũkĩra. Haleluya. Tumĩte kũnene andũ aitũ, Ngai atarutĩte kũnene. Mũthenya ũmwe nĩndathire ngiumbũra. Haleluya. Oi, haleluya. Anjĩrire ngui ĩno. Haleluya. Ngui ĩno gũtũra ũkaga kuga nĩ ũtharĩtie nĩ wenanĩtie, thiĩ na kũu. Haleluya. Na ngiuga ũguo nĩ njũĩ kũrĩ andũ matungatĩirwo nĩ mathakari. Oi, ĩndĩ anjĩra ngui ĩno kwarĩ ũrĩa warĩ wa etagwo Dominic, ndiũkani atũire. Haleluya. Agĩthire ndioĩ nĩ atĩ ekirwo ndetwo ngui, wetirwo ngui 3, akĩhũrwo makobi kanitha wothe wa Kikuyu. Haleluya. Ũkĩambũka mabati, rũhuho rwarĩ rũnene mũno. Niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ngiuga angĩkorwo mũndũ athiaga akaimbũra etwo ngui ĩno mabati makambũrwo, niĩ ndikenda rĩngĩ mabati mambũrwo nĩ tondũ wakwa. Haleluya. Kuma hĩndĩ ĩyo ndiacokire kanitha. Mami anjĩraga nĩtũthiĩ kanitha, ngaigua matũ-inĩ ngui ĩno. Ngahũrwo tũtithiĩ kanitha, ngaigua ngui ĩno. Ndarutirwo kũu ũguo. Haleluya. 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 Kendige kuga ũrĩa ngwendaga kuga. Maandĩko magathiĩ na mbere, tũĩ kwendwo Ngai. Verse 4. Verse 3. Na ngĩrutwo morutani mothe marĩa merekanĩrĩire kũna na watho wa maithe maitũ, na ngatũũraga ndĩna kĩo maũndũ-inĩ ma Ngai, o ta ũrĩa inyuothe mũrĩ na kĩo ũmũthĩ. Haleluya. Githĩ ndarairia ũrĩa arĩ na kĩo, na nowe ũtwĩraga thĩinĩ wa maandĩko ma Timotheo atĩ ĩkĩrĩra kĩo gĩa kuonania wĩ mwĩtĩkĩrĩku nĩ Ngai, na ndũkanareke mũndũ ona ũmwe akũire atĩ tondũ wĩ mwĩthĩ. Haleluya. Koguo nawe kĩo gĩaku maandĩko matwĩraga wega kĩaga gũkĩra kĩa Afarisai na Asadukai mũtikona Ngai.
haleluya koguo kio gitu gikire kia Farisai na kia ki na kia Sadukai maandiko makoiga atiriri ningi ndananyarira andu a njira iyo o nginya makaya kuragwo ngimo hithagia na ngamaikia korokoro-ini arume ona andu anja nake muthinjiri Ngai uria munene ona kiama giothe kia athuri nio aira akwa uhoro-ini ucio ni undu ni maheire marua ma gutwarira andu aitu aria matoire Dameski ngegethie kuo nigetha ngarehe andu aria mari kuo Jerusalem mari ohe niguo maherithio haleluya turona Paulo na tutireo na ithui na muthenya ni wo muthe turehariria mundu ambie kumbura nie akiheana rugano Paulo akiheana akimenyeke wega tondu Ngai ni akuwi o nginya tuco tuothe twanda ukiumbura maria mothe waneka tondu riria warega kurumirira watho wa Ngai menya hindi waga kurumirira watho wa Ngai ni marua uratwara makunyarithia andu a Ngai marehwo mariohe haleluya tondu wagirirwo gukorwo wi murutwo mwega wa watho wa Ngai wagirire kuhana ta Ngai gorota yaku todo wa inya waku na thacia ngoro yaku gorota yaku twahanana na Ngai twaheo ngorota ya Ngai tutikorotana tutikaiganirira igenyo tutikona mundu uria ungi niwe mwihia turionaga ithue ni ithue hehia na nikio tukite thiini wa nyumba ya Ngai nigetha tukorwo kana tuohorwo ithue nginya nie nginya mundu wothe nginya uria munene muno tutiroka muthenya wa umuthi ati nigetha tuhoere andu makurwo turoka nigetha tukurwo ni Ngai o mundu ari na magesha make hari ananyarithia wira wa Ngai o mundu ona kwira na kwemena na kwenyarara kwaga gwikawe uria Ngai endaga kou no kuna watho na ni kunyarithia andu a Ngai haleluya koguo ukuri-ini wa muthenya wa umuthi ndukoere mundu ungi njoyana muthece ndioyagire ringi ni hakwa nie ndioere ngorwo ni Ngai njohorwo ni Ngai ndaiguirwo tha tugatungana muti-ini wa muoyo haleluya Jerusalemu njeru tugatungana kou itura ria dhahabu haleluya barabara ni dhahabu maundu mothe ni dhahabu no kugoca no haleluya no hosana haleluya kou ni kuo ngoro citu ciiriragiria koguo tutikone mundu ungi ati tuge uyu ni mwaganu uyu ni mwihia uyu ni gitu uyu ni kigui uyu ni gitu haleluya tuone woyone we haleluya marua maria unetwo nginya thaa ino na ndagika ino nawe oratumwo muthenya wa umuthi ni uria moru nigetha ukiothararia igongona Ngai aroguteithia Ngai arokugarura urogarurwo ni uhoro wa Ngai hinya wa Ngai urogukinyirira urogarurwo ni hoti wa Ngai wathani wa Ngai urogukinyirira thaa cia Ngai irogukinyirira uke ohorwo ukurwo na menye wa kurwo ugicokia riboti kuria ni mbara twerirwo ati daimono cingiohwo iria itumagwo ciohwo cikio kusimu hateithi yaku kurihwo na mbara cikaragio na kou itiheagwo wira ringi reke itwagithie daimono nyingi wira haleluya ni undu wa kumbura uge na umenyo wa Jesu Kristo reke twagithie daimono wira ni kumbura mehia maitu tumburire Ngai atuohore na atukure haleluya atukinyanirie thaini ciake na wendo-ini wake haleluya na gugikinya atiri riria ndari njira ngithie na ngikorwo nguhiririe Dameski ri ona miaraho utheri munene ukiuma iguru o rimwe ukinjarira miena yothe ngikigwa thi ngeigua mugambo wa njariria ukinjuria atiri haleluya haleluya hari ukuri-ini uyu no wigue mugambo na nie ndiuigue haleluya no utungumanio na nie nditungumanio
no wone ũtheri na niĩ njage kuona haha nĩ kũringana na ũrĩa Ngai egũgũkũra na ũrĩa egũkũiguĩra tha. Haleluya. Mũreciria ũtheri ũcio watungumanagia mũndũ ũrahota kũraga andũ nĩ ũtheri mũnini. Haleluya. Na ũtheri wa Ngai witũ githĩ tũhotaga kũng'aũrania nginya Saitani na ũkang'aũrania nginya Ndamathia. Ũtheri ũcio nĩguo twetia kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Haleluya. Nĩgetha ndaimono ici ng'aũkane cienda kũroria magũrũ igũrũ cirorie magũrũ igũrũ tondũ Jesu no ekũhunjio. Gũthiĩ atĩa Jesu no ekũhunjio. Gũthiĩ atĩa kuohorwo no tũkuohorwo no tũgũthiĩ na mbere na injiri nginya Jesu akagĩra kanitha. Haleluya. Onyariraga endirwo Saũlũ onyariraga nĩkĩ? Haleluya. Nĩ ũraigua mũgambo ũcio ũgĩgwĩta Thibora onyariraga nĩkĩ? Haleluya. O mũndũ ithe ndarĩ na rĩtwa rĩake. Njoki onyariraga nĩkĩ? Ũkĩrega kũheana ũhoro ũrĩa wagĩrĩire. Njoki. Haleluya. Mũndũ aigue mũgambo wake ndũkaiguĩre mũndũ. Rũrũ nĩ rũgano tũrothomaga rwa Saũlũ na ũmũthĩ ũyũ nĩruo tũrathoma mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa ũkũri ũrĩa tũreharĩrĩria nĩgetha Ngai atwĩke maũndũ mega. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩũria atĩrĩ, we nĩ we Mwathani? Haleluya. No nĩ kwĩrigithia erigithagia amenya na kĩũtheri-inĩ wa Mwathani na aranyarira andũ arĩa marahunjia ũhoro wa Mwathani. Koguo na ndaimono nĩ kwĩrigithia ciĩrigithagia. Haleluya. Atĩ itiramenya atĩ we nĩ we Mwathani. No wamwĩrire na ndamuonire. Haleluya. We nĩ we Mwathani. Anoragia mũtungumanie. Haleluya. Hau rĩu arahihia nuthu ona ndoĩ kana nĩ egũkĩra. Haleluya. I have dead. Haleluya. Mũkuo nuthu ndoĩ kana nĩ egũkĩra ona ndoĩ kana ũtheri ũcio wona rĩngĩ nĩ egũtũra. Haleluya. Nĩ mũmboekire andũ a Ngai. Nake akĩnjĩra nĩ niĩ Jesu wa Nazarethi ũrĩa ũnyariraga. Nao andũ arĩa marĩ nao kuona nĩ monire ũtheri na matigana kũigua mũgambo wa ũrĩa wanjaragĩria. Ngĩkĩũria atĩrĩ, ngũgĩka atĩa Mwathani? Haleluya. Ũgwĩka atĩa ũkĩũragana ũrekaga atĩa? Haleluya. Oi ngũgĩka atĩa Mwathani? Tondũ rĩrĩa kwaritũha maũndũ maikara ũrĩa tũteciragia. Oi mũndũ akoragwo agĩka rũthario. Oi Mwathani ndikehia rĩngĩ njiguĩra tha. Ngai wanduta Mwathani rĩ ndikagera hau rĩngĩ. Haleluya. Ngũgĩka atĩa Mwathani? Nĩ wamũragia Mwathani. Ngwĩka atĩa ngĩnyita nguo cia Stefano? No menye hĩndĩ akoretwo Stefano hĩndĩ akoretwo akua. Akoretwo aima kũnyita nguo ciake. Stefano akĩhũrwo na mahiga nginya agĩkua. Nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ mwega. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, nake Mwathani akĩnjĩra atĩrĩ, ũkĩra ũtonye Dameski, kũu nĩguo kuo ũrĩrĩrwo maũndũ marĩa mothe wathĩrĩirio wĩkage. Haleluya. Na nĩkĩo tũratindaga tũgĩtangatha rũcinĩ na ũtukũ. Gũgatangathwo nĩ kĩgoco, gũgatangathwo nĩ athuri na atumia, gũgatangathwo nĩ timu ya mathaithana atĩ ũkai mũthiĩ kũna nĩ mũkuonio ũrĩa mũgwĩka. Kũu nĩ kuorĩrwo maũndũ marĩa mothe warĩrĩirio. Haleluya. Na haha ndĩraria ũguo nĩgetha ngoro citũ ithagathagagwo wega, ũgĩcoka gũkinyĩrĩra tũkorwo tũthagathagĩte wega. Haleluya. Ũmenye nĩwe ũrakũrwo tinie. Ũmenye ti niĩ ndĩrakũrwo nĩwe. Haleluya. Ũmenye nĩ niĩ ndĩrakũrwo tiwe. O mũndũ aroya hake. Haleluya. Twendwo nĩ Ngai na tũiguĩrwo tha. Verse 11, na ndakorirwo nemetwo nĩ kuona. Haleluya. Mũreciria ũhoro wa Ngai nĩ mũthako. Haleluya. Ũhoro wa Ngai ti mũthako. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtheri ũcio warĩ mũkengu, ngĩtwarwo ngwatĩtwo moko nĩ andũ arĩa twarĩ nao ngĩgĩtonya Dameski. Na mũndũ wetagwo Anania
uria weamũrĩire Ngai kũringana na watho akagĩa na ngumo njega kũrĩ Ayahudi arĩa othe matũire kuo, agĩũka kũrĩ niĩ na arũgama hakuhĩ na niĩ akĩnjĩra atĩrĩ, Saũlũ mũrũ wawa, haleluya, mũrũ wawa, na nĩ ũroragire Stefano. Oi, ndungata cia Ngai, arĩithia Ngai, atungatĩri a Ngai, haha ti ha mĩtheko, tondũ nĩ ũkuona nginya mũndũ ũrakũng'aũranĩirie kanitha na areta athuri tũkundi nĩgetha matũranie kanitha, ũcoke ũmuone arehetwo harĩwe nĩ Ngai nĩgetha ũmũhoere na ũmuohore. Haleluya, tũtigaikagio nĩ ngoro nĩ tondũ wa gwĩka ũũru. Rekei tũgĩe na ngoro ta ĩno ya Anania, tondũ tũhoyaga ngoro ta ya Ngai. Ngai nĩ wendo, Ngai nĩ tha, Ngai nĩ thayũ, atĩ kĩrĩa gĩothe kĩrĩũkaga harĩwe anakorwo nĩũĩ nĩkĩo gĩkũrĩaga no ũgũkĩhoera na ũgĩte mũrũ wawa. Haleluya, hau nĩ twahinyĩrĩrio, hapo iko kihinyanirio. Haleluya, Ngai atwehereria ũmũndũ tũgwathĩka nĩ kiugo kĩa Ngai. Haleluya, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, twĩkũ mũrũ wawa, coka kuona. Haleluya, na rĩngĩ gwĩ gĩtumumu gĩatũraga kanitha-inĩ wa Anania, no tha cia Ngai tiarekereirio cia kũhonania, no nĩerwo ere kĩũragani, coka kuona. Haleluya, oi, tũrĩrekagĩrĩria ndũmĩrĩri ici cia gũcoka kuona ohorwo o tũtekwenda, tondũ no maratũritũhĩria rũgendo. Watara andũ arĩa moragĩtwo nĩ tondũ wa Paũlũ, ũgacoka ũkona atĩ Roho wa Mwathani arakwĩra mwĩte mũrũ wawa, no mwĩre coka kuona, one ningĩ anjie gũtũraga. Kara nĩ ithuĩ ihinda rĩrĩ tũngiuga nĩ age kuona biũ na akue biũ, atome athire ndakanarage andũ rĩngĩ. Haleluya, na ũcio tiguo wendo wa Ngai. Ngai tũiyũrwo nĩ wendo wa Ngai na tha cia Ngai, tũtheremie injiri ya Jesu. Gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ũkwaga gũkinyĩrĩrwo nĩ ũhoro ũyũ. Kwoguo nawe wĩonaga wĩ mwĩhia mũno, tũtarĩ ũndũ ũngĩiguĩrwo tha nĩ Ngai, karibu sana nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩwe ũkwambĩrĩra kuona, ithuĩ tũtigwo tũtekuona, na nĩ ithuĩ tũtũraga gũkũ. Oi, na nĩguo twĩhinyanagĩrĩria na wĩra wa Ngai. Oi, Ngai tũiguĩre tha. Haleluya, twĩkwo ndungata cia Ngai. Twĩ verse 8. Agĩgĩũka kũrĩ niĩ na arũgama hakuhĩ na niĩ akĩnjĩra atĩrĩ, Saũlũ mũrũ wawa, coka kuona. Na tha oro ĩyo ngĩinamũra maitho harĩwe ngĩonaga. Haleluya, nĩtũkĩhagia nĩgetha ciama ikaringĩkaga na ihenya. Oi, tũiguĩre tha Mwathani, nĩtwĩhagie nĩgetha ciama ikaringĩkaga na ihenya. Aca tũtikwĩhia, tũkũma na Ngai witũ. Haleluya, haleluya. Kwoguo ũka kwĩ Jesu we, ndũkae kuona mehia maku o ũrĩa mahana o ũrĩa matariĩ. Ũka kwĩ Jesu tondũ nĩ aragwĩta, mũgambo wake nĩ ũretana. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, Ngai wa maithe maitũ nĩ agwathĩrĩirie ũtuĩke wa kũmenya ũrĩa endaga gwĩkwo, na wone ũrĩa mũthingu, ona wũigue mũgambo umĩte kanua gake, nĩ gũkorwo nĩ ũgũtuĩka mũira wake kũrĩ andũ othe wa kũmoimbũrĩra maũndũ marĩa wonete na ũkaigua. Haleluya, haleluya. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere.
waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Verse 16. Na rĩu ũgũikara wetereire kĩ? Ũkĩra ũkabatithio wĩthambe mehia maku ũgĩkayagĩra rĩtwa rĩake. Haleluya. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburi ya 143. Haleluya. Igua ihoya rĩakwa Ngai. Haleluya. Atĩ ũkĩra ũkabatithio ũgĩkayagĩra rĩtwa rĩake. Haleluya. Haleluya. Eni. Ningĩ gũgĩkinya atĩrĩ, ndarĩkia gũcoka Jerusalemu na ndakorwo ngĩhoya hekarũ-inĩ, ngĩikara ta ningĩtwo nĩ iringi, ngĩmuona akĩnjĩra atĩrĩ, ndũhiũhe ume Jerusalemu narua, nĩ gũkorwo matingĩtĩkĩra kumbũrĩrwo ũhoro wakwa nĩwe. Haleluya. Ngai no aramwĩra hiũha umbuthũke Jerusalemu, andũ a kũu matingĩtĩkĩra, matingĩkũigua. Koguo marĩ ũreka ĩko ũkĩmenyaga atĩ no wage kũiguo. Haleluya. Na Ngai akorwo gwathĩrĩirie kuohorwo na gũkũũrwo, wĩra wake no ũkũruta wende kana ndwende. Koguo tiga kwĩhitha ũtharia-inĩ, tiga kwĩhitha ũici-inĩ, tiga kwĩhitha o kũrĩa guothe ũrehitha na ũragani-inĩ, tondũ ngoro Ngai egũgũcurũria kũu. Maandĩko manjĩraga wega atĩ egũkũgucũrũria na mborio. Haleluya. Ũke ũrute wĩra wake. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, gĩkĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani nĩ moyo ene atĩ nĩ ndaikagia korokoro-inĩ na ngahũrithagia thunagogi-inĩ ciothe arĩa magwĩtĩkĩtie. Haleluya. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, tondũ Stefano nĩ akuonanio na Paulo aima mũirari, na ta gĩkuũ gĩa Saũlũ kĩa Stefano mũthenya ũcio nĩguo Saũlũ ohorwo rĩ, na maandĩko nĩ matwĩraga wega atĩ Paulo nĩ agacirithia araika rĩ. Stefano ariũka one Paulo ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩwe ũracirithia araika rĩ, na nĩwe wamũragire rĩ, akorwo atarĩ na tha cia Ngai ndakera ũyũ ti ũthamaki-inĩ ũrĩa niĩ ndĩriragĩria, anga gũkũ ti kuo igũrũ kabanya mbengue rĩngĩ njeterere ũthamaki. Haleluya. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia, akarathima mũndũ ũrĩa amũrĩire. Manoa yarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Na rĩrĩa Stefano mũira waku aitirwo thakame, ona niĩ ndakorirwo ndũgamĩte ho na ngetĩkĩra. Ũndũ ũcio wekagwo, ona ngaikaria nguo cia andũ arĩa mamũragire. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, wĩthiĩra, nĩ gũkorwo nĩ ngũkũrekia kũndũ kũraya kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Haleluya. O ũrĩa ũraritũhia wĩra wa Ngai ũkenda kũnyaririthia andũ a Ngai, gacĩra-inĩ kau no ũkũgerio, no ũkuohorwo, nawe ũkũingatwo thiĩ kũraihu nginya ũrĩgeragia gũka kuona cũcũ wanyu na ndũngĩmuona. Tũtikĩhũthia rũgendo ndungata cia Ngai nĩgetha tũiguĩrwo tha nĩ Ngai, na kuoguo Ngai amwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi, tũgĩthiĩ na mbere na Ngai hau haimo o gũcomboria, nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkwambĩte gũikara thĩ o hanini tũhurũke. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na motugi. Ngĩkaribisha
Bishop elect Dan oke atutwarithie na mbere nigetha nake anengere aciange tuthie na mbere o tugietagirira utugi wa Ngai. Ritwa ria Jehova wa Ifuraimu niritheru na mahana niriamure nerire Musa ritikana gwetwo ni mundu wina itheru tondu ri inya uhoro ria maiguire na matu na makiono ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie gũtikana anyue maria njĩra-inĩ ana mũnyue maĩ ma kwaraha gĩthima kĩa mũĩrĩga Juda mũrita Daudi nĩtherũkaga maĩ me muoyo ũrĩa mwaiguire na matu na makĩono ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ciana cia Jakubu nĩcieyoneire ũhoti wa Ngai ũhumbĩtwo Musa Harũni arĩ mũira Misiri gũkĩũnũo methithũ na mĩhoko ya bũrũri ũcio ũrĩa mwaiguire na matu na makĩono ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie gĩthiĩ Jehova nĩ mwega tondũ maũtaĩ nĩamaheire maĩ matigathire ũgĩtuĩka ũira wakuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao ũrĩa mwaiguire na matu na makĩono ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ũthiĩ mũtikana anyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ ma kwaraha gĩthima kĩa mũĩrĩga Juda mũrita Daudi nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo ũrĩa mwaiguire na matu na makĩono ti wa Jehova ũthiĩ matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie rĩtwa rĩa Jehova wa Ifuraimu rĩrĩtheru na mana nĩrĩamũre rĩerire Musa rĩtikana gwetwo nĩ mũndũ wĩna itheru tondũ rĩ hinya ũrĩa mwaiguire na matu na makĩono ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie gĩthiĩ ciana cia Jakubu nĩcieyoneire ũhoti wa Ngai ũhumbĩtwo Musa Harũni arĩ mũira Misiri gũkĩũnũo methithũ na mĩhoko ya bũrũri ũcio ũrĩa mwaiguire na matu na makĩono ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ũthiĩ maruta
arutwo Misiri ningĩ makĩona iria rĩtune rĩkĩrera maruta ma Jehova marĩ ngoro ya Musa mũtheru wa Jehova mũtũmwo wa ma ũhoro ũrĩa maiguire na matu na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie maũta Jehova kĩra Musa nĩaremetha werũ-inĩ marĩe mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie gũthiĩ Jehova nĩ mwega tondũ manyota nĩamaheire maĩ matigathire ũgĩtuĩka ũira akuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie gũthiĩ mũtikana nyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ makwara gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda nĩgĩtarũkaga maĩ me muoyo ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie gũthiĩ mũnikana nyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ makwara gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda mũrita wa Daudi nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie mũtikana nyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ makwara gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda mũrita wa Daudi nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie mbere Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ndagũthaitha kĩgongona kĩrĩ hinya mũthamaki wĩihũrĩtwo nĩ riri mũthamaki wĩkaga maũndũ manene otithia na ũndeithie tondũ nĩ rĩrirĩria rĩa ngoro yakwa kũrĩa ndananyua maĩ matagĩrĩire njĩra-inĩ ndĩrirĩirie ũkũũri waku mũthenya wa ũmũthĩ kĩharũrũka na njĩra ya mwanya gũtũkũũra kĩgongona kĩa matu-inĩ ndahoya ndũkae kũhetũka ndagũthaitha ndũkae kũhetũka ndagũthaitha ndũkae kũhetũka Ngai wakwa na mwathi wakwa ndagũthaitha ndũkae kũhetũka ũgĩcenjia rũgano rwa andũ arĩa metanĩtio nawe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndagũkaĩra nĩ ndagũthaitha usinipite Mungu wangu na baba yangu
napobadilisha hatima za watu wengine, ninaomba tu usinipite. Napobadilisha shuhuda za watu wengine, Baba yangu ninaomba usinipite. Unapobadilisha wimbo wa wale ambao wameitanishwa na wewe, ndaguthaitha ndukae kuhetoka muthenya wa ũmũthĩ. Ndwĩrirĩrie kĩu muthenya wa ũmũthĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndwĩre Ngai ndagũthaitha ndagũkaĩra muthenya wa ũmũthĩ, ũgĩcenjia rũgano rwa andũ arĩa metanĩte. Maganda rimazia rabo shamaganda rimazia rabo shandara mamazaya rikamaganda rimazia ribaganda. Ndagũthaitha ndũkae kũhetoka. Ngai wako na mwathi wako ndagũthaitha ndagũkaĩra tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndũkae kũhetoka Jehova, ũgĩcenjia rũgano rwa andũ arĩa metanĩtio nawe mũthamaki wa athamaki. Ndagũthaitha ndũkae kũhetoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We ithe ndũrĩ na ũhoti wa gwĩka maũndũ manene, ithe ndũrĩ na ũhoti mũthĩnjĩri ũrĩ tha. We ũtangĩhingĩrĩrĩka, we ũtangĩhingĩrĩrĩka. Nĩwe tũrakaĩra, nĩwe ngoro citũ irathaitha. Rabashandarabozia, we ũtanahingĩrĩrĩka kũgarũra rũgano rwa mũndũ wetirwo Saũlũ, heguma na muoroto na meciria ma gwĩka ũndũ mũũru. Ithe we Ngai ndwamũgarũrire, ithe we Ngai ndwamũcenjirie. Njũĩ rũcinĩ rũrũ Mwathani, ũngĩaria kiugo kĩmwe nĩ tũkuma ruo-inĩ, ũngĩaria kiugo kĩmwe nĩ tũkuma maithori-inĩ, ũngĩaria kiugo kĩmwe nĩ tũkuma ihinda-inĩ rĩa kuorotwo mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ndagũkaĩra, ndagũkaĩra, ndagũthaitha, ndagũthaitha. Ramashandarabozia rakamaganda rimazaya ribaganda. Mũthamaki ũrĩ tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngoro citũ nĩ kwĩrirĩria ciĩrirĩirie ũkũũri waku ũgĩthiĩ na mbere. Ndũkae kũhetoka, ndũkae kũhetoka, ndũkae kũhetoka. Ũkũũri waku ũgĩthiĩ na mbere, usinipite Baba yangu. Ramashandarabozia rakamaganda rimazaya ribaganda raboshana ramamazia rikabaganda rimazia. My God and my Father, ni wewe tunatamani asubuhi ya leo, ni wewe tunatamani asubuhi ya leo, ni wewe mioyo yetu inatamani asubuhi ya leo. Simwambie I surrender my life before you, simwambie ninajiachilia mbele zako, simwambie ninajiachilia mbele zako, simwambie ninajiachilia mbele za uso wako. Ni kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Ninajiachilia mbele za uwepo wako, ninajiachilia mbele za uwepo wako, ninajiachilia mbele za uwepo wako Baba yangu. Rabashana rabozaya rakamaganda rimazia raboshana ramamazaka rabaganda. My God, my God, Ramashana ribozaya. Asubuhi ya leo Jehovah, we cry out to you Jehovah God. Ramashana ribozaya rikamaganda rimazaya. Leave us Jehovah God, tuokoe tokana na mabaya, tuokoe tokana na machungu ya aina yote, tuokoe Baba yangu na Mungu wangu. Deliver us Jehovah Father. Ramashandaribuzaya. Neno lako linanikumbusha
And yes, Psalms 34 verse number 17, the righteous will cry out, and the Lord will hear them. He deliver them from all their troubles. Tumwambie Bwana mchana wa leo, tunasimama na neno lako ambalo unasema watakatifu watakulilia. Na wewe Mungu wewe unawasikia, watakatifu wanalitia jina lako. Na wewe Mungu wetu unawasikia, watakatifu wanapaza sauti zao when they cry out, Jehovah God, Almighty man of valor, Jehovah, Jehovah, unasema you'll hear their cry, Rimashana Ribosaya, and you will deliver them from all their troubles. Tumwambie Bwana asubuhi ya leo, ninaomba Baba yangu na Mungu wangu, ninatamani ukasikia kilio changu, ninatamani ukasikia kilio changu, ninatamani ukasikia kilio changu mchana wa leo, ya kwamba unapozuru wengine, ya kwamba unapoinua wengine, ya kwamba unapokumbuka wengine, ya kwamba unapobadilisha hatima za wengine. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba usinipite, ninaomba usinipite. Waambie mchana wa leo, anapowapelesha wengine kwenye kiwango kingine, ninaomba usinipite, ninaomba Baba yangu usinipite. Unapobadilisha majina ya wale ambao wameitanishwa na wewe, Baba yangu ninaomba usinipite asubuhi ya leo, ninaomba usinipite mchana wa leo, ninaomba usinipite Baba yangu. Rabashana Ribosaya, Rakamagana Rimazaya, unapowajaza wengine kwa Roho wako Mtakatifu, daho ya doka hetoka, daho ya doka hetoka, daho ya doka hetoka, daho ya doka hetoka. Rabashana Ribosaya. My God, my God, my God, my God, my God, my God. Horabashandari babazaya, Rikamagandari mazaya, Riboshandari mamazaya, Rakamagandari mazaya, Raboshandari mamazikarabaganda. Anawa mapona asubuhi ya leo, iyo bina tamanio la mioyo yetu, iyo bina tamanio la mioyo yetu. Watakatifu wanapopaza sauti, na wewe unawasikia. Hata nasi mchana wa leo twerireirie kuigua neva, twerireirie guthikererio neva, twerireirie muthamaki wa thamaki. Ramashana Ribosaya, Rikamagana Rimamazakarabaganda, Ramashana Rimamazaya, Rakabaganda Rimazikabaganda, Raboshanda Ramamazaya, Rikamaganda Rimamazikarabaganda, Raboshanda Rababozia, Rakamaganda Rimazikianta Ribozaya, Raboshanda Rimamazaya, Rakamayanta Rimazikianta Ribozaya, Roboshanda Rimamazaya, Rikamayanta Rimazikianta Ribozaya, Rakamaganda Rimazia Riboshanda, Rikamayanta Rimamazaya Ribaganda. My God, my God, my God. Shanda Rababozia Rikabaganda, Rikamoshanda Rababozi Kirianta, Rikamayanta Rimamazaya, Riboshanda Rimamazakarabaganda, Rianta Rimomozaya Ribaganda, Rikamashanda Ribozikianta, Rikamayanta Rimazakamaganda, Riboshanda Rimazia Ribaganda, Rikamayanta Rimamazakarabaganda,
Raboshana Rimama Zikianta Rikamayanta Ribozaya Raboshana Rimama Zaka Rikabagana Rimazia Riboganda Rimashana Ribabozia Rakamayanta Rimazaya Rikamayanta Ribozia Ribaganda. Have your way, my God. Have your way, my Father. Shana Rababoza Rakamayanta Rimazaya Rakamaganda Rimazika Riboshana Ribobozia Rakamayanta Rimazaka Rikaboshana Rimazaya Rakamayanta Rimazaya Rikamaganda Rimazaya Rabashana Ribozaya Rikamaganda Rimazaya Rimashana Rababoza Karabaganda Rimayantari Mama Zikarabaganda. My God, Rimashana Rababaza Kabaganda. Mwalani detia hinyamwaro Roshinororo Eteria Dugataishi hinyamwaro Eteria Thuria ya hinyamwaro Eteria Tumia ya hinyamwaro Shana Rababaza Karamaganda Rimayantari Mazaya Rakamaganda Rimazika Riboshana Rimamazaya Rakamaganda Rimazia. My God and my Father, have your way, have your way, have your way, have your way. Rutorora omodo wothe, eheria omodo wothe, wothani thamakane tondu wi Ngai, thamakarũci nororo, we ũtahingererekeire ũcemania na Saũlũ, ũkĩmũgirĩrĩria ũthiĩ gwĩka ũru ũrĩa athugundĩte. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ thekia ũmũndũ thĩinĩ witũ. Ni kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu, ni kwa sababu na nguvu na uwezo. Shanda Rababozi Rikamaganda Rikama Shanda Rababaza Kamaganda O Raba Shanda Rimamazaya Rikamaganda Rimazia Rikaba Shanda Ribabozia Rakama Shanda Rimamazaya. My God, my God, my God, Raba Shanda Ribazaya. Ive tuwe watuerera atekerero kiaria thiko mwathani nio maiguaga, mwathani nio mathikagĩrĩria, mwathani nio macokagĩria. Shanda Rababozia Rakamayanta Rimazaya. Oh my God, my God. Shanda Ribozika Maganda Rabba Shanda Rimamazaya Rakamaganda Rimazia. Shanda Babozia Rekabaganda Rama Shanda Baboza Kabaganda Ramayanta Rimazia Rikaba Shanda Rimazaya. My God, Shanda Ribazia Rakamayanta Rimamazaka Rikama Shanda Ribozaya Rikamayanta Ribozia. My God, my Father, Shanda Rabozia Rakamayanta Rimazaya. Sini wewe unatuambia ndani ya maandiko yako matakatifu, in the book of 2 Samuel chapter number 22 and verse number 2, and he said, the Lord is my rock, my fortress and my deliverer. Asubuhi ya leo Jehovah, we declare this morning that you are our rock, Jehovah God. Wewe ni mwamba wetu, wewe ni mwamba imara, wewe you are the good foundation. Shana Ribaza Kabaganda Rimayanta Rimazaya Rakamaganda Rimazia. We declare this morning Yakoba, you are our foundation, you are our foundation, you are our foundation. Baba yangu na Mungu wangu, Shanda Rababozia Rakamaganda Ribazaya. Wewe higare ya koina, wewe higare ya koina, wewe ni mwamba imara, wewe ni mwamba imara. Winuliwe baba yangu, utukuke na uheshimike. Ramasha
Uinuliwe na uheshimike Bwana wa mapana, maana wewe ni mwema na mwaminifu. Wewe ni mwenye uwezo Baba yangu, wewe ni mwenye nguvu na mwenye mamlaka, wewe ni mwenye ushindi mchana wa leo. Wewe gayotashejagia, wewe gaimotora muayo kiugo gyaku Mwathani. Urabashanari babazaya rikamaganari mazaya ramashanari mamazika baganda kigogona kya mushwa matuine. Wendewe torakaira, wendewe torakaira, wendewe torakaira. Rushine rwa muthenya wa umuthi turadikarea kigongona-inĩ gĩkĩ nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga, nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga. Ona kĩhingo gĩakwa kĩhinyarĩ nĩ towe Mwathani, ona nowe mũhatũri, na nĩwe na wega wakwa waku Mwathani-rĩ, we nĩwe ũtũtũrĩtie, we nĩwe ũgũtwarana na ithuĩ, we nĩwe ũgũtũra ũtũmenyereire, we nĩwe ũgũtũra ũtũgitĩrĩte. Rwaro rwitũ rwa ihiga rũcinĩ rwa ũmũthĩ, deliver us from all the troubles. We nĩwe rwaro rwitũ rwa ihiga, tũhonokie tũhonokie kuma ruo-inĩ rwa mĩthemba yothe. Tũthare Mwathani, mũtumia ũyũ ũkire ngoro yake inamĩte, agũtua rũcinĩ rwa ũmũthĩ rwaro rwake rwa ihiga. Ndũkĩmũthare ruo-inĩ, ndũkĩmũthare kĩeha-inĩ, ndũkĩmũthare maithori-inĩ. Shanaraboboza karabaganda Rimaya tarima mazaya rakaba shandari babozia ribaganda. My God and my Father, tũthare mũthuri ũyũ Mwathani, tũthare mũthuri ũyũ Mwathani, tũthare mũthuri ũyũ Mwathani, tũthare mũthuri ũyũ Jehova. Shandari bazikarabaganda. We nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga, we nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga. You are our fortress Jehova, we nĩwe kĩhingo gĩakwa kĩrĩ hinya, kĩgongona kĩa matu-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo tũragũkaĩra. You are our deliverer, you are our deliverer, you are our deliverer. We nĩwe mũtũhonokia, we nĩwe mũthĩnjĩri ũrĩ-tha. Waria kiugo kĩmwe nĩ ũcenjagia rũgano. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũgetĩkĩre kuma ũguo wĩingĩrire na ruo, ndũgetĩkĩre kuma ũguo wĩingĩrire na kĩeha. Ndwĩra Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, we watũngana na Jakubu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũracenjirie rũgano rwake. May my story be changed. Change my story tonight. Change my story tonight. Change my story tonight. Shandarababoza rikabaganda. Atiasemania na Jakubu aramwĩrire kumania na ũmũthĩ, your name have been changed. Tũmwĩre mũthĩnjĩri ũrĩ-tha, thĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, cenjia rũgano rwakwa, cenjia wĩira wakwa, cenjia rĩĩtwa rĩakwa. Shandarababoza karabaganda. Aramwĩrire ndũgũcoka gwĩtwo ũguo, no kumania na ũmũthĩ wewe unaitwa mbarikiwa. Tũmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa ũharĩrĩirie, kĩrĩa ũrarekereria, kĩrĩa ũrathana igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, nĩkĩo ndĩrirĩirie kwĩgwatĩra, nĩkĩo ndĩrirĩirie kwĩgwatĩra. Arĩ na arĩ ithe witũ, nĩ kũrĩ kĩndũ kĩa mwanya igũrũ rĩrĩ rĩrarekereria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ waku we, ona nĩ tondũ wakwa niĩ. Twĩre Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, hiyo ambayo unaiachilia ninajitolea katika jina la Yesu, ninajitolea katika jina la Yesu. Hicho ambacho unakiachilia ninajitolea katika jina la Yesu, ninajitolea katika jina la Yesu. Nisaidie kukaa kama ninajielewa. Tumwĩre Mwathani, ndeithia gũikara ndĩtaũkĩtwo, ili kile unachoachilia nikajielewa na kukifahamu, nikajitolea mchana wa leo.
Koro Jacob ndamenyire, koro Jacob ndataũkirwo, angĩatigirwo na ciũria atindĩte nacio, angĩatigirwo na ruo arĩ na ruo, angĩatigirwo na maithori arĩ namo, no rĩrĩa amenyire na agĩtaũkwo, no macemania nake, no matũngana nake, akĩmwĩra ndirakũrekia, ũtukũ mũgima ndirakũrekia, ndĩmwĩre Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩ harĩa wohoragĩra andũ aku, ndĩ harĩa ũcenjagĩria marĩtwa ma andũ arĩa metanĩtio nawe, ndĩ harĩa ũcenjagia rũgano, nĩndaraga Mwathani, ndiraima na ruo rwakwa gũkũ, ndiraima na kĩeha gĩakwa gũkũ, ndiraima na maithori makwa gũkũ, ndoka kũmeyaũra, gakuo karĩ magigi Mwathani, ndoka gũkeyaũra, ndoka gũkeyaũra, ndoka gũkeyaũra. Shandarabozaya Rakamagana Rimazaya Shandaribabozia Rakamagana Rimazia Rakamashana Rimamazaya. My God, my God, my God, my God, my God, my God, Shandarababozara Kabaganda, Rimayantari Mamazia, Rabo Shandari Mamazi Karabaganda, my Father, my God, oh Shandari Mamazaya, Rakamaganda Rimazia, Roshidero Mudenya Mode, Wende Vetora Kaira, Roaro Korwa Higa. Wende weterarĩrĩra, hinya wako nĩ wendereta, ũhoti wako nĩguo ndereta, oi kĩgongona kĩa matu-inĩ, Shandarima Zakabaganda, ndĩmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, wende wenjetereire, wende we ngoro yakwa ĩcũthĩrĩirie, ũrĩa ũkũnjatha ũmũthĩ ũyũ, nĩguo ngwĩkana nĩkuo ngũrora, haria kiugo kĩmwe, ruo rwakwa rũkinye mũthia, haria Mwathani kiugo kĩmwe, o Shandarima Zaya, kuonanĩrĩrio gũkinya mũthia, Shandarima Zikabaganda, Rama Shandarima Zaya, Twerekai mũthenya wa ũmũthĩ, Shandarima Zakamaganda, Raba Shandarima Mazaya, Rikamayantari Mazaya Ribaganda, Shandarima Zaya. Tondũ we wĩ Ngai mũthemba mwega, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩna hinya, nĩ tondũ we wĩ Ngai kĩhoti, we ũtatĩagĩra andũ maũthĩ, niwe ngoro citũ icũthĩrĩirie, niwe ngoro citũ cietereire. Shandarima Zaya, Rakamayantari Zaya, wewe sitatoka mahali hapa, Baba yangu na Mungu wangu. Rama Shandarima Zaya, Rakamayantari Zaya, Rikama Shandarima Zaya. My God, my God, my God, my God. Rimayantari Mazaya, Rabba Shandari Mamazakarabaganda. Oh my God. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Imba Baba kubarikiwa, usitoki usiponibariki. Kubarikiwa na wewe, sitoki hapa usiponibariki.
naomba kuinuliwa nawe, sitoki hapa usiponiinua. Tumwite Baba, mimi naomba sitoki hapa usiponiinua. Mwite Baba uniinue tena, sitoki hapa Baba naomba kuinuliwa nawe, sitoki hapa usiponiinua Bwana naomba kuinuliwa nawe, sitoki hapa Bwana. I surrender. I surrender all to Jesus, blessed Savior. I surrender all. I surrender. I surrender all. I surrender. I surrender all to Jesus. All to Jesus, blessed Savior. I
biũ harĩ Jesũ twagutia twagucokeria ngatho we Ngai wa ngai ciothe we niwe uria werire Musa ati we niwe Ngai uria nduire tondu kuma o kiambiriria ni waturite utagucenjia utakugaruruka na riu no umuthi abandu cenjetie andu ni macenjagia andu ni magarurukaga nowe o uria wari niguo ri na noguo ugutura tene na tene ndidatia ritwa riaku ndidatia ritwa riaku Ngai ndagucokeria ngatho ni tondu uria wi mutheru ni tondu uria ukoragwo uyuritwo ni hinya ni tondu uria ukoragwo uyuritwo ni riri ni tondu uria ukoragwo uyuritwo ni utiku reke ngumo goci gucokerera dahitha omwe witu thakame-ini ya Jesu Kristo igongona ria muthenya wa umuthi ndarihitha thakame-ini ya Jesu Kristo dahitha ndungata yaku Archbishop John Githiri thakame-ini ya Jesu Kristo muthinjiri munene igongona ria umuthi twarihitha thakame-ini ya Jesu Kristo riri shaitani ndangiritiria riri shaitani ndangirihota kufika rito-ini ria Jesu Kristo Ngai wenu worekagiriria kuohorwo kwa andu aku na riu niturenda gwitikia muthenya wa umuthi ni kuri na kuohorwo tondu we niwe wohoranaga reke ngumo goci gucokerere ndagutia tondu wi mutheru ndagutia tondu wi munene ndaguthaitha ona ni tondu aria mari njira-ini magiuka awa ndakuhoya mahuthirie rugendo mahuthirie rugendo mahuthirie rugendo mahuthirie rugendo mahuthirie rugendo kuria mararitoherio nethu awa ndaguthaitha ro mahuthiria huthia rugendo rwao huthia miturire yao huthia miturire yao rito-ini ria Jesu Kristo na riu Ngai ni to ni uturaga muoyo we uri murui bara wa kugegania gutire bara onemwe ingithagathagwo ingiharirio etuike ya kuhotana rito-ini ria Jesu Kristo ni ndoya hinya na wathani iria uhete rito-ini ria Jesu na ni ndaharagania ndundu oro yothe ethaganitio kwa ngoma mucemanio oro wothe ucemanitio wa gukirira igongona ria umuthi ni ndaharagania ni ndaharagania ni ndaharagania rito-ini ria Jesu Kristo uthamaki wa nduma wago na waraguri wanafia maheni wadifiners
neguo ndaharagania neguo ndaharagania neguo ndaharagania rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Na rĩu awa ndahoya kũrekereria kuohorwo kwa andũ aku, ndahoya kũrekereria kuohorwo kwa andũ aku rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. We nĩwe ũrĩa ũkenaga agĩka wega, ona ũgĩka ũru ciothe nĩwĩgocithagia nacio. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ mũrũi mbara ũrĩ mĩtũkĩ. Ĩtĩkĩra kũrũĩrĩra kĩgongona gĩaku. We ũrĩ mũrũi mbara wa kũgegania. Rũĩrĩra ngombo na ndungata ciaku. Ndagũtĩĩa na ndakũnenehia. Githĩ we tiwe ũkĩrĩ mwambĩrĩria wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus? Githĩ we Ngai tiwe wagĩthugundire? Ndakĩneana moko-inĩ maku. Ndakĩneana moko-inĩ maku. Ndakĩneana moko-inĩ maku Ngai. Getha wĩke nakĩo ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire. Ndaneana kĩgongona gĩaku moko-inĩ maku. Ngai getha wĩtĩkĩre kwĩgocithia. Wakĩambĩrĩirie kuma he kĩndũ hatarĩ, o thugundo-inĩ na meciria-inĩ ma ngombo na ndungata yaku Archbishop John Githiri. Ngai nĩngũgũtĩĩa tondũ we nĩwe wanatũmana mbeũ ĩyo ĩitĩrĩrio maĩ gethe kũre. Ngai nĩwe wanatũmana mbeũ ĩno ĩheo gĩa kũrĩa gethe kũre. Na rĩu awa ona hau ĩkinyĩte, githĩ tiwe ũkĩmĩgitagĩra? Githĩ tiwe ũkĩgitagĩra wĩra waku? Githĩ tiwe ũkĩrũagĩrĩra ndungata ciaku? Nĩtwaregana na mũrũĩre wa mbara wa mwĩrĩ na thakame. Nĩndaregana na mũrũĩre wa mbara wa mwĩrĩ na thakame. Tondũ Ngai nĩũrũagĩrĩra wĩra waku. Ũratũmire Gideoni agatharũrie kĩgongona kĩa Ngai ya ithe. Na hĩndĩ ĩrĩa aramenyekire nĩ Gideoni, ithe no aramũteteire. Aroria angĩkorwo Baali nĩ Ngai, githĩ toĩ kĩrũĩrĩre? We Ngai tondũ ndũrĩ mũhianano, we Ngai tondũ nĩũtũraga muoyo, mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ndũkareke gũtukio ũteyonanĩtie. Ndũkareke gũtukio ũtahũrĩte kiugo gĩaku mũhũri. Ndũkareke gũtuke. Ndũkareke gũtuke ũtarĩtie na mũgambo mwerũ. Ndũkareke gũtuke ũtonanĩtie hinya waku. Twagũthaitha we ũtũraga tene na tene. We Ngai na kĩgongona kĩa ma, we nĩwe tũracũthĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩwe tũrehoka mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩwe tũratĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩwe tũrambararia mũthenya wa ũmũthĩ.
getha Ngai wĩonanie. Reke arĩa megũka marĩ arwaru mohorwo. Reke arĩa mathĩnĩkĩte Ngai ũmanyamarũre. Mũthĩnjĩri mũnene, ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũtirĩra gĩthĩndi gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai, reke andũ makuone na muonere mwerũ. Wĩguũranĩrie na njĩra njerũ mũthenya wa ũmũthĩ. Awa ũkĩonania hinya waku. Ikundi cianambĩrĩrio na cianathira. Ngwatanĩro cianambĩrĩrio na igathira. Makanitha manambĩrĩrio na magathira. No Ngai nĩtwarega ũyũ ũthire. Nĩtwarega ũyũ ũthire. Ũyũ shaitani ndegwĩtiria. Ũyũ shaitani ndekũinainia. Ũyũ shaitani ndekũhota. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Awa twahitha wĩra waku thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ũrĩa ũrĩ bũrũri wa Kenya, ũrĩa wĩ mabũrũri ma nanja, wĩra waku wothe nĩtwaũhitha harĩa ũrĩ. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Na harĩa hothe hathundũkĩte kĩgongona gĩaku, kĩrĩa kiumanĩte na wendo waku, nĩndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndoiga wĩra waku nĩ ũkũrutĩka. Ndagũthaitha reke wĩra waku ũrutĩke. Wĩgocithie, wĩonanie. Wĩ Ngai mũthemba mwega. Wĩ Ngai wa magegania. Wĩ Ngai ũtũũraga tene na tene. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wĩ ndũrĩ mũhianano. Wĩ ndũrĩ mũhianano. Wĩ wĩ Ngai wĩ muoyo. Wĩ wĩ Ngai wĩ matũ. Wĩ wĩ Ngai wonaga. Wĩ wĩ Ngai wĩ hinya. Ona wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Ndũrĩ mũtumumu. Kĩrũĩrĩre. Rũĩrĩra wĩra waku. Rũĩrĩra kĩgongona gĩaku. Ona arĩa makoretwo makĩrũa na wĩra waku Mwathani, ndagũthaitha niĩ ngombo na ndungata yaku mohere matiũĩ ũrĩa mareka. Ndagũthaitha niĩ ndĩ ngombo na ndungata yaku mohere matiũĩ ũrĩa mareka. Ngai nĩtwagũthaitha mohere. Awa ndagũthaitha mohere. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa ngoro icio. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa ngoro ici. Mohere matiũĩ ũrĩa mareka. Matiũĩ kana maragiana nawe. Matiũĩ kana nĩwe mararũa nawe. No Ngai mohere. Ihoya rĩakwa rĩrĩa ndakũhoya Ngai nĩ atĩ ndũkariganĩrwo nĩ gũtheremia wĩra waku. Ndũkariganĩrwo nĩ gũtheremia ndungata ciaku. Ngai nĩgetha thũ ciĩyonere. Getha thũ ciĩyonere. Getha thũ ciĩyonere. Ikaruta ũira mũthenya barigici atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo mwena witũ. Gwĩtetera gwitũ Ngai kwĩko gwĩ gwa tũhũ. Ũtangĩtũtetera. Kwĩrũĩrĩra gwitũ kwĩko gwĩ gwa tũhũ. Aba ũtangĩtũrũĩrĩra. No ihoya rĩakwa Ngai ndagũthaitha ona thũ cia ũhoro wa ma
iria irahuthika iria ihuthiritwo ndaguthaitha ndukamorie rihia riri ndaguthaitha ndukamorie rihia riri ndaguthaitha ndukamorie mehia maya marekere na mangirira Ngai itikira kumaiyukia mangirira awa reke metikirike mbere ya kigongona giaku reke metikirike mbere ya uthio waku nacio ngumonogo cigucokerere ritwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru tũhana twetĩkia nĩ kwenda he rwĩmbo ndĩrenda tũine rwĩmbo njiguire ngoro yakwa ĩkĩina kuma rũcinĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo Ngai Paul oimĩrĩirwo nĩ Mwathani Paulo oimĩrĩirwo nĩ Mwathani Ũtheri mũnene na mũgambo agĩtuo gĩthima gĩtheru. Rekei twambĩrĩrie wega. Yes. Rekei twambĩrĩrie wega. Agĩrĩirwo nĩ Mwathani ũtheri mũnene na mũgambo agĩtuo gĩthima gĩtheru. Yagwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe Paulo oimĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo agĩtuo gĩthima gĩtheru. Yagwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngorobwe atige kũgaya Mwathani Jesũ tũingĩ gĩtina kĩmwe. Hallelujah. Kigoco hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ina mbere na kigoco. Atĩ Mwathani muonokia ngoro yakwa nĩangũrire na thogora mũnene akĩũrwo nĩkĩaitwo thakame akĩũrwo nĩkĩaitwo thakame. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Twĩharĩriei nĩgetha tũhe Ngai witũ kĩrĩa endaga kũrĩa. Mwathani arogocwo. Tirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩmũhe gĩa bata tiga kĩgoco. Twendeni. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu.
Nĩkĩo kana-inĩ gĩkĩ atharumwo kana ndironi amũra igariwa nĩ igwa ũkoinũka ũthiĩ na rũrĩa imaĩ nĩkĩo kana-inĩ gĩkĩ atharumwo kana ndironi amũra igariwa nĩ igwa ũkoinũka ũthiĩ na rũrĩa imaĩ ninete mũgate Ngai ngũkamaitho ni marĩa andũ-inĩ matiamũmenyaga marĩa mũgate makĩmũmenya ni mwathani nĩwe riuma rĩakwa ona yũndũkĩra nowe mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ kuma nawe wacira ũcokerera tũire kuma nawe wacira ũcokerera ĩni ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩa
kwa Yesu. Hallelujah. Rukia Yesu ruka. Rukia Yesu ruka. Rukia Yesu ruka. Hallelujah. Ede jaile za kuruka ye. Ito za mona maki. Oye sura na maekeza. Mare kama toya dia. Igo kona rira kuruka. Oye tekere kaya. Oye todu tekere kaya. Igo jodane kuye onegwa. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Mathani arogosho. Yeah. Ira mundu ucio ngi hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Si wape watu wawili watatu high five, high five. Mwambie barikiwa, barikiwa na Mungu wetu. Wapi shangwe na vigelege? Amen, amen, amen. Kundaga thondekerwo haha uguo acari hagatagati nigetha yutige guthia andu Ngai. Nigetha to welcome our bishop, tuthondekio na ihenya. Niposa we usher in ndungata ya Ngai na Ngai witũ nĩegũtũrathima na nĩegũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi Mike. Tafadhali aliye na Mike. Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha igũra ũthambie nĩ kwĩrũa matũra ngũgoca ndũkathiĩ kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre tondũ ũhoro wa gĩkuma Ngai makĩgayo mũnene wa ũgũthi nĩageire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa matũra ngũgocaga ndũkathiĩ kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre tondũ ũhoro wa gĩkuma gũkundire thikia rĩ ndũrũ ta nyoka ĩmaingĩ marũare narĩa kĩmagokĩra matũra ngũgocaga ndũkathiĩ kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre tondũ ũhoro wa gĩkuma Ngai makĩgayo mũnene wa ũgũthi nĩageire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa matũra ngũgocaga ndũkathiĩ kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre tondũ ũhoro wa gĩkuma gũkundire thikia rĩ ndũrũ ta nyoka ĩmaingĩ marũage narĩa kĩmagokĩra matũra ngũgocaga ndũkathiĩ kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre tondũ ũhoro wa gĩkuma Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha igũra ũthambie nĩ kwĩrũa matũra ngũgocaga ndũkathiĩ kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre tondũ ũhoro wa gĩkuma Ngai makĩgayo mũnene wa ũgũthi nĩageire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa matũra ngũgocaga ndũkathiĩ kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre tondũ ũhoro wa gĩkuma Ngai makĩgayo mũnene wa ũgũthi nĩageire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa matũra ngũgocaga ndũkathiĩ kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre tondũ ũhoro wa gĩkuma gũkundire thikia rĩ ndũrũ ta nyoka nĩguo ingĩ marũage narĩa kĩmagokĩra matũra ngũgocaga ndũkathiĩ kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre tondũ ũhoro wa gĩkuma Ngai makĩgayo mũnene wa ũgũthi nĩageire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa matũra ngũgocaga ndũkathiĩ kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre tondũ ũhoro wa gĩkuma gũkundire thikia rĩ ndũrũ ta nyoka nĩguo ingĩ marũage narĩa kĩmagokĩra matũra ngũgocaga
getekire ona andu getekire ona andu getekire Kukai bama jeteka rere akukaira Nare zaikai kura kuda biri kweroa Natura kuwasa kukadige kwa koma Ona adugetekire Ona adugetekire Ona adugetekire Tuani oro Ona adugetekire Tuani oro Ndagutia we mureithi wa areithi we othamakaga thi ino yothe no gathamaka matu-ini ritwa riaku rirotugira ndarekereria hinya wa matu-ini kigongona giki uria tugukorwo tugika guku akorwo niguo kurekwo iguru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we wamukagira magongona ma ihingo-ini tore wamukirire igongona ria Gideoni ria kihingo-ini amukira magongona maitu mwene thayo riingiriro-ini na riumiro-ini niwe ui hinya uria ukoragwo ho Ngai wa iguru twatheria riingiriro ria kigongona giaku twatheria riingiriro ria kigongona giki nigetha aria mekuingira mariohe matikoime mariohe aria mekuingira mari arwaru matikoime mari arwaru we orekagiriria hinya wa uthamaki wa iguru lekereria hinya waku kigongona-ini giki lekereria hinya waku riingiriro-ini riri aria mangiingira methahitie na metukanitie Ngai mohere mawihia na mawaganu mao na waria matumagwo kuma cikaro itiganite aria matumagwo moke matwiri uria kuraigwo na uria kurekwo guku turanirira kugurara kwa mbari ya Jusufu turanirira ngoga ya mwathani witu Jesu Kristo na turoiga Jesu ni ahotanite ndagika-ini ino na ithaa riri ndarugamia operation yothe uthamaki wa nduma ndarugamia hinya wothe wa magongona ma saitani ndaithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rĩingĩrĩro rĩrĩ rĩngĩũka andũ matũmĩtwo kuma kusimu rĩngĩũka andũ matũmĩtwo kuma nyũmba-inĩ cia Freemasons rĩngĩũka andũ matũmĩtwo kuma kwa Illuminati ndaria thakame kĩgongona-inĩ gĩkĩ na nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ saitani nakĩo kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩothe gĩkũingĩrĩra na mũrango ũyũ we nĩwe ũkũranaga we nĩwe wohoranaga nĩwe ũgwĩkĩra ũira tũnua-inĩ twao atĩ Jesu nĩ ohoranaga atĩ Jesu nĩ ahonanagia Jesu nĩ athamakĩte meciria-inĩ mao ona ngoro-inĩ ciao rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ambarariai moko manyu na igũrũ nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria nĩ ndaregana namo ndaregana na mahinya ma kwĩrĩhĩria uthamaki wothe wa nduma wĩrĩhagĩria nĩ ndaũkararia nĩ twaugĩrĩria twaigĩrĩria uthamaki wa nduma twaigĩrĩria uthamaki wa kusimu twaigĩrĩria ndamathia na wĩra wayo wothe rĩingĩrĩro-inĩ ritũ nĩ hinya wa thakame nĩ hinya wa gũtorania nĩ hinya wa kuohorana nĩ hinya wa kũhonania nĩ hinya wa kwamũkĩra uthamaki ũrĩa tũtũraga twĩriragĩria na ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru athuri marĩ gũkũ
atumia marĩ gũkũ, anake marĩ gũkũ, airĩtu ona ciana nyinyi, othe me guoko-inĩ gwaku Ngai, othe me guoko-inĩ gwaku Mũrĩithi. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ muoyo, nĩ ithuĩ tũgũgũtĩithia, kaburi-inĩ ndũgocagwo, ona ndwambaragĩrio mbĩrĩra-inĩ, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, harũrũkia hinya na ũtheru waku, ũtwamũkĩrie twakaya. We Ngai wa igũrũ, we Mũrĩithi mwega, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, amen, amen. Mwathani na ũtheri waku mwega undo kwĩna nduma na ndiende kũraya ũndogorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndiũĩkana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nyendaga kwĩmenyera njĩra na ngerũkia, nyendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũrĩa ũcio nĩũgũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndogorie na mothe mega ũmenyithanie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo ndũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwakĩa niĩ nĩngakuona. Mwathani wakwa na kwende mũno, Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Kwĩna nduma na niĩ ndĩkũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ndiũĩkana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nyendaga kwĩmenyera njĩra na ngerũkia, nyendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũrĩa ũcio nĩũgũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndogorie na mothe mega ũmenyithanie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo ndũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwakĩa niĩ nĩngakuona. Mwathani wakwa na kwende mũno. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithanie. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Kwĩna nduma
makinya makwa ingĩenda kuona kũheanania yoikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra thiĩ na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ Marĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai ndĩthirĩte rĩu ndakwĩhoya ũndokorie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩũrĩ twaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩra niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa nakwende mũno twakwĩnyihĩria twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Ngai twakwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jireh Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno niwe ndehokera ũtungata ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ niwe ndĩhokeire ũthĩnjĩri ũyũ mũrĩithi ũrĩ tha tondũ we nĩwe mũthĩnjĩri mũnene heria roho wa mwĩtĩo thĩinĩ wakwa heria roho wa mwĩtĩo thĩinĩ wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi tondũ ndũbataire nĩ kwenyũrĩrwo ngoro ĩno rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ nĩguo ndanyitithanio ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ naguo ũrĩa tũgwĩka gũkũ wĩkwo matu-inĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku gĩtwathĩte ũguo Ngai kĩgongona kĩa ma ririkana tũrĩ andũ ahũthũ meciria-inĩ tũrĩ andũ ahũthũ mĩĩrĩ-inĩ no nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ witũ nĩgetha ũtũthure na ũtwamũre tũtiĩconorithia rĩtwa rĩaku Ngai tũtiĩconorithia rĩtwa rĩaku mũrĩithi ũrĩ tha tũtiĩconorithia rĩtwa rĩaku Ngai mwene ũhoti tũtiĩconorithia wĩra ũyũ waku Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrwambarara rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga we wĩ Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno nĩ twakũnenehia mũno Ngai witũ twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme ndatheria athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi twahoya gũtherio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma reke tũgĩe na ruo rwa kũgurara kwa mbare ya Jusufu reke tũgĩe na ruo rĩa thĩnjĩri ũrĩa ũraheanĩirwo igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrwambarara rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi mwega nĩ twakwambararia mũno mwene ũhoti nĩ twagũtũgĩria mũno mwene thayũ thĩ ĩno nĩ yaku igũrũ nĩ rĩaku ona ithuĩ tũrĩ aku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge ambarariai moko manyu na igũrũ nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi waku ndatheria moko maya mothe mambararĩtio na igũrũ maroretio na kũrĩ we ndamatheria na thakame theru ya gatũrũme Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma
kiria tukwambararia na kuriwe reke kiambarare kiria tukunenehia na kuriwe reke kinenehe kiria tugucarenda na kuriwe Ngai kigongona kiama nitwacarenda thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge Roho ekuga koimbura gũkũ ndarĩ na ida ekwambata matu-inĩ ambate na rĩa theru na rĩrika rĩtige ekwambata matu-inĩ Hallelujah Hallelujah Mwathani waku ndarare ũmbĩrĩri waku Hallelujah Mwathani waku ndarare ũmbĩrĩri waku Imanangania nangaja naria namuria Idigari tiagoma Wirute inara Konduwe ni mwadiki Mwendani na moigwatha Hallelujah Hallelujah Mwathani waku ndarare ũmbĩrĩri waku Hallelujah Mwathani waku ndarare ũmbĩrĩri waku Marakara mangai nemegoitĩrĩrio thĩ Wangĩokoira tambura Ũiria kĩrĩro kĩingĩ nĩgĩkoneka Tonya rungu rwa ũtheru Hallelujah Hallelujah Mwathani waku ndarare ũmbĩrĩri waku Hallelujah Mwathani waku ndarare ũmbĩrĩri waku Wĩthambia nguo ya ngara moikania kui na matawa makanio Wakaimbucia rĩa ritho gĩũka kũira theru Moime thĩno ya thĩna Hallelujah Hallelujah Mwathani waku ndarare ũmbĩrĩri waku Hallelujah Mwathani waku ndarare ũmbĩrĩri waku Wĩmathangania na nganja na thĩa na mũthia Nĩthigari cia ngoma Wĩrute inara tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũigwatha Hallelujah Hallelujah Mwathani waku ndarare ũmbĩrĩri waku Hallelujah Mwathani waku ndarare ũmbĩrĩri waku Wĩthambia nguo ya ngara moikania kui na matawa makanio Wakaimbucia rĩa ritho gĩũka kũira theru Moime thĩno ya thĩna Hallelujah Mwathani waku ndarare ũmbĩrĩri waku Hallelujah Mwathani waku ndarare ũmbĩrĩri waku Thank you Hallelujah Mwathani arogocwo Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mũrie wĩ mwega Akwĩra atĩa Akwĩra nĩ kwega kana nĩ mwega Hallelujah Kũrĩ ũrĩ ti kũũru ndĩna ũira waku atĩ nĩ kwega We nĩwe ndĩrenda ũira waku kana wĩ mwega Ta mũrie wĩ mwega Wĩ mũhoro Ngeithi cia nabii wĩ mũhoro mũndũ wa Ngai Wĩ mũhoro mũrata wa Ngai Wĩ na thayũ wa Ngai Ta mũnyite guoko wega ũmũrie wĩ na thayũ wa Ngai Jehova arokũrathima Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ Ta thiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmũrie we mũrata wa Ngai Mũrata wa Ngai Wĩ mũhoro
we mwega icio nicio ngeithi cia nabii aria Ngai athurite na akamo amahinda mariku mwira nie njitagwo murata wa Ngai na ndoka na thayu na ndirenda gukwira atiriri Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githiri giake na atume ugiage na thayu tathie hari ucio ngi wa gatatu namba 3 ni namba ya roho mutheru umurie ritwa riake umurie rietagwo no murie kana ni muhonoku umwire karibu sana na kurutire wira wa ngoro haleluya Bwana asifiwe sana murie we muhoro we thayu we na hinya wa Ngai goko tore ni kwegai we kuria umete kuhana atia goko okire no thayu goko okire no gikeno kia Ngai na hinya wa Ngai na ndiretikia atiriri wewe muohore wewe muhonie wewe muririkane thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githiri giake na atume ugiage na thayu mwire na hinya na atume ugiage na thayu biashara-ini yaku Ngai atume ugiage na thayu wira-ini waku Ngai akuheage thayu riumagariro-ini riaku na ihundukiro-ini riaku ndaria thayu thayu wa Ngai uria utongagirira kihaka na maithori mwire Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githiri giake na atume ugiage na thayu urio hau wambararie moko maku na iguru ni tondu wa andu aria itu me mitambo-ini ya Murata wa Ngai TV aria me thiini wa Theophilus TV aria othe me channel-ini yakwa aria othe me mabururi-ini matiganite tumere arata a Mwathani o mundu haria ri twaria thayu o bururi-ini urio ri twaria gikeno wewe TV-ini ya Murata wa Ngai na Theophilus TV twaria thayu twaria gikeno kia Ngai na hinya wa Ngai na nitumwendete muri o kuria muri Jehova aromurathima na mumenyagirire Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake Jehova aromutirira githiri giake na atume mugiage na thayu ugai ameni na mwi haria muri uria urwarite amukire kuhona aria mohetwo ni mohorwo aria maranyamarika ni manyamarurwo aria hinyaru ni mekirwo hinya aria hinyaru ni mekirwo hinya thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru hurira Jesu witu ruhi rwega haleluya Bwana asifiwe sana riu ti ruhi rwa andu mena Ngai hura ruhi rwega na uge Jesu ni Mwathani haleluya Bwana asifiwe sana amen ndaria kirathimo iguru riaku we ndaria thayu wa Ngai na hinya waku we
ndaria wihokeku wa Ngai iguru riaku we na njira ciaku ciothe iria ihingitwo nĩ mũndũ na Saitani ciothe nĩ ndacihingũra ciothe nĩ ndacihingũra na kĩrathimo gĩaku kĩrĩa kĩhaijakĩirwo rĩera-inĩ nĩ athamaki a Persia na Media twaharũrũkia thamaki wothe wa nduma ũrĩa ũroha iheo cia andũ a Ngai ũrĩa ũroha ũtungata wa andũ a Ngai nĩ twaharũrũkia twaharũrũkia thamaki wa Afilisti twaharũrũkia thamaki wa Misiri ũrĩa ũnyitĩte ũtonga witũ mĩgwate twetia kĩrĩa gĩ gitũ nĩgetha tũrĩithio tũmenyererwo na ũtugi wa Ngai mwamũkĩrĩo kĩrĩa mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩaku kĩnyitĩtwo mĩgwate uga ameni ndikĩarekererio. Saitani wĩ mũhote, Saitani wĩ mũhote, Saitani wĩ rungu rwa magũrũ maitũ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Malakinya atĩ kĩrĩa gĩothe gĩkũgĩtagĩra hinya na kĩrĩa gĩothe gĩkuohaga kĩ rungu rwa magũrũ maku twarangereria indo iria ituohaga twarangereria kĩrĩa gĩtũmaga twage kũgacĩra wĩra-inĩ wa Ngai na kĩ rungu rwa magũrũ maitũ. Bwana asifiwe sana. Kĩ rungu rwa magũrũ kĩ kĩ rungu rwa magũrũ kĩ maitũ karanja tatongoria kĩgoco kĩmwe igĩrĩ no mũthĩ twĩna andũ a mĩthemba yo ona timu ya mathaithana ĩkũ ona timu ya kĩgoco ĩkũ mũtikĩmahũrĩre rũhĩ na mũmere karibu sana na maiki ĩno yakwa nĩ mũnyongete hau i maiki ya andũ aiko sawa icetwo wega Tobe tugoce Ngai. Hallelujah. Ate
moinere Shangiria Yesu Ate kore moire tu mwe wanyina na musa wetago Miriamu Gaine gai eni kore moire tu mwe Gaine gai eni okaito moinere Eni okaito moinere Igoro rama enya Hallelujah Nakao tiane Daudi Waineire gaire Bogina kuwazeka Jamoere higa Nakao tiane Daudi moinere Igoro rama eni okaito moinere Andere bande ke hoti okekero inawe Otare na inaro Naruare bande ke hoti Naro kerike eni okaito moinere Eni okaito moinere Wapi sangwe na vigeregere kwa Naga maidare kora na boda nyojo ga bona na demo elire ude bonaga ga bona na demo e na re roga e ni na re roga Rogera jesa Well, Kajareria na siwa jaga jawe do ajera uru kamana eni eda kajareria eni enarera goka eni enarera goka Hallelujah. Hallelujah. Amen. Horera Jesu ituruhe na tuikare thi. Kei tuikare thi. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Church, Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Oho karibu sana thĩinĩ wa channel yakwa ya YouTube. Na tũu nĩ tũtarũ tũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani. Oho twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network bũrũri-inĩ wa America twĩ direct.
Uguo mitambo no irararama na Ngai no atuhete gwitikirika thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Ndiretikia riu twi live mitambo-ini iyo na Ngai witu ni atuteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Niĩ ndĩna thayũ wa Mwathani na ngahonokio nĩ Ngai na ngatua matua mega na marumu ma kumbũra na kwanĩrĩra mũno kwaria ũhoro wa Mwathani. Thĩ ĩno ndĩngĩbangĩra wega na ndĩngĩnyendera wega, no nĩ tondũ nĩyũĩ wega ndĩ mũgeni gũkũ. Mwana wa ndigwa nĩ atecagwo kũrĩa ereragĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ndakoragwo na freedom. Ũguo wĩ mũndũ wa Ngai ndũgetĩkĩre gũkorwo wĩna freedom thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Jesu witũ arũithirio na akĩrwo arutaga daimono na hinya wa Beelzebuli, na nĩkĩo na ithuĩ twĩragwo maũndũ ta macio. Tondũ tũrũmĩrĩire mũndũ waigĩrĩirwo igenyo nyingĩ, mũndũ wagereire ruo-inĩ rũnene na nĩ njamba ĩtoranĩtie, na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Andũ othe arĩa mũkinyĩte mwĩ karibu sana. Timu ya mathaitha na Ngai amũrathime, mũtongoretio nĩ Father na Sami Nene, nayo timu ya kĩgoco ĩtongoretio nĩ Karanja na Pastor Irũngũ na Irũngũ Junior. Ngai amũrathime na arĩa othe mũkinyĩte mwĩ karibu sana. Na macini icio ũguo tiguo iracetetwo njatha, macini icio ti njega. Nĩtige kũingĩhia moko macini hau ũrĩa iracetirwo na computer cikare ũguo. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Tito 3. Nĩtwakinya hau. Wakinya uge amen. Bwana asifiwe sana. 13:58. Tito 3 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Twĩ mweri-inĩ wa gatano na twĩna mĩaka mĩingĩ mũno mũcemanio-inĩ ũyũ, no Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ, na Ngai nĩ akoretwo arekereirie hinya wake ũtungata-inĩ ũyũ, na tũgũtiagĩte Baranaba na Johana Mariko, no matigirĩtie wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Matigirĩtie wĩra wa Ngai ũrũgame, tondũ onao no ahonoku na no wĩra wa moko ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkamakio nĩ Johana Mariko, ona korwo nĩ atiganĩirie Paũlũ rĩrĩa wĩra warĩ mũritũ. Ndũkamakio nĩ Baranaba njatũkano yake na Paũlũ, tondũ moko-inĩ ma Paũlũ rĩrĩa kwagĩire mbara gatagatĩ-inĩ gake na Baranaba, Ngai agĩkĩra hinya na akĩamũra mũndũ wetagwo Silas, na akĩgĩa ngumo ona gũkĩra Baranaba. Na Baranaba arĩ ũmwe wa arĩa mendetie mĩgũnda nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra huduma, no ihinda rĩa kũgarũrũka gũtiamenyekire ũrĩa gwathire. Mwathani arogocwo. Ndũkanamakio nĩ Baranaba kũgarũrũka, ona endetie ithaka ona atungatĩte, tondũ nĩwe wakobirio nĩ mũndũ gwĩtwo Anania thĩinĩ wa Tũmũinya, nake Anania agĩthiĩ akĩendia gĩthaka tondũ nĩ irendio. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia mũno na Ngai arotũhotanĩra mũno nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe, ona ti nĩgetha tũrĩe na tũnyue, ona ti nĩgetha tũheo nguo cia magarũrĩra merĩ, no rĩu twĩ haha nĩgetha tũkona Ngai na tũgatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa deliverance, na deliverance nĩ njũĩ mũmenyerete iria cia kwĩrwo receive, ũkagwa na ũkagaragara. Ũngĩaga kũgaragara ndwĩtĩkagia wĩ delivered. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩohoraga andũ. Mũgambo wa Ngai nĩguo wohoraga andũ. Ti sarakasi thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, ti kwĩganithia. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ njũĩ thabuni nĩ ũgĩte goro. Nĩ ũru mũno gũkũrũnda haha ũgĩe na nguo ĩgĩe gĩko,
na niguo uchume naguo ugeikarire oguo ngi urio hau uri niho kuohorerwo ni Ngai ona uikarite hau uikarite niho ukuhonerio ni Ngai kionje gitiabataire kuingira thiini wa kanitha giaikarire kwanja murango-ini na gitiaiguire thina kuria kiria kio mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana no na wandu aya tondu ithaa ria kuhoya ria ikinyu na ni ihinda ria kuohoranwo makira kionje dhahabu na fedha tutire matianyitire kionje makiroretie kigongona-ini nigetha andu mone andu ona ni kuigua maiguaga ngumo Bwana asifiwe sana ati uria guikarite thi haria murango-ini ni ahonire Bwana asifiwe sana haleluya tiguka haha wonwo ni kamera ugai ameni ni witikio na kiugo kia Ngai na kuhoya kiria kio Ngai ni agaruragira ihoya iguru tondu kionje kiahoyaga mbeca na gitiatigitheirie kuhoya ki onawe kirio hoyaga ndugatigithirie uria witikitie ndugatigithirie gwika atia gwitikia gitiaconokire gwetia kiria kio tondu nikiamenyerete kuho onawe menyera kuhoya o kiria urahoya no ndukahoe ndamathia mwathani arogocwo ihinda no rigukinya uririkanirwo oro hau uri ihinda ria kuohorwo ni ikinyu na ihinda ria andu gutungata Ngai na mana roho ni ikinyu riri ti ihinda ria kwambararia kanitha wanyu riri ti ihinda ria kwambararia kanitha wakwa ni ihinda ria kwambararia kiugo kia Ngai kiria gutari hindi gigucenjia ona kana kigaruruke na tondu ni ihinda ria kuohorwo no wage kuiganira tondu nduna rundu tondu natindikwo weka atia riu twara tutu twagithirio ni uguo na tungirunda mundu tutire nahi no kiugo kina hinya kiugo kina uhoti Bwana asifiwe sana kiugo kia Ngai kina hi na kina ki na kina uhoti tori ucio muriganitie ne waigua we ni twatharirio meciria tukiona kiugo tatari kio kiohoranaga na tatari kio gikaga deliverance tukiona ni moko maitu mekaga tukiinamirira andu mena mwiri na thakame tutekumenya no Ngai ni atuteithie na Ngai ni atukure mwathani arogocwo nigetha umenye ni kiugo kireka atia ni kiugo kiohoranaga mandiko maroiga atiriri thiini wa ibuku ria Tito 3 kwambiririe 1 maririkanagie ati mathikagire anene na andu aria mathanaga na mamaiguage na maikarage mehariirie kuruta wira o wothe mwega tero ucio muriganitie wira mwega wambagiriria na meciria magima meciria maku magikorwo me mathuku ndungiruta wira ngoro yaku ingikorwo i nditu ndungihota kuruta wira Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo na wina meciria mathuku no te kuruta wira mwega ndungiamukira maguta ma gikeno monekaga thiini wa ibuku ria Isaia 60 kwambiriria 1 guthii na mbere ati roho wa mwathani ari iguru riakwa nigetha hunjagirie athini uhoro ria mwega aria mohetwo ndimere Bwana asifiwe sana angikorwo ni wohetwo ni wohorwo nawe witikire kuruta wira ni uraigua witikire kuruta wira ki wira mwega ni uriku tukuruta turi ta reithi wira mwega ni uriku tukuruta turi ta thinjiri Ngai na turi ta ndungata cia Ngai wira uria ukwambiriria kurutwo wambiririe kurutwo meciria-ini maitu Bwana asifiwe sana tondu meciria maitu ni matukuyanu ni gukuithio mirigo ya uru ni mucukani uguo no rugamite kigongona-ini ndurahota kuruta wira uraruta wira wa kurumana wa gwika maundu matekugocithia Ngai tondu meciria maku ni maiyitwo maiyo mwathani arogocwo Ngai aroguteithia kuruta wira mwega
Ngai aroguteithia kugĩa na meciria mega. Ngai aroguteithia kũruta wĩra o wothe mwega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ mũkuga amen. Bwana asifiwe. Ngai aguteithie kũruta wĩra wothe. Na wambĩrĩria kũruta wĩra mwega, wambagĩrĩria maathani-inĩ 10 ma Ngai. Ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩathanĩte ũhingie guo. Bwana asifiwe sana. Ũkũri wambagĩrĩria hau. Ciama iria ciaringirwo thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri hĩndĩ ya Moses nĩ deliverance ĩrĩa Aisiraeli makũrirwo mũthenya barigici maitho-inĩ ma Firaũni. Nĩ marĩte na makanyua magakũra na makagimarĩra ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ũguo ũkũri wao ndũngĩokirio rĩmwe. No nginya ciama na morirũ ingĩonekire maũndũ manene mekĩke thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri nĩgetha ũkũri wa Isiraeli wonekane. Na ihinda rĩrĩa rĩakinyire, ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, marĩire kabũri ka mwĩrĩ ũyũ. Marĩire kabũri ka mwĩrĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na rũgendo rũkĩhũtha. Onawe ũrĩte gatũrũme gaka koimire igũrũ guoko-inĩ kũrĩo kwa Ngai, rũgendo nĩ rũgũkũhũthĩra. Ndũkamakio nĩ ũrĩa andũ maroiga. Ndũkamakio nĩ ũrĩa andũ maracira. Ndũkamake nĩ maũndũ marĩa marario. Ũrĩte gatũrũme, haleluya, rũgendo no nginya rwĩke atĩa. Na kwanja ũkarĩanĩrie na nyeni ndũrũ na kĩndũ kĩrũrũ kĩrĩa ndũrĩaga ũgĩtheka. Kĩndũ onakĩo kĩngĩ nyonete andũ marĩaga mategũtheka nĩ makorobia. Na ndũngĩrĩra ikorobia andũ nyũngĩkorwo wĩ mũndũ mũgĩ, kwanja wĩ mũtungatĩri nĩ thoni. Tondũ hĩndĩ ĩyo watinia ikorobia ũgĩthiĩ gũikia kanua warũma rĩa mbere, hagoka Mwathani arogocwo mũhunjia. Na nĩ ikorobia wĩna kĩ? Irio ingĩ mũrĩagĩre mũciĩ. Na irio ingĩ nĩ cia kũrĩaga andũ mehingĩre. Ugai amen. Kĩgongona gĩkĩ nĩ thomithĩtie andũ ũhoro wa mĩrĩre, ti gũthiĩ ũkĩrĩaga mĩtura na gũkũ barabara-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kana athuri gũthiĩ marũgamĩte mĩkĩra-inĩ ya bara. Na nĩ ũrona handĩkĩtwo usikojoe. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũtuĩke marũa mega megwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Tũtuĩke marũa mega megwĩka atĩa? Megũthomeka. Tathikĩrĩria laini ya kerĩ ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ningĩ mũtikanacambie mũndũ. Ugai amen. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ũmwĩra na nĩguo heanĩte ciaku kĩhinyio. Andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Ta mũrore wega ũmwĩre niĩ ona tigane niĩ ndĩraregire ndeto ciaku iria ndĩraheagwo rĩ. Tondũ niĩ ndĩ mũhonoku rĩ. Ndeto ciaku nĩ njarie. Mwathani arogocwo. Na ndũkanakene ũtegũcambio na ndeto ciaku itiekwario. Tondũ ndũrĩ rũgendo ũreka atĩa? Ndũrĩ rũgendo ũreka atĩa? Ona tiga nĩ kĩrathi gĩkoragwo gĩkĩrũkanĩte, ciahunjia nĩ ikoragwo ciĩ nditũ, cia cirika ikoragwo ciĩ hũthahũ. Ndũkanamake nĩ gũca. Tara ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ndũkamakio nĩ gũcambio. Bwana asifiwe sana. Tondũ maandĩko maroiga ningĩ mũtikanacambie. No ona wacambio tondũ nĩ ũrĩte kabũri ka mwĩrĩ ũmwe na nĩko Jesũ Kristo, rũgendo no rũgũthiĩ. Na ũrĩa wĩna matũ ma kũigua eke atĩa? Na ũrĩa wĩna maitho ma kuona eke atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ icambanio international. Tondũ icambanio international icambagio athamaki na andũ arĩa mena hi. Ũguo wona ũgĩcambio internationally ũkoiga amen. Nĩ nginyĩte revo-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ nginyĩte revo-inĩ ĩrĩkũ? Mũtiuga na hinya nĩ nginyĩte revo-inĩ ĩrĩkũ? Ona inyuĩ mũkamenya ti kahĩĩ kanengeretwo mũthĩ. Amen. Mũkamenya nĩ mũndũrũme ũnengeretwo ũretiria mbara ciothe cia rĩera-inĩ nĩ tondũ wa hinya na nene. Rĩu we nĩ kũrĩra ũrarĩra rĩrĩa ithuĩ tũrakena. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamake nĩ mũndũ ũragũcambia. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga kana mogitanage na nĩ matuĩke acayanĩrĩri na monagie andũ othe mĩtugo
kaingĩ na kaingĩ ũngĩtuĩria mũndũ ũrĩa ũragũcambia ndarĩ riri no karora gũkũ aitaga matako arabu haha ũguo akoragwo ahunyũkĩte na haha ũguo akomata tothi ya mũthia tondũ omĩtio nĩ ũru wa njambio omĩtio nĩ ũru wa gĩcambanio no Ngai arogũteithia we ũracambio haleluya mwathani arogocwo tondũ ũracambio nĩ kabũri karĩa ũrĩte ka mwĩrĩ ũyũ na nĩko gegũtũma ũhote gũthiĩ haleluya Amisiri rũgendo-inĩ rũrũ makũra ririkana makinya iria-inĩ gatagatĩ mehũra monire mbũtũ ya Firaũni makĩambĩrĩria gũkaya andũ a gũkaya ndũgatigithĩrie gũkaya Bwana asifiwe sana andũ a kũnegena ndũgatigithĩrie inegene no ithuĩ twĩtĩtwo na tũkũrĩtwo na tũkamenya bata wa ũhonokio he maũndũ tũtaraigua he maũndũ tũtaranyita he maũndũ tũtarona ona tũtiraigua nĩ matũ mwathani arogocwo kĩrĩa kĩrageria kũguoyohio gĩtingĩguoyoha haleluya kĩrĩa kĩrageria kũninwo gĩtingĩthira ona ndamathi ingĩcokanĩrĩra hamwe na kasini ciao na mũrũ wa ithe wao ũthĩnjĩri ũrĩa Ngai athurĩte no wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ waku no nginya ũthiĩ na mbere ndaimono ikĩendaga ona cienda kũgũrũka igũrũke ndaimono cia ũgũrũki-inĩ cia Bwana asifiwe sana nĩmũkanĩtio gũcambania nĩmũkanĩtio ũhoro wa kũgitana no tuĩke mũcaĩrĩri wa mũrũ wa thoguo kana wa mwarĩ wa thoguo no ũguo tiguo kanitha ihana kanitha ũmũthĩ ũyũ irakwo thĩinĩ wa social media nĩgetha ingĩhe kĩ niĩ ngĩambĩrĩria kũhunjia gũtiarĩ social media na mũtiakĩtwo mũthingi-inĩ wa social media mwakĩtwo mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai ndĩna mĩaka 30 kĩgongona-inĩ Bwana asifiwe sana to maguta ma mbere ndaitĩrĩirio 1986 mweri wa 2 mweri 9 ũrona ta ndĩkahĩ rĩu ũrona to ngĩmakia mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana nĩ kũrutĩra mbuĩ nginya wĩra-inĩ wa Ngai ũgakũrĩra kũu ũkagimarĩra kuo ũgatiga kũhonoka ũhonokio wa kũrangĩrwo ũhonokio wa kũrangĩ nĩ mũkũgimara Bwana asifiwe sana ũhonokio ũrĩa honokete ti wa kũrangĩrwo tekana wa gũikario ndikae kwĩhia niĩ ndirĩ wa kĩbaba haleluya ndoiga nĩ kũrũgama nĩ kũrũga na twoiga nĩ gũthiĩ nĩ gwĩka atĩa Bwana asifiwe sana tiganai na andũ a njambanio rekei macambanio no marore haha thi no thiĩ wĩringithanie nao wone we wĩna riri wa Ngai tondũ we ona tiga no matũ maku maici maraiya ndeto ciene ndũrĩ na thĩna mũi na nĩ ũgũkĩhonoka ũmũthĩ uge ona niĩ rĩu gũthiĩ nĩgũ Bwana asifiwe sana we ndũrĩ na thĩna mũingĩ we wĩ mũhonoku 75% 25% nĩ ya gũthikĩrĩ no matũ maku ndamendithia kũigua mũgambo wa Ngai matũ maku ndamendithia kũigua kiugo kĩa Ngai matũ maya maku ndamendithia kũigua mũgambo wa Ngai ona rĩrĩa ũkomete ũkang'orota Ngai akwarĩria ũkaigua na ũgataũkwo nĩ Ngai ũrakwarĩria tigai kũmakio nĩ thĩ Bwana asifiwe sana gũtirĩ mũndũ tũthurĩte ta kanitha thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika kana wa Kenya aikarĩre gĩtĩ kĩa Jesu Kristo kũmenya hunjia rĩega kũmenya rĩũru ikaragwo thoguo na kwa nyũkwa gũkũ kwa Jesu witũ tũtigwĩka atĩa gũkũ kwa Ngai witũ tũtireka atĩa gũkũ kwa Jesu witũ kwega Ima no menye na mane kwa njagĩrĩire ngwagĩra mĩrigo yakwa yothe gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima haleluya Raini ya gatatũ ĩroiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ kwarĩ hĩndĩ ona ithuĩ twarĩ
Hĩndĩ twatũraga thĩ tũtiarĩ agĩtũi agĩtuonia mbere wahingũka maitho nĩ gũkĩga wakĩgire kana nĩ kũhĩga tahutia gũtũ kwa mũndũ ũcio ũkĩũmĩre hĩndĩ ĩrĩa twatũraga na wagũthwo nĩ haku niĩ ti mbara njũkire kũrera mwathani arogocwo rĩrĩa twatũraga thĩ tũtiarĩ kĩ na rĩu ũkĩina ũkainia ciande hĩndĩ ĩrĩa twatũraga thĩ tũtiarĩ matu agĩtũhingũra maitho agĩtuonia mbere kinyiai hau mwathani arogocwo ona ithuĩ kwĩ hĩndĩ twarĩ andũ akĩĩgu kwĩ hĩndĩ twarĩ irimũ cia ũhonokio kwĩ hĩndĩ twarĩ akĩĩgu ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio kwĩ hĩndĩ twarĩ irimũ wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai mwathani arogocwo Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na tathikĩrĩria hau hangĩ na twarĩ kĩ na twarĩ kĩ ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa oro na irĩtua baba mũrega na ciana cia keke haha nĩ ngwenda kĩbungo gĩkĩ ũthikĩrĩrie ndũkae kũhĩtithio nĩ mũkaguo ndũkae kũhĩtithio nĩ mũrũme guo ndũkae kũhĩtithio nĩ mũciari tondũ nĩwe wĩhokeirwo wĩ ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa wa gĩthũri gĩa ngĩona wega tũtigane o mũndũ kwenda kũma kũ aria baba mũrĩa oro na irĩtua baba rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtua baba mũrĩega na ciana cia keke Bwana asifiwe sana twarĩ aremi na tũkaheneka twarĩ ngombo ciohetwo nĩ merirĩria ma maũndũ ma mĩthemba na twatũire tũiganagĩra mũtikiuge na hinya na tũkaiguanagĩra ugai na hinya na tũkaiguanagĩra menya kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai nĩkĩo kĩiguagĩrwo iru nĩ caita ũtungata ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai na ũini ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai nĩguo ũiguagĩrwo iru no na tũkaiguanagĩra ningĩ tũgathũrwo o mũndũ na mũndũ ũrĩa Bwana asifiwe sana ũguo deliverance ĩrenda kwambĩrĩria thĩinĩ wakwa ingĩkorwo ndanakũmena nyambe ngũrwo rũmena-inĩ ũngĩkorwo wanamena wambe ũkũrwo rũmena-inĩ nĩgetha wohorwo mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana mũtikuga ameni njega mwathani arogocwo tathikĩrĩria ũigue raini ya kana ĩndĩ rĩrĩa ũtugi wa Ngai mũhonokia witũ naguo wendani ũrĩa endete andũ naguo ciaguũkire rĩ ugai rĩrĩa cia ugai na hinya rĩrĩa ciaguũkire rĩ ugai na hinya rĩrĩa ciaguũkire rĩ tũkĩeherio rũmena-inĩ tũkĩeherio ũiru-inĩ tũkĩeherio horo-inĩ wa ngoro nditũ tũgĩkũrwo tũkĩhonokio nĩ thakame ĩrĩa ĩrĩ hinya nĩ thakame ĩrĩa ĩrĩ ũhoti ũguo nĩ maũndũ maguũkire gũkĩmenyeka andũ aya njĩra iria maragera tije Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo laini ya gatano ĩgakiuga nĩ kũhonokia atũ nĩ tondũ wa ciĩko iria
cia gwĩtua tanĩrĩrai cia gwĩtua na gĩtiandĩkĩirwo kwa mbarĩ yao ndũgetue mũthingu ugai ameni ndũkanetue mũthingu maitho-inĩ ma Ngai tondũ ũngiuga ndũrĩ na mehia nĩ kwĩhenia othe metuaga thingu na theru nĩ gwĩtua tondũ ciĩko cia ngoro nditũ ciĩko cia rũmena ciĩko cia rũthũũro thĩinĩ wao rĩ itiguũranĩirio. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wao nowe tondũ nĩ ũguũrĩirio rĩ na ciĩko njũru iria ciĩ thĩinĩ wa andũ a Ngai nĩ ciaguũkire rĩ nĩkĩo marahonokio. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere raini ya 5 na tũthome hamwe. Nĩ kũhonokia wahonokirio kĩ? We kĩrĩa wahonokirio ũgwete na ngo tondũ ũcio mũriganĩtie ngĩigua kĩrĩa wahonokirio tondũ angĩ marĩ oragani angĩ marĩ andũ ago angĩ marĩ arogi. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũtũma andũ morekani. Ta rĩu niĩ kĩrĩa ndahonokirio ngũgweta na ngoro na ũkameria kĩ? Mata. We nĩwe ũĩ kĩrĩa wekire atĩa? Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwe onanie tiga nĩ Ngai. Hĩ harĩa ndahonokirio rĩ na harĩa ndarutirwo rĩ githĩ nĩ ũguũrio wagĩire nĩgetha nyonekanĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ta mwĩre atĩrĩrĩ ona no nyonaga ndwarĩ mwega ona no tũine rũrĩa wa rũkemi ndwarĩ kĩ? Ndwarĩ kĩ? Mwathani arogocwo. Ona gĩthithi nĩ gĩkwĩraga mũndũ ũyũ nĩ ũhono. Gĩthithi tu ona mũrũgamĩre tu wa kanitha ũkĩaria nĩ ũmenyekana mũndũ nĩ gũkũrwo akũri. Ta rĩu niĩ kĩgongona kĩrĩa kĩnderete gĩtiũĩ kũhotwo na mbara gĩtiguaga thĩna nĩ ngũrihe na njoke njũke hanjuge Jesũ nĩ Mwathani. Ũguo nĩkĩo wonaga ũrũme nĩ tondũ wa harĩa mũndũ arere na nĩkĩo tũtiũĩ guoya. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ ndakũrora kwanja wewe rĩ kĩrĩa wahonokirio rĩ ndũgĩũkĩte ũkoimbũra. Bwana asifiwe sana. Ndwĩhe mawĩhia mangĩ manyu mũnyumbũragĩra wabici. Ũguo menya nĩ ngũĩ we na nĩma nĩ njĩtĩkagia nĩ wahonokirio o nawe tondũ nginya riri wa Ngai wĩnaguo ona ũhotani wa Ngai wĩna ona gĩkeno kĩa Ngai wĩna kĩo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona mũtungatĩri ũyũ wanyu kĩrĩa ahonokirio rĩ we ũkameria mata no gaki no kamenya nĩ kũrĩ ũhonokio. Mũtungatĩri witũ nĩ akũrirwo no koiga ame. Bwana asifiwe sana. Ona atumia gũkũ kũrĩ mena ũira na nĩma kahũra wakwa nĩ akũrirwo. Bwana asifiwe sana. Pastor Dani wakwa nĩ akũrirwo. Niĩ ndĩ mũira tondũ wĩna ũira wa kĩrĩa kĩahonokanirio kĩrĩa gĩatũmire ũhonokio wĩke atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Ta rĩu gũkũ nĩ kũrĩ andũ mahonokirio irumi akĩambĩrĩria kĩa mbere etanĩte irumi 10 akĩrĩkia gĩa 10 tondũ arĩ mũrumani. No rĩu ũmũthĩ ũyũ arumaga ndamathia arumaga saitani. Haleluya. Nĩndetĩkia nginya rũrĩmĩ rwaku nĩ rwakũrirwo tondũ nĩruo rũrarũgama haha rũkoiga Jesũ nĩ Mwathani. Ũguo harĩ kĩrĩa twahonoki. Saitani tiga rũitho niĩ ndirenda kĩndũ gĩaku. Kinyiai hau. Mũndũ ũgwĩtwo Samson. Bwana asifiwe sana. Arĩ njamba ya ita. Mũthuri mwega mũtirĩrĩ bũrũri. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩmwe akĩheo hinya nĩ Ngai guoko-inĩ gwake. Niĩ ndiũĩ mĩthige amĩtaga atĩa. Akĩnyitithania mĩthige mĩtongo na rĩtwa mĩthige ti rĩega kũgweta kanitha tondũ na presence ya Ngai no ĩke atĩa. No tondũ nĩ maandĩko tũgũgĩka atĩa. Mwathani arogocwo. Mĩthige ĩkĩnyitithanio mĩtongoe
ona gutiragwo mwaki arutire kuno kugwatia twiragwo ni agwatirie ngano ya Filisti ikierekerio methige. Haleluya, mwathani arogocwo. Metereire kugetha, monaga methige no mitongo yereka atia igicinaga ngano. Methige yothe yohithanitio mitongoe nigetha cine wira wa Ngai. Miaki iyo ni twamihoria ni methige ranyitithanio ki no mwaki ucio twina hinya wa gwika atia. Agicoka ningi akiuma hau agithia gikorana na ruthia rwa ndigiri. Ruthia ru rwa ndigiri akigera Afilisti ngero naruo akioraga andu ngiri cigana. Oragire andu ngiri cigana imwe. Bwana asifiwe sana. Hari undu umwe ungenagia wa Samson. Athiria akioya ruthia ru rwa ndigiri agika atia akiruiga thi. Aruiga thi moko magitigwo me empty. Bwana asifiwe sana. Wira uria wothe turutite reke ituige thi. Ngai ekire wira ungi mweru moko-ini maitu tondu Ngai ni aragukura muthenya wa umuthi na ni ukugia no tugi mweru no tungata mweru uria Ngai akuhaririirie. Ira ucio muriganitie igaru thia thi. Wambararie moko maku na iguru wire Ngai ni ukwenda utungata ungi mweru, ni ukwenda utugi ungi mweru, ni ukwenda utugi ungi umete gite-ini gia thamaki. Bata ni kuiga ruthia ki korwo ni umuthi ru ruthia rungihotherwo rungihandirwo mbegu andu magioka kuona ruthi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku ati ni kuhonokia atuhonokirie ti undu wa ciiko iria twekaga ithui cia gwitua ki no ni undu wa tha na gututhambia o guthambio kuria gutumaga mundu aciarwo neki atia. Nikio tukire tweruhio na roho. Bwana asifiwe sana. Tweruhio na roho. Bwana asifiwe sana. Kigongona giki kia Ngai ni kigerairio ruo-ini muno na ni kianaririrwo utuku na muthenya na kiaragirirwo gigokirirwo. Bwana asifiwe sana. No muthenya wa umuthi ona kio ni kireruhirio hinya. Bwana asifiwe sana. Na ona twaririrwo atia tutire na rurimi rwa kuruma kana kuorota tondu nacio maragukirira na marakuorota no wira wa moko ma Ngai uria twitike. Bwana asifiwe sana. Uguo tutire na hinya wa kwiyuriria no tathikiriria ni gututhambia o guthambio. Ugai uguo ni gututhambia o guthambio kuria gutumaga mundu aciarwo ringi na eruhio na roho. Neruhio na ki mundu gwitwo Nicodemus thiini wa Johana 3 athire kwi Jesu utuku na hetwo wira ni thirikari ya mahinda macio tondu wa mbere ari muthomu na nionekaga ni mundu ungigitongoria thigari nyingi uguo training yake yari nditu no akinya kwi Jesu agikiga. Haleluya. Ndungiohiga kuri roho mutheru akirwo ngienda kuona thamaki no uciarirwo ringi akimaka he ona science ni ndiraigua maundu ta mariku na nikio ni mamuthuri andu mena nganja na wewe muthuri ati njiarwo ringi no nene uria ndinaguo. Haleluya. Utangiohigio ni roho mutheru utungata-ini ndungitungata. Bwana asifiwe sana. Ona hotani ndungione warigithirie mundu gwitwo Nicodemus akirwo no uciarirwo ringi akiuga ingikihota atia gucoka nda ya maitu ria keri na nie ndi muthuri mukuru hakuhi ate Jesu mwanake kotarona age yakwa niriku no ni tondu riari ihinda riake ria kweruhio. Haleluya. Unene wake wothe akiiga thi ona ithui utonga witu ni tukuiga thi
unene witũ nĩ tũkũiga thĩ, ngumo itũ nĩ tũkũiga thĩ nĩgetha twerũhĩrio ũhonokio. Tũkũrwo cioho-inĩ cia gũcambania, tũkũrwo cioho-inĩ cia rũthũũro, cioho-inĩ ciohoi wa mĩhianano, cioho-inĩ cia kũingĩria mĩaki ya kũngĩ kĩgongona-inĩ, twerũhio. Nĩ wĩharĩirie kwerũhio? Nĩ wĩharĩirie kwerũhio? Na ũrerũhio na kĩ? Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 6. Na nĩ roho ũcio atũitĩrĩirie, tũthomaga hamwe kamwakoma. Kinyiai hau, Mwathani arogocwo. Atĩ na nĩ roho ũcio atũitĩrĩirie na ũtana, Mwathani arogocwo. Angĩkorwo ũrakuire mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wa ũtana, ũtanahe thakame yaku tuohorwo, Ngai tuohore. Nĩ ũtana wa ũthamaki wa Ngai nĩgetha nyonekanĩrwo. Nĩ ũtana wa ũthamaki wa Ngai nĩgetha wohorwo. Nĩ ũtana wa ũthamaki wa Ngai nĩgetha wonekane mũtĩ-inĩ wa muoyo. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie no mũgeithie high five mwĩre nĩ ũtana. No mwĩre tiga gũcũnga. Ũcio nĩ ũrimũ gũcũnga thaa ici. Mwĩre nĩ ũtana. Nĩ ũtana wa thakame. Mwĩre na hinya nĩ ũtana wa thakame. Na nĩ Ngai thĩ ũratanahire. Aratanaha thakame ya mwana wake nĩgetha nyonekanĩrwo. Haleluya. Onawe nĩgetha wonekanĩrwo nĩ ũtana. Naguo ũtana ũyũ tũtikũũira, tũtikũnyarara mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũwambararia tũkũwambararia na kũrĩ Ngai. Twĩre Ngai nĩ twamũkĩra ũtana waku. Kũheana gwaku nĩ tũkwamũkĩrĩte. Ũraheanire mũrũguo nĩ tondũ wa wonje wakwa, nĩ tondũ wa wathe wakwa, nĩ tondũ wa ũrimũ wakwa. Ngai nĩ ndamũkĩra ũtana waku. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ ya kaigana. Haleluya. Tathikĩrĩria ũigue thutha wa ũtana, nĩgetha tũtuo nĩ ũndũ wa wega. Bwana asifiwe sana. Tatigai gũthoma tarĩ gĩthũngũ. Tathomai wega kahora, mũtigakorwo na ihenya. Mathaa ti moru. Mũndũ wĩ na ihenya no eke atĩa? Nĩgetha tũtuo athingu nĩ ũndũ na agai agũkagaĩrwo muoyo ũrĩa. Tamba wĩkĩre komeo hau. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na agai agũkagaĩrwo muoyo ũrĩa. Ngai tũtue agai a muoyo ũrĩa ũtagathira, tondũ thĩ ĩno nĩ yatũkana mũthenya barigici. Thĩ ĩno nĩ yatũkararia. Arĩa tũciaranĩirwo nao nĩ matũkararia. No na ithuĩ twatua matua ma kwĩrirĩria kũgaya muoyo ũrĩa ũtagathira. Twerirĩria kũgaya muoyo wa gũtũũra. Twerirĩria kũgaya ũthamaki wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai arokũgaĩra ũthamaki wa igũrũ. Thĩ ĩno ndũgecirie nĩ gũkwenda wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũgecirie thĩ ĩno nĩ gũkwĩnyihĩria kana ĩkwambararia mũno. Nĩ tondũ wa matua marĩa tũtuĩte mega na marũmu. No Ngai tũgaĩre muoyo ũrĩa kũringana na ũrĩa tũtũire. Nĩũĩ wĩ gũkũ nĩkĩ? Tondũ nĩ wĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtageka atĩa. Andũ arĩa materĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira nĩo mĩgarũ na arĩa mekaga atĩa. Na nĩ arĩa maguoyohagio nĩ kĩnyamũ kĩho kĩmakagia thia arĩa marĩmaga icagi-inĩ gĩtagwo scarecrow. Okorwo ndirahĩtia na gĩthũngũ. He kĩnyamũ gĩthondekagwo kĩmakia kĩ? Saitani ahana kĩnyamũ kĩrĩkũ? Na nĩ gĩkĩragwo tũkengere mwena ũyũ, na rĩngĩ nĩ kĩinamaga ũkona nĩ kĩinama, kwagĩa karũhuho gĩkamakia kĩ? Haleluya.
Andũ a Ngai kaĩ mũkomire? Andũ arĩa mamakagia na mathitũraga wĩra wa Ngai mahana imakia. Bwana asifiwe sana. Matikagirie ũtungate Ngai ũrĩa wendete. Matikagirie wanĩrĩre na uge Jesu nĩ mwathani. Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩ twĩrĩgĩrĩire muoyo ũyũ, imakia thia citiĩgiria tũtorie. Mwathani arogocwo. Scarecrow citiĩgiria twĩke atĩa? Kana ikũgiria? No ndiramaka nĩ scarecrow cia mahinda maya. Ciĩna nginya thuti na kĩ? Na maitho kĩ? Mana te manene. Aya andũ nao rĩ, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kũringana na ũrĩa tũtũire tũwĩrĩgĩrĩire, Ngai tũtigũkua ngoro twĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Nĩ kwĩrĩgĩrĩra twĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira. Bwana asifiwe sana. Laini ya kaigana. Ũhoro ũcio kule marekirie tene kule nĩ hĩndĩ marambere. Bwana asifiwe sana. No ni ngugĩte tũtwarane kĩ? Na tondũ nĩ ndona nĩguo gũkĩhana rĩ, ta kiuge thutha wakwa. Ũhoro ũcio nĩ wa kwĩhokeka. Na rĩu nĩwe ndĩrera. Ngũkĩenda waragie ũhoro wa maũndũ macio ũmagwatĩirie. Nduge na hinya. Ngũkĩenda waragie ũhoro wa maũndũ macio nigetha andũ arĩa metĩkĩtie, atĩ andũ arĩkũ? Andũ arĩa metĩkĩtie Ngai mekagĩre kĩo gĩa kwĩmenyeria kũrutaga mawĩra. Tamba wĩkĩre koma hau. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa mendete Ngai mekagĩre kĩo gĩa kũruta mawĩra. Ĩra ũcio mũriganĩtie ndũkarute wĩra wa Saitani wa Ngai wĩho. Wĩra wa gũcambia nĩ wao. Wĩra wa kũhatĩrĩria nĩ wao. Bwana asifiwe sana. Wĩra wa kũmenereria nĩ wao. Mwathani arogocwo. Wĩra wa igenyo nĩ wao. Ta mũrie ũkĩrutaga wĩra wa Saitani wa Ngai wĩho nĩkĩ? Ta mũrie kwa ngoma mũrĩhagwo atĩa? Nĩ mũrengagwo pairs one. Nĩ mũrengagwo NSSF. Bwana asifiwe sana. Aya tutitwarane andũ a Ngai. Tondũ waruta wĩra wa Saitani wa Ngai wĩho rĩ, kũu mũcara nĩkĩ? Kwa Ngai witũ nĩtũmenyaga ona wacererwo mũcara no ciri. Na ciringi ĩno nĩ iganaga tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ. Ũguo na twarĩhwo ciringi no ĩtũigana. Ta mũhehere ĩkwamba makũrĩa na gwate. Mwĩre gũtirĩ kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩ? Gũtirĩ kĩndũ. Na nĩguo heirwo contract nditũ ya gũtuĩria mũro wa ithĩra nĩ ũgũikaranga. Hallelujah. Hallelujah. No arĩa maratuĩria ũhoro maru-inĩ nĩ mekuona hinya wa Ngai na ũtorania wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai na irathimo ciũke moko-inĩ manyu na imũbuate thutha rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana na irio iria mwarĩa ikamwagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwarĩrio kĩrathimo mũgakĩamũkĩra. Mĩrimũ yoka tondũ nĩ mũhotete gũthiĩ itũũra rĩa maru mũkamĩthengia na mahoya na ũhoro ũgeka atĩa? Bwana asifiwe sana. Kaba kĩbarũa kĩa mũcara no ciri. Kĩu kĩngĩ gĩtarengagwo nginya magoti tiganai. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua maũndũ macio nĩ mega na nĩ makũguna. Nĩ makũguna kĩ? Maũndũ macio nĩ mega na nĩ makũguna kĩ?
maundu maria ureka ni maraguna andu wira uria uraruta ni uraguna kanitha wa Ngai wira uria uraruta ni urateithia ngoro cia andu rwimbo ruria uraina ni rwa kuguna maroho ma andu ni uraina nyimbo na thaburi kana uraina o irumi ni thina goko kwa Ngai witu mucara niki na ni utuiganaga ogwe tutirabatara ciringi icio murona tari cio teithio ciringi umanete na kuri Ngai ni tukamenyita ciringi 50 ciringi 100 ciringi 10 mwathani utwirite kindu kinyinyi ri kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini na tondu niwe tuhete kibarua no kono tuhe ciringi ni gutuigana ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirwambarara mwathani arogocwo ritwa riaku rirotugira namo mawira maria tukuruta reke matuike ma kuguna andu wira uria nguruta ndi muriithi reke utuike wa kuguna ngoro ino reke utuike wa kuguna meciria maya reke utuike wa kuguna mwiri uyu na nigetha tunyitane moko turorete Jerusalemu ihinda riekatia ni turatwara na andu a Ngai tukinyie hau Bwana asifiwe sana haleluya Daini ya kendero igatiriri tumithome ino ndigutuika ni gutemana heraini agaturirugagirira o tuthome ciothe aria maroiga tuthome ciothe mutikiuge amen Bwana asifiwe sana he inyo na nyoga mujikagia riko-ini no riri ugai themaga maundu maria moraganagio no rimu ugai amen themaga maundu maria moraganagio no rimu megie Honorable Archbishop JG ni mandiko no hau ni ndongere ona maundu maria moraganagio no rimu maku haleluya Ngai ni egutuma thu ciaku imetheme tondu imenyekana ndwitaukika uri ohana mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana themaga maundu maria moraganagio wetibio kiwi mario twiragio namo maundu morimu nigetha wira wa Ngai ungaurwo nigetha wira wa Ngai uthire ni mato ni mandiko na Tito no hari Paulo ugo ndirariria ginyo no muthuri mawe na mbuĩ no mwana wakwa uyu ndagitari ginyo na Reverend Timothy Bwana asifiwe sana haleluya Tito arĩũ hari Paulo Bwana asifiwe sana akira Titus ona riria uguthie kumagara ri waigua gukiuranganio no ri muhoro wa Paulo ri withemage maundu mariku Bwana asifiwe sana waigua gukiuranganio kana muigua ni woimire ri uria wamugitagira hinya ri mere Bwana asifiwe sana witheme maundu maria moranganagio na ki no tige ki ni ndoiganire no urimu we thiini wa mande Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aturathimite no ndaguthaitha withemage maundu maria moraganagio na ki no horo wa njiarwa na ngarari na kuruirira maundu ma watho ni undu matire na umithio marehage njiarwa cia gwetwo ko egethire wanyu ciana cigana ugona nduyo na ititarika tondu ciori Bwana asifiwe sana mwithemage maundu maria moranganagio no rimu majuko marumena makumenereria makuhatiriria macio ni maundu mori maikirie moko Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni aritha ati maundu maria monekaga
matire umithio marehage nĩ matũhũ. Maũndũ marĩa moranganagio norimũ nĩ matũ. Taiko hĩndĩ gũtuĩragio we wĩhumbire nguo ĩrĩkũ ũgĩũka kanitha, umire thaa cigana, na nĩ nĩimbaku no tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arakũruta gatagatĩ-inĩ ka nyũmba icio ciĩtagwo self confused, akũhe your own. Bwana asifiwe sana. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩmenyaga ũrĩa woima na ũrĩa waingĩ, tondũ tũmaũndũ tũtũ tũronganagio na ũrimũ tũtũ twaragĩrĩrio mũno social media-inĩ tũingĩ nĩ andũ arĩa maikaraga single room. Self confused. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũteithia na mũrute riri-inĩ ũcio mũrĩ, amũtware riri-inĩ ũcio ũngĩ, na Ngai ahithe kĩrĩa gĩ thĩinĩ wanyu. Ngai ahithe ũtugi ũrĩa amũtugĩte naguo. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie atĩrĩrĩ, ndikugaga maandĩko nĩ moigĩte maũndũ marĩa moranganagio na ũrimũ. Ona niĩ nĩ ndĩrorangagia, ona ndiuma njũke tondũ wa maũndũ marĩa njigurĩte. Ndageria kũrangia na ũrimũ, ndakora ndirona, ndona ngĩũke ndĩonere, na ndona njũke ndĩigue. Ũguo nawe nĩ ũkũrangagia maũndũ macio moranganagio na kĩ? Rekia kĩeha thĩ ta nguo ndembũkangu, wone ũrĩa mũrũ wa Ngai arutaga wĩra, na ũrĩa egocithagia tondũ nĩ mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 10. Na ha ũhoro wa mũndũ wĩtĩkĩtie ũrutani mũhĩtanu rĩ, warĩkia kũmũkania hĩndĩ ya mbere, ugai ameni, na ya kerĩ regana na. Bwana asifiwe sana. Ha ũhoro wa mũndũ wĩtĩkĩtie ũrutani mũhĩtanu, ha ũhoro wa mũndũ wĩtĩkĩtie mĩaki ya kũngĩ, ha ũhoro wa mũndũ wĩtĩkĩtie ũhoi wa mĩhianano, ha ũhoro wa mũndũ wĩtĩkĩtie ũhoro wa waganu, warĩkia kũmũkania hĩndĩ ya mbere na hĩndĩ ya kerĩ aga gũkũigua rĩ, regana. No menya handa na kĩro kanĩiwa sister kanĩiwa matha. Ũguo na iwa matha ngĩkwĩra, ũngĩmwĩra na mami nĩ ũthiaga ũhoi-inĩ wa mĩhianano, na baba nĩ ũrathiĩ kwarahũra ngomi, nĩ mũrathiĩ mbũgũ-inĩ inyuĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, maga kũigua rĩa mbere na rĩa kerĩ regana. He hĩndĩ mayanti akuire, mairiranti narĩ mũrogi mwega, arogire mũiguaga ega, ahonoku ũrogi-inĩ, ndiathire mathiko, na andũ aitũ morio makiuga gĩthirĩ ndangĩũka mathiko tondũ ndararĩ ngwatanĩro na tatawe. Ũguo niĩ ona mũrogi ndigũthi, ndingĩthika, na ndiathire, na ndiarutire ona teni, tondũ ndingĩnyitithania ciringi ĩno ũrutaga, ciringi icio 50 ũrutaga ũkanjĩhokera ndĩcinyitithania na kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano atĩ tondũ nĩ gwitũ mũciĩ, onao nĩ maikare atĩa. Na ndiathire na mũthĩ nginya ndimona ndaikarire mũno, ndathi kuona nginya kaburi kama yani, na ndirathiĩ gũkona tondũ ndirĩ na wĩra, no ti atĩ ndiamwĩrĩte, nĩ ndamwĩrĩte tata, na wĩra ũrĩa ũrutaga ndũgocithagia Ngai, wĩ kũrĩa ciana ciaku ciothe nĩ wanina, rĩu ũkĩmenya nĩwe ũkwĩrĩa, wahũta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩwe ũgwĩka atĩa, tondũ niĩ ũmenye niĩ gĩthirĩ wa Waithĩra ndwĩnyo, ona ndũgetĩkĩre kũrĩo nĩ bamĩrĩ yanyu. Bwana asifiwe sana. No nginya ũkamera na niĩ ũmenye niĩ ndingĩkinyĩrĩka harĩa ndĩ, tondũ ndĩmũthambie na ndĩmũtherie na thakame ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Laini ya 11 na tũrorete kũrĩkia. Ũkĩmenyaga atĩ mũndũ ũrĩa ũtariĩ ũguo nĩ mũgariũkanu na akahĩtia, nake nĩ gwĩtuĩra etuĩrĩire cira atĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gwĩtua etuĩrĩire cira atĩ nĩkĩ? Mwathani arogocwo.
Ngai witũ arogũtũteithia. Reganai na ũrutani mũhĩtanu. Reganai na maũndũ mahĩtanu. Ariũ na ithe witũ, reganai namo. Tũiga tũtikwenda mwaki wa kũngĩ kĩgongona-inĩ tũtikwenda. Ona kana wĩnao. Bwana asifiwe sana. Ona kana wĩna madagĩtarĩ. Ona kana wĩna maprofessor. Nĩtũkũregana. Na itũ ĩkorwo arĩ. Na sai itũ ĩkorwo arĩ. Tondũ kĩgongona kĩa Ngai gĩtigũtukana. Na ndigũtukania ũrĩithi. Ndigũtukania kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Rĩu ta gĩthike nĩ mũkwenda ngeithi? Nĩ mũkwenda ngeithi andũ a Ngai? Tareke tũigue raini ya 12. Atĩrĩrĩ, ugai ndatũma Aritema kana Tukiko kũrĩ we, geria na kĩo gũka kũrĩ niĩ o kũrĩa Nikopoli, tondũ nĩkuo nyonete arĩ wega njikare hĩndĩ ya heho. Mwathani arogocwo. Sena ũrĩa wakiri na Apolo rĩ, ũmohere rũgendo na kĩo nĩguo matikae kwaga kĩndũ. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ wega gũtumaga andũ a Ngai rĩgu. Nao andũ aitũ rĩ, nĩ makĩmenyerie kũrutaga mawĩra. Andũ arĩkũ? Andũ a kĩgongona gĩkĩ mwĩmenyeriei kwaragia maũndũ. Mwĩmenyeriei kũrutaga mawĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩguo mũteithanagie kwagĩa mabata marĩa matangĩtigĩka, nĩgetha matigatuĩke ta mathatĩte ũhoro-inĩ wa gwĩkaga wega. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa othe tũrĩ nao nĩ makũgeithia. Rĩu nĩa ta wĩgwete rĩtwa rĩaku. Uge niĩ John Gĩthire nĩ ndageithia andũ a Ngai. Niĩ John Gĩthire nĩ ndageithia Petero, nĩ ndageithia Timothy, nĩ ndageithia Dani. Aya ndũgeithie mũndũ. Andũ arĩa othe tũrĩ ngwatanĩro nao nĩ mamũge. Mwathani arogocwo. Ta geithi ũcio mũriganĩtie high five mwe nĩ ndakũgeithia. Tondũ na ngeithi nĩ cia Ngai. Nacio matanoka matigũkinyĩrĩrwo nĩ ngeithi, we nĩwe wĩnange. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ ariũ na arĩa ithe witũ, mwĩmenyeriei gwĩkaga maũndũ na mwĩmenyeriei kũrutaga mawĩra. Ta thikĩrĩria ũigue. We nawe ũgeithie andũ othe arĩa. Ũguo ndakũhĩtũka kamenya ndikwende. Bwana asifiwe sana. Rũgamai kanitha. Mwathani arogocwo. Na mũtige gũcũnga nĩ tene mũno. We nawe Tito rĩ, ugai ũgeithie andũ othe arĩa. Geithia mũndũ. Na mũmenyerere mũno mũtikapairĩti nyĩmbo cia andũ, tondũ mwahota gwĩkora hatĩka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. We nawe ũgeithie andũ othe arĩa matwendete. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa othe manyendete nĩ manjoere guoko igũrũ na moige nĩ twakũgeithia Bishop. Uga nĩ twakũgeithia mũthikabu. Na nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Ona niĩ nĩ ndamũgeithia andũ a Ngai. Amũkĩrai ngeithi cia wendo wa Mwathani. Na kũrĩa muohetwo nĩ tondũ wa ngeithi cia wendo wa Ngai nĩ muohorwo. Kũrĩa mũnyitĩtwo mĩgwate nĩ tondũ wa kwamũraria guoko gwakwa na igũrũ, ngamũgeithĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ mwamũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona arĩa marĩ TV-inĩ nĩ twamage, na arĩa mohetwo nĩ meka atĩa? Arĩa mekũrĩa nja nĩ twamage. Ugai nĩ twamageithia. Ona arĩa me online nĩ tweka atĩa? Na we ũtanyendete ndinakũge, tondũ ngeithi nĩ cia kĩrathi. Bwana asifiwe sana. Ũguo na wona ndakũhĩtũka ũkamenya ndikwende. Na ũmenye no maandĩko Ngai akiuga
ningĩ niĩ nĩ Jakubu ndendete nake Esaũ ngeka atĩa itihinyagia mbugi no inyuĩ mũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai inyuothe nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani na nĩ ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Ngai witũ na ngeithi ici ikinyĩrĩre arĩa othe marĩ TV-inĩ arĩa othe marĩ online arĩa othe maratwĩrorera marĩ thĩ ĩno ya Ngai nĩ ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani na twĩrũmwe na inyuĩ ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia ugai ameni tũrĩ hamwe na inyuĩ mũrĩ kũraihu na mũrĩ gũkuhĩ ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ũkũũri atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kuohorwo mũrĩ kũraihu na mũrĩ gũkuhĩ wona mwetĩkia no mũkuohorwo tũkĩohorwo no ũkuohorwo ngĩohorwo ugai ameni Bwana asifiwe sana ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia arĩa twĩrũmwe nao ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia ta thikĩrĩria raini ya mũico wega wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ inyuothe ũhonio wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu Ngai aromũrathimĩra ũtungata ũyũ Ngai arokũrathimĩra kĩgongona kĩrĩa ũtungataga Ngai arokũrathimĩra ũini ũcio mũinagĩra na wega wa Ngai ũgĩa igũrũ rĩaku ũtugi wa Ngai ũgĩa igũrũ rĩaku thayũ wa Ngai ũgĩa igũrũ rĩaku wakorwo nĩ ũtwendete amũkĩra kuohorwo amũkĩra wohorani ũrĩa ũrarekererio ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni ona arĩa aitũ marĩ mabũrũri ma nanja wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ wega wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nyita mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ndaria thayũ thĩinĩ waku ndaria gĩkeno thĩinĩ waku wĩ muohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wega wa Ngai ũrogĩa nawe wega wa Ngai ũrotwarana nawe ũtugi wa Ngai ũrotwarana hamwe nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũtugi wa Ngai ũrotwarana hamwe nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nyita igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho rĩambararie na igũrũ kũrĩ Ngai na guoko gwaku kuorĩo igongona rĩa gũcokia ngatho twĩ mweri-inĩ wa gatano na twĩ mĩaka mĩingĩ mũno tũkoretwo tũgĩũka monthly prayers na Ngai ũyũ ndarĩ atũtiganĩria Ngai ũyũ ndarĩ ariganĩrwo nĩ ithuĩ na tũrorete kũingĩra wabici-inĩ cia wĩra wa Ngai tũrĩohore wega wa Ngai ũgĩe hamwe na ithuĩ thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe na ithuĩ ũtugi wa Ngai ũgĩe hamwe na ithuĩ arĩa matwendete na arĩa matĩĩte maguta maya nĩmekwamũkĩra wohorani mũthenya wa ũmũthĩ nĩmekwamũkĩra ũkũũri mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai nyita igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho wĩre Ngai kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ no twakũhoire no gĩtũnengera cabi Mwathani na rĩu ndĩna igongona nyitĩte rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mĩeri ĩno ĩrĩkĩtie gũthira ũke ũrute igongona rĩaku ha ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice ũkĩraga Ngai we wĩ Ngai we wĩ Ngai mũtugi we wĩ Ngai mũheani we wĩ Ngai wĩkĩte maũndũ manene amũkĩra igongona rĩrĩ rĩakwa rĩa gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa hau ũnginyĩtie nĩ mũngĩũkĩte na mũkambĩrĩria kũruta nayo timu itũ ya mathaithana ĩharĩrie na ĩbangĩrwo microphone wega nĩgetha tũingĩre mathaithana-inĩ nĩgetha twĩrekererie moko-inĩ ma Ngai na nĩgetha twathaitha Ngai tũingĩre mahoya-inĩ ma ũkũũri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na Ngai witũ nĩ ekũmarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũko ũkĩaragĩria igongona rĩaku
Ngai nĩ thengio nĩ kũrĩa angĩ kaburi-inĩ, kũrĩa angĩ mathibitarĩ-inĩ mĩeri ĩno 5 nĩ ũmenyereire, ona mwaka ũyũ wĩ wothe no ũkũmenyerera, ũtugi waku no ũkuonekana, thayũ waku no ũkuonekana. Ngai witũ arokũririkana, Ngai witũ arokũhotanĩra, Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega. Thayũ no ũtugi wa Ngai ũgĩe hamwe nawe, hinya wa Ngai ũgĩe hamwe nawe. Nĩ igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa haha tũkinyĩte, nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa Ngai witũ atũtugĩte naguo, na igongona rĩothe wĩna rĩo nĩ rĩa gũtĩithia Ngai na nĩ rĩa kũgocithia Ngai. Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici Ngai. Wega wa Ngai ũrogĩa na andũ aku, wega wa Ngai ũrogĩa na andũ ake, ũtugi wa Ngai ũrogĩa na andũ aya ake, thayũ wa Ngai ũrogĩa na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa othe marĩ ma-TV-inĩ maitũ marĩa twĩhokeire, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube makĩruta magongona ma gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku Ngai. Ndaria kĩrathimo, ndaria hinya wa Ngai, ndaria wĩhokeku wa Ngai, ndaria thayũ wa Ngai, ndaria gĩkeno kĩa Ngai. Wega wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ inyuothe, arĩa othe matwendete na arĩa manyendete, thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na arĩa twĩrũmwe ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia Ngai, arĩa twĩrũmwe ũhoro-inĩ wa kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ngai witũ aromũririkana ũtungata-inĩ ũyũ, Ngai witũ aromũririkana wĩra-inĩ ũrĩa mũrutĩte. Inyuĩ mũrũgamĩte naniĩ na mũkarũgama na wĩra wa Ngai, Ngai aromũhotanĩra ũtukũ na mũthenya. Wega wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũgamai na igũrũ nĩgetha twĩtĩkĩrie timu itũ ya mathaithana, mwĩtĩkĩre kũrũgama tũnyitanĩre hamwe na ndũgagĩkũye mbere yao. Ũige maikoroboni thĩ, nĩo twanekĩra maikoroboni, ndũkae kũbacia rwĩmbo, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Wĩtĩkĩre gũtuĩka backup nĩgetha tũingĩre ũhoro-inĩ wa ũkũũri. Twambe tũthaithe Ngai. Nĩ mwĩharĩirie andũ a Ngai? Kanitha tũrĩ o hamwe? Kamũtaramahũrĩra rũhĩ rwega? Bwana asifiwe sana. Mwathani Jesũ arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Mũrĩega inyuothe thĩinĩ wa Mwathani? Mũrĩega rĩngĩ? Geithio ũcio mũrigai-inĩ ũmwĩre nĩ wageithio nĩ cami nene. Timu ĩno ĩtagwo timu ya mathaithana. Nĩtũkaga thĩinĩ wa TV ya Theophilus na mũrata wa Ngai mũthenya wa Thursday na ĩgacokerwo mũthenya wa Sunday. Ngai aromũrathima tondũ nĩ mũtwĩroragĩra. Rĩtwa rĩa Jesũ rogocwo. Nĩtũgũcokeria Bishopu John Githire ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka. Ngai arokũrathima mũno na gũtũrie matukũ maingĩ. Rĩtwa rĩa Jesũ rogocwo. Amen. Tũkwambĩrĩria na rwĩmbo rwĩtagwo Ngai igongona itheru, na tũgũtongorio nĩ Reverend Timothy, and then tũthiĩ na mbere na nyĩmbo. Na waigua arikĩra mũno ũkĩhũre rũhĩ, ũhũre rũhĩ wega, na waigua nĩ ũgũthioma wĩmwĩtĩkĩrie gũthioma tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mahoya. Rĩtwa rĩa Jesũ rogocwo. Reverend Timothy. Yetu kumanetie mbere yaku, Ngai na
Jesu weke mũtheru ngoro meciria-inĩ. Rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩho ndĩrũithĩtie na kũhongĩrĩraga Ngai na njĩtĩka ethecereirie maru makwa tĩri-inĩ hoe ndĩhagĩire bata nathaitha Mwathani ĩtamaku njerũe ũnjitĩrĩrie thakame Jesu wĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ. Ndagũthaitha Mwathani njaga matũ ũthambie njerũe ũnjitĩrĩrie thakame Jesu nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ. Ũmĩrĩru ngũhĩtia geria menyo ndagũthaitha Mwathani ĩtamaku ũnjitĩrĩrie thakame nduĩke mũtheru ngoro Ngai igongona itheru indandĩre akinya rĩa kĩrĩkanĩro ĩrire mahĩtia marĩa ngwĩtĩire thori Ngai wakwa itekũmenya ndagũthaitha Mwathani njerũe ũnjitĩrĩrie thakame nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ. Ndĩtugumanĩtie mbere yaku Ngai na ngoro yakwa Ngai ngaũthaitha meciria-inĩ makwa ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo ndagũthaitha Mwathani ũthambie njerũe ũnjitĩrĩrie thakame nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ. Erio nĩwe korwo ndĩhokete ndangĩtĩkĩrire kũragwo twaregara mũtheru tũkahonokio nĩkĩ ũtheri ĩmwe mana ũke nayo nduma ĩgathira ta maũngĩ mwera ũtigathiĩ kĩrĩrio. Mwathani nĩetire akĩmuta mathani akĩmwĩra ũkandega nĩatuĩrwo cira ũruo hamwe na Saitani ũtheri ĩmwe mana ũke nayo nduma ĩgathira ta maũngĩ mwerera mũtigathiĩ kĩrĩrio. Thĩinĩ wa andũ etĩkia tondũ awendi etũrwo akĩmũmenya na mũkacambira gũtirĩ waimire hau ũtheri ĩmwe mana ũke ũigua nduma ĩgathira na ta maũngĩ mwerera mũtigathiĩ kĩrĩrio.
ene matire na mũnyaka tondũ wa ũthoma tene na ũcoka ũiene makithĩirwo nĩ thima kuina kũra ũtherie wema na ũkengi nduma ĩathira ĩna maũngĩ mwere mũtigathiĩkĩrĩrio nĩrĩhirwo nĩ mwathani ina ũtheri mũnene na mũgamo na Yesu agĩthima gĩtharu gĩgawĩwamwo nĩ rũrĩrĩ akinya itũũra rĩa Korinitho atherire matuĩke kũrũmwe imatige kũgaya na mwathani Yesu tĩigĩrĩti na kĩmwe mũhianano magĩruga iruga magĩrose magĩikara kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina matarire akĩmathaithaga akĩmera arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio ĩtuĩre nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre gĩthima gĩtheru matuĩke ngavana mũmĩrĩria mahũre ndũrĩrĩ macinire mũtire Ngai cia mĩhianano magĩruga iruga mamĩhose na magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina matiake ndirie Jehova matetire matokio Misiri yena magĩtharania makĩũragwo ngiri 23 kũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtwandwo amwĩtwa na arĩa matũkatatio nĩ andũ matikoarwo thigari cia roho wĩambeigĩrĩ woe mũtharaba wa Jesũ mũigĩrĩre ciande mũmenyithia tuothe atĩ nĩariũkire na ma mũkũinainio nĩkĩ thigari cia roho
wĩra wanyu. Mũraika wa Ngai aliumaga igũrũ, oke omĩrĩrie arĩa mekũnyariirwo rĩĩtwa rĩa Mwathani, othe makaiyũrwo nĩ Roho Mũtheru. Merirwo mwarĩrio nĩ gũtuĩka aici kana oragani kana kũiya gũthararia gĩcũna rĩaiyĩ ona romata atuĩka mũira wanyu. Mũtheru wa Iburahĩmu ta nyũmba Jakubu awakinya oba igũrũ no kĩũmbathĩra indo ciothe Jehova maũndũ mothe ĩkwana ũthiku na iyoko ũiguĩra andũ gararia aithe ithumbu-inĩ. Ngai nĩ ithuĩ tũkwĩhĩtia ona tũgaũkararia mũthingu thikĩrĩria tũkumbũrĩre mahĩtia ohingũre maitho one twĩtĩraine na twĩnjaga na ng'aragu na kũnyota na tũrigicĩria we kĩhoti mũthamaki Rondo Ngai moko marĩa wathambirie no kĩambũra waigĩrĩra mĩtwe itũ nĩ ithuĩ twamagĩire bata mũrĩithi wa Isiraeli meya mũrimũ tuoe. Jehova maguta marĩa waitĩrĩire ngoro citũ oigĩte rũrĩmĩ rwaku nĩtwamaconorithirie wendũrĩrĩ cia gũkũ thĩ iria itorĩrĩ twagaku wagũthaitha ririkana kwĩhokeka kwa mũrũgwa. Maathani marĩa mũrũgwo acurĩirio mũtĩ igũrũ amĩtwa ũbatithio na irĩkanĩro cia ũhiki na magongona matheru no thiku tũgĩkũrania na mĩtugo ya ndũrĩrĩ twabutha ũkĩira ngoro. Sokelera ngoro ciothe Jesũ kĩgongona kĩama iririkana wendo na tha iria ciatũmire ũtige gĩtĩo thamaki igũrũ ũgũka thĩ kũnyarirwo mũtheru wa ũrigo na kĩgoko tũhonoke.
Menyerera ngoro ciothe Jesu kĩgongona kĩa ma iririkana wendo na tha iria ciatũmire ũtige gĩthigĩte gĩa thamaki ũyũ kathĩ kũnyarirwo we mũtheru waũrirwo na kĩboko tũhonoke. Mahũrĩre irohĩro wega. Bwana asifiwe sana. Hey, kanitha kamũnogire. Mahũrĩre irohĩro wega. Na matanaikara thĩ rĩ, githĩ to matũhe igoco igĩrĩ. Kana tiguo? Na mũkũmarora manyiro ũguo mũramarora. Nĩ mũkũina. Sami nenda gũtũhe igoco igĩrĩ. Yurukete ikano-inĩ ciothe Gakorana iria cia Sodomu Gakoranĩirio gakũnũhwo Garatarothiĩ kĩomaka Na Herode endaga koma Ũire nginya keke gakoneka Yũmenyereire Jesũ akeke Na Yusufu na Mariamu Airĩtu 10 marĩ ũhiki-inĩ atano marĩ na maguta mũhikagio na makĩingĩra igĩcoka ndũkaingĩra na Herode ndakoma nginya gakenge ndũmenyereire Jesũ gakenge ka Yusufu Uri undu mũru kwĩ mũndũ wa thĩ akorwo ndoĩ akĩthĩnĩrwo gakũndũhwo na ndarĩ na kĩrĩrĩro Menya Herode endaga koma nginya keke gakoneka nĩmenyereire Jesũ akenge Yusufu Kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na igai thiritũ na aremi matirĩkĩrano ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo ĩgunyi wao no kĩrumi Menyerere ndũgakorwo nĩkuuga ndetora mĩromo-inĩ kũiyũire waganu ĩtũnyambatĩirio nĩ matiria maya gwĩthima ũigua nĩ ngoro akuona kũrigwo kana nĩguo wĩra wa mũtheru wa gũtara Menyerere ndũgakorwo nĩkuuga ndetora mĩromo-inĩ kũiyũire waganu Jesũ nĩamakaire nĩ ũtheru igai thiritũ na aremie matirĩkĩrano ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo
amenyagĩrĩra kĩaria atongoragia mũthingu mbeũ yake ndĩbuthaga ũhoro wake ndũmaga ahũ Adamu ũciaraga nake gatũũma nĩ mũtheru maũndũ marĩa athanire gũtirĩ akagarũrĩra mũkaigongorĩire oigire thara nĩoka rũrĩrĩ ciũkanĩrĩre na nĩgũkagĩa ng'aragu macio nĩmo kĩambĩrĩria naguo ũhoro mwega wa ũthamaki wa igũrũ ũkarugĩrio naguo ũtuĩke ũira kũrĩo inyuĩ mũcamĩte ũthingu ũmĩrĩriai makĩria Marũrĩa menene ikũrũkĩria remothe yuma igũrũ kwĩ Jehova na ithuĩ ũrathi wa Jesũ mũno kĩhinga mũmenye riũa rĩkirie gũkinya mũthenya ũcio ũcoka na oigire andũ othe oigire araika matiũĩ na ithe witũ witiũĩ Jehova nĩagatũmana na mũgambo ta wa coro Wow. Hallelujah. Wow. Piga nduru kidogo. Tangilia Bwana sana. Hallelujah. Amen. Amen. Ni mwakena. Ukai bishop arathimo. Amen. Ongererwo tugi. Amen. Na wega wa Ngai. Amen. Maundu maya mothe murona. Amen. Tiga nĩ gũtugwo kwa bishop. Amen. Ithuĩ tũtingĩrĩ ha mũthenya wa ũmũthĩ. Oh yes. Rĩtwa rĩa Jesũ rogocwo. Amen. Rĩu nĩ tũkiuge arathimwo Jehova. Amen. Na kũmenyagĩrĩre. Amen. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre. Amen. Na gũkinyagĩrie wega wake. Amen. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake. Amen. Na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. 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 Yaro murathima na mwike wega timu ya mathaithana tukoragwo na mundu gwitwo Joel na tugakorwo na mundu gwitwo Sami twina father twina Reverend Timothy twina atungatĩri megwete tondu mage handu ha. Thank you na mundu akiuge hari akoragwo Bwana asifiwe. Amen rogoco ngeithia yoguo amen gitagwo mutungatĩri Evans Karanja andũ aingĩ nĩ manjĩtaga efatha nĩ ũndũ wa rwĩmbo rweragwo maũndũ mega menjĩra ndĩraigua Jesũ akiuga efatha anoia njĩra ihingũke Bwana asifiwe. Amen. Ndungataga nĩ harĩ rũngĩ moi ndaigua efatha nĩ marũĩ nĩ harĩ rũngĩ hinya wa Daniel hinya ũcio warĩ itho ya ihoya hinya wa Daniel hinya ũcio warĩ itho ya ihoya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kura irohero wega andũ a Ngai. Reverend Timothy. Yes, thank you very much. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na nyitagwo mutungatĩri Timotheo na hujagia harĩa Kahawa West na hujagia ndĩ mũhonoki na Jesũ nĩ mwathani na nĩgũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũguo tũnganĩte thĩinĩ wa nyũmba yake ogetha o ũmwe witũ egaĩre kĩrathimo. Mwathani witũ Jesũ arogocwo. Amen. Amen. Mwathani arogocwo. Our sister Deborah. Mwathani arogocwo agocwo rĩngĩ na niĩ ngetwo Debora
nyumite kuria Juja thomaga kanitha wa Christian Worship twina mutungatĩria Father kaida kimurathime. Amen. Amen. Mwathani arogocwo Ngai aromurathima. Amen. Na ni njĩtagwo Debora Njeri wa Beni ndi muini ciakwa itimenyekanĩte Bishop no nĩ njũĩ nĩ mũgũcimenya. Ciũĩkaine iratũrĩte ngũrĩragira maitho maratwĩkĩte thima no ũmũthĩ nĩ nyona tĩnayo Yesu nĩ ũgegetie ngoro yakwa Ngai aromũrathima. Amen. Nguga noguo rũthiaga. Bwana asifiwe. Ngugĩte rũrũ rwĩna mbu. Ngai arokĩgocwo. Nĩ harĩa mũndũ rũme aingĩragĩra. Nĩ kũingĩraga na gũtio gũtuka drive. Bwana asifiwe. Amen. Rĩtwa rĩa Jesũ rogocwo. Niĩ na niĩ njĩtagwo mũtungatĩri Sami Nene, ndungataga kũrĩa Kĩmende na Jesũ nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa. Rĩtwa rĩa Jesũ rogocwo. Niĩ nĩ nyinangĩte nyĩmbo nyingĩ. Ona mwagĩrĩirwo nĩ kũndĩha ndiagĩrĩirwo kũndĩ ndĩ mũhinyaru ũguo ndĩ mũhinyaru nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ mũimbaibu nĩ ũndũ wa indo iria mũngĩhe nĩ ũndũ nĩ mũcinaga kanitha nĩkĩo ndĩragũcokeria rĩrĩ na nĩ tũkũina rũmwe Mwathani arogocwo. Haya hena nyĩmbo nyingĩ ta nĩ kũigua ndaiguire ta njoetwo nĩ Jehova gĩcoka ngĩigua ta njoetwo nĩ Roho wake akanyigathĩ andũ gĩtua marathani nakĩo gĩgĩkorwo kĩiyũrĩte maĩ-inĩ ngĩigua mũrurumo thĩ yothe ĩgĩthingitha mũtwe ona ngingo mũhaka akĩona marĩ mũthimo na mathĩni maũndũ mau mothe magĩcoka kĩrĩra mũrũ wakwa thikĩrĩria kĩrĩra ũtarani wa thoguo nĩguo wĩrute tigĩra Jehova nĩ kĩhumo kĩa ũũgĩ na kĩo kĩrĩra gĩake nĩ kuoya muoyo wakwa mũrũ wakwa menya gũgatirika ihũra rĩa Jehova kana ũnogio nĩwe cinĩrĩra ciugo ici thĩinĩ wa ngoro yaku koinangĩra andũĩrĩire Mwathani ndeithia mũndũ nĩtũinage Sayuni nĩtũinage Sayuni Habakuku nĩonire ũrĩa mũtheru oimĩte kĩrĩma gĩa Sayuni okĩte oimĩte Paharani mũtheru oimĩte kĩrĩma igũrũ Ngai wakwa baba wakwa ingĩona igeria iritũ ndaiga ngoro-inĩ ngona ũrĩa ũkwenda rĩu rekei tũine rũmwe athĩni nĩmarĩrire makĩaga mũmetĩki tondũ matiarĩ ndũrũme cia gũtwarĩra Ngai na niĩ kũruta igongona Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke magongona ma ndũrũme na ng'ombe na ndutura na mũtu ũrĩa mũhinyu matiakenirie Ngai na niĩ kũruta igongona Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke Jehova akiuga kũruta mũrũ wake wa mũmwe nĩguo ahoroheria andũ othe arĩa itongana thĩni na niĩ kũruta igongona ona
meciria ndĩ mũoe Ngai ũnjĩtĩke. Athuri na atumia eri ngoro cianyu nĩguo ituĩke igongona rĩa gũtwarĩra Ngai, na niĩ ngũruta igongona niona meciria ndĩ mũoe Ngai ũnjĩtĩke. Mwanake ũyũ na mũirĩtu mei ngoro cianyu nĩguo ituĩke igongona rĩa gũtwarĩra Ngai, na niĩ ngũruta igongona ona meciria ndĩ mũoe Ngai ũnjĩtĩke. Mwana ona tũirĩtu ei ngoro cianyu nĩguo ituĩke igongona rĩa gũtwarĩra Ngai, na niĩ ngũruta igongona Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩ mũoe na niĩ ngũruta igongona Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩ mũoe na niĩ ngũruta igongona Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩ mũoe we Ngai ũnjĩtĩke. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtũrie wendo-inĩ wa Ngai. Thank you muno Bishop. Ngwendaga special dedication. Yes. Ya kanitha wĩ wothe. Ũngĩnjĩta tũtigane na kĩrĩa nyendete mũno. Tondũ nĩ harĩ indo twendete iratũma tume wega-inĩ wa Ngai. Ngai atwĩta rekei tũtigane nacio. Rũgamai kanitha. Nayo nĩ special dedication ya Bishop. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũrĩa wĩna matũ aigue na thikĩrĩrie wega, na rwariga ũkainia ciande na Ngai nowe gũkũrathima. Ngai wakwa baba wakwa ingĩona igerio iritũ ndaiga ngoro-inĩ yakwa o ũrĩa ũkwenda. Njĩra ngĩgĩa nduma ndũmĩrĩria ngoro-inĩ ĩka Ngai wa ũhonokio o ũrĩa ũkwenda. Gĩthĩndĩka ndĩho nyiki takuonana na arata akwa Ngai wakwa ĩka gwakwa o ũrĩa ũkwenda. Ũngĩnjĩta tũtigane na kĩrĩa nyendete mũno gĩiyũkia nĩ gĩaku Ngai wendani wakwa garũra ũta ũrĩa kwagĩrĩire watigana ũtuĩke Ngai o ũrĩa ũkwenda. Ngoro yakwa ĩna ruo na mwĩrĩ wakwa wothe no Ngai ndangĩnjiguithia ruo ona ingĩkua mwĩrĩ ũyũ
nĩkona gĩkeno igũrũ nĩkainaga nyĩmbo igũrũ Ngai wakwa baba wakwa ingĩona igere ritũ oigakorwo inĩ yakwa o ũrĩa ũkwenda Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega mahũrĩre irũhĩ rwega andũ a Ngai nĩ timu ya mathaithana na ĩkoragwo ĩgĩtongoretio nĩ Sami Nene na Father na Reverend Timothy na Deborahs na makoragwo makĩmanĩnjwo nĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Salome rĩu tondũ mũtina appreciate mũnene wanyu mwabutwo wĩra niĩ tini mwathani arogocwo tondũ nĩ wega tugoce Ngai twĩ hamwe na gũtĩithagia arĩa marĩ a gũtĩĩo Bwana asifiwe sana tũrĩ o hamwe kaĩ mũthamirie andũ a Ngai tũrĩ o hamwe haleluya mwathani arogocwo ndĩrenda gwĩta Karanja nake okĩra na igoco igĩrĩ kana ithatũ timu itũ ya kĩgoco na mwĩbange wega na macini icio nĩ ithũkanirio ti ũrĩa iracetetwo jetha macini icio cirore wega nĩ cia nyonga mũno ũguo tiguo iracetetwo ũrĩa ũingĩrire macini nĩ athoga nĩ ahĩtirie mũno tondũ ndikũhete wĩra ũcio mwĩbangei wega nĩgetha kanitha naguo ũkĩre tũgoce Ngai tũingĩre mahoya-inĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai kanitha nĩ tũrũgame haleluya haleluya ũrĩra Jesũ makothi ũguo Ngai nare baro gũtoria mũthenya wa mũthĩ tondũ woti wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩruta kũrĩ thĩ no etarĩ gĩkindĩria ningĩ kĩroho wake agĩtuĩka kĩmbũri nĩ ndũĩrĩire mwathani nĩ andũĩrĩire bara ciothe na magerio akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ eti Ngai Rugira Jesũ akwa nĩ ũrũĩrĩirwo aya nayo mĩkuru yothe ya thĩ no athiaga na niĩ kũrĩ nduma na gũtarĩ ndandirikaga irio gatingĩndigĩra tondũ ndĩ nake Jesũ mũrũthi wa Juda mũteithia wa theru andũĩrĩire mwathani na andũĩrĩire bara ciothe na magerio akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai gũtũrĩra tondũ nĩ mũtugi na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga oigire nĩwe Alifa na ningĩ Omega nyambĩrĩria na mũico wa gũtũra thĩ ĩno nyandũĩrĩire mwathani nyandũĩrĩire njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai Rugira Jesũ aya Yetirero twĩna mũrata gũtana tarĩ angĩ Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake awe mũndũ ĩndigeithia mũndũ geithia mũndũ wa moko na igũrũ geithia mũndũ geithia mũndũ wa moko na igũrũ wapi sango na mĩgeregere kwa Yesu
geithia mundu geithia mundu niye wa moko na iguru geithia mundu geithia mundu niye wa moko na iguru wacha Jesu ini wahotanĩrwo mbara-nĩna na hinya wake Ngai-nĩna na hinya nawe wahotanĩrwo mbara-nĩna na hinya wake Ngai-nĩna na hinya nawe ndũkone hinya waku nĩna ini na hinya wake Ngai nĩtha cia Ngai nĩthiatũkũra mũthenya wa ũmũthĩ ĩni kũgĩa kanitha mwega nĩtha na hinya wake Ngai nĩtha na hinya nakuo kũgĩa bicobu mwega nĩtha na hinya wake Ngai nĩtha nawe ndũkone icoka ciaku nĩtha nawe ndũkone hinya waku nĩtha wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu niĩ kũgĩa bamĩrĩ njega nĩtha na hinya wake Ngai nĩtha nakuo kũgĩa na iheo njega nĩtha na hinya wake Ngai nĩtha na hinya nawe ndũkone hinya waku nĩtha nimekwaria ũhoro wa wendo wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ ũtarĩ mũrugũria nĩ mũndũ nĩ wendo wa magegania tũine tuge ngoro yakwa ngoro yakwa ĩkaigua wega niĩ nĩ tondũ wa mũhonokia ũigua wega mũndũ akue ingĩ ũgerekania nake wendo ũyũ wa Jesũ nĩ mũnene nĩ wendo magegania ngoro yakwa ngoro yakwa ĩkaigua wega tondũ mũndũ akĩendwo nĩ akenaga akendana nĩ akenaga amugũtirĩtendete kwendwo wendo wĩ cama kwĩyũkĩ ngoro yakwa ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũndũ ngũgũtegera kathongu wake na mĩromo ya kanua gaka gakwa mũndũ ĩriũrĩte ũkahotana nĩguoko gwaku nĩguo kũhotanĩire kũrũgamia kũrĩa kwerereka wathikimana nĩ ũtuĩkaga theri makinya makwa maigĩte haraya kũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga rugĩra Jesũ nakĩo kĩiga kĩa werũ kĩoimire maĩ Aisiraeli makĩnyotokera karũthanju ka Musa kahũthĩka maũndũ mega no nginya mekĩke kũrũgamia kũrĩa kwerereka makinya makwa maigĩte haraya ũgocagĩre rwaro-inĩ wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu
koiguage na jathikage nawe ũkĩnyumĩrĩria mũnyaka-inĩ ũkĩrekage thitare ũgĩtĩka mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka makinya makwa maigĩte haraya ũgacagĩra rwaro-inĩ rwaiĩ mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka makinya makwa maigĩte haraya nĩgũkena na kũgaca ihinda rĩrĩa mũhe mahĩndĩ mata nĩgũkena ĩtiga nĩwe tũkĩrĩkĩ tũkĩrĩa ũtũkĩtanagia na tũkĩrĩkĩ tũkĩrĩa ũtũkĩtanagia na ũire nĩgũkena ihinda rĩrĩa mũhe mahĩndĩ mata nĩgũkena ihinda rĩrĩa mũhe mahĩndĩ wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu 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 wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu vigelegele imo igwe ndanyitira thimbo ngaraje tutalora nakigana kainaino kariotala anambetelemu atethikeleria imo igwe ndanyitira thimbo ndalora onaniete mweya kaima mothiku na nikiuri muigwatha ugegeatakate otonya nyumba ikugegeatakate otonya nyumba ya mweya ndaroria na igũrũ ndĩrakaitagora ona niĩ ndĩ mwĩya ndakimane mũthingu na ningĩ ũrĩ mũigwatha ũgĩkĩatakate otonya nyũmba rĩrĩa ndoire thimũ ndaroria na igũrũ ndĩrakaitagora ona niĩ ndĩ mwĩya ndakimane mũthingu na ningĩ ũrĩ mũigwatha ũgĩkĩatakate otonya nyũmba ya mwĩya Gaida que va mudo, voy a ver a toca muy rico, voy mane mani, yo de ni macaya, acabo no modico, acabo no modico. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu, wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu, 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 Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu, wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Nĩgũkanjũkĩte gwaku ndĩna ngatho ndoyeire irio ciaku na gĩkeno nĩũndoreire bata rĩakwa Ngai nathaitha na makuoka manũkũria nĩnjĩkĩte ndĩ mũkenu kumana gacira ũtakera nĩũndoreire bata rĩakwa Ngai kumana gacira ũtakerera. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Eni matigire matũthikane gwatũuke makĩria nĩrwandĩ twarĩte eri watũnukĩrĩra tũĩkunĩka na matirĩ metĩkia atĩ twĩmbeũ ithuĩ mbeũ ya Ngai nĩũma mbeũ ya Ngai
Thank you, thank you. Amen, amen, amen. Horerai Jesu ituruhiro wega. Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru. Ũtungata ũrĩa wothe ũtungatĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ wa gũgũtĩithia na gũkũgocithia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũkũrũgama na kiugo kĩrĩa Ayubu arũgamire akiuga. Nyonia harĩa hĩtĩirie nĩgetha ngĩkũmenye. Andũ aya nĩ magereire maruo-inĩ na mathĩna-inĩ. No tuonie harĩa tũhĩtĩirie nĩgetha tũkũmenye. Ndungata yaku Ayubu akĩrũgama akiuga no nganjugire he kĩndũ ngũhĩtia nĩ tondũ wakĩo. Ngai nyonia harĩa hĩtĩirie nĩgetha ngĩkũmenye. Athuri aya nĩ magereire maruo-inĩ. Atumia aya nĩ magereire maruo-inĩ. Anake na airĩtu nĩ magereire maruo-inĩ. No tuonie harĩa tũhĩtĩirie nĩgetha tũkũmenye. Twagũthaitha tuonie Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twagũthaitha. Twakwĩra tuonie harĩa tũhĩtĩirie nĩgetha tũkũmenye. Nĩ tũgereire mĩrimũ-inĩ mĩritũ. Nĩ tũgereire mathĩna-inĩ maingĩ. No tuonie harĩa tũhĩtĩirie nĩgetha tũmenye thĩna wa mĩrimũ. Tuonie harĩa tũhĩtĩirie nĩgetha tũkũmenye. Twambararia moko maitũ na igũrũ Ngai. Twakwĩra nĩ tũgereire maithori-inĩ maingĩ. Nĩ tũgereire ruo-inĩ rũnene. Nĩ tũgereire thĩna-inĩ mũingĩ. Ona macira maitũ marĩ o igoti-inĩ. Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũrahakanĩrĩrwo mũthenya na ũtukũ. No mũthenya wa ũmũthĩ tũkire o tuonie harĩa tũhĩtĩirie nĩgetha tuge nĩ sori. Twambararia moko maitũ na igũrũ mũrĩithi ũrĩ tha. Twambararia moko maitũ na igũrũ Ngai ũrĩ ũhoti. Tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre. Ayubu agerera thĩna-inĩ mũingĩ. Ayubu agerera ruo-inĩ rũnene rwa mwĩrĩ na rwa kũninĩrwo indo. Akwĩrire atĩrĩrĩ Ngai, ĩtĩkĩra tukũnyonia harĩa hĩtĩire. Hatũra moko-inĩ ma amuku akwa. Hatũra moko-inĩ ma andũ arĩa manyitĩte mĩgwate. Hatũra moko-inĩ ma andũ arĩa mathũkagia biacara ciakwa. Hatũria moko-inĩ ma andũ arĩa mokagĩrĩra wĩra waku. Na ũnyonie harĩa hĩtĩirie nĩgetha ngĩkũmenye. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Uga thutha wakwa wanĩrĩire na mũgambo mũnene. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Na tũkire na ũgetho tũkũre tondũ nĩwe Ngai witũ. Mawaganu maitũ na mahĩtia maitũ nĩ matũmĩte tũgerere ruo-inĩ. Kwagarara watho waku nĩ gũtũmĩte tũgerere mathĩna-inĩ. Kuna mathani maku 10 nĩ gũtũmĩte tũgerere mathĩna-inĩ. No twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra ũtũrekere Ngai. Mĩrimũ ĩngĩ tũrwarĩte nĩ tondũ wa mawaganu. Mĩrimũ ĩngĩ tũrwarĩte nĩ tondũ wa ihumo citũ. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mũrĩithi mwega, nĩ twĩrirĩirie kuohorwo nĩwe. Nĩ twĩrirĩirie kuohorwo nĩwe. Methugunda ma andũ arĩa ara, arĩa matũthiũrũrũkaga ũtukũ rĩrĩa twĩ toro, arĩa mohaga biacara citũ, arĩa mohaga mawĩra maitũ, twagũthaitha tuohore moko-inĩ mao. Nĩ tũkũhingia uge waku Ngai watũtigithũkania na wara wa hoi mĩhianano. Nĩ tũkũhingia uge waku Jehova watuohora cioho-inĩ cia ihumo citũ, watũkũra cioho-inĩ cia ihumo citũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru.
ndaguthaitha uthererie ritwa riri njitagwo ndetigithukania na kihumo kia ritwa riri rĩa gukorwo nĩrĩo rĩngeragĩria thĩna-inĩ rĩa gukorwo nĩrĩo rĩngeragĩria ruo-inĩ no ĩtĩkĩra kũngũra rĩtwa-inĩ rĩrĩ ũndue mũrathime mũthenya wa ũmũthĩ ũndue mũrathime mũthenya wa ũmũthĩ nyonia harĩa hĩtĩirie we mũrĩithi mwega amũkĩra gũkayana gũthaithana gwakwa amũkĩra gũkayana gũthaithana gwakwa nĩ kũhonokio gũtũhonokia rũhiũ-inĩ rwa ũũru nĩ gũtũhonokia rũhiũ-inĩ rwa ũũru ũtũhande kiugo-inĩ gĩaku mũrĩithi ũrĩ tha nĩmĩ cia andũ arĩa manjanjanaga nĩ twĩtigithũkanĩtie nacio mũrĩithi ũrĩ tha moko ma andũ arĩa hoi mĩhianano nĩ twĩtigithũkanĩtie namo Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru tũgĩtĩkia nĩ tuonete mahĩtia na mawaganu maitũ gĩtũiguĩrĩre tha mũthenya wa ũmũthĩ ũtũtigithũkania na ũru na mbara ciothe ũtũtigithũkania na mwanangĩko na ng'aragu Ngai na thuti cia mwĩrĩ ũyũ na merirĩria ma mwĩrĩ ũyũ mwanangĩko wa thĩna nĩ twĩtigithũkanĩtie naguo tũkũre mwanangĩko-inĩ ũyũ tũkũre mũũro-inĩ ũyũ tondũ we nĩwe Ngai witũ amu we nĩwe ũtũũraga muoyo na we nĩwe wagĩire kĩrĩko na mahiga ma werũ matinainaga na matithamaga harĩa marĩ ona ithuĩ nĩ tũkũgĩa na kĩrĩkanĩro nawe mũthenya wa ũmũthĩ we ũgĩaga kĩrĩkanĩro na iria na rĩtithamaga harĩa rĩrĩ ona ithuĩ twagĩa kĩrĩkanĩro nawe na watũkũũra tũtikuma kiugo-inĩ gĩaku Ngai tũtigũkĩrwo nĩ mũthanga wa werũ tũtigũkĩrwo nĩ mahiga ma werũ tũtigũkĩrwo nĩ maria marĩa manene maya matũũraga magwathĩkĩire mũthenya na ũtukũ maya ti makuĩre ithuĩ nĩ ithuĩ akuĩre na nĩkĩo tũrĩ ũkũũri-inĩ waku Ngai tũtionaga umithio kũrĩ biacara citũ rĩrĩa ciathiĩ gũkĩra ikahuna nĩ tũkũgĩa kĩrĩko nawe mawĩra-inĩ maitũ na biacara-inĩ citũ atĩ nĩ igũtuĩka ũteithio kũrĩ ithuĩ na ithuĩ tũtikuma kĩgongona-inĩ gĩaku torĩa mahiga ma werũ matoimaga harĩa marĩ Ngai kĩgongona kĩa morotĩo na ũrwo kumio Ngai kĩgongona kĩa morotĩo na ũrwo kumio ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩ tunĩtwo thimo nĩ tondũ wa mathirĩ nĩ tunĩtwo thimo nĩ tondũ wa gũkomba ona tuonagwo tũkĩingĩra mĩciĩ-inĩ mĩrango ĩkahingwo kana gũkerwo mũkombi nĩoka mũthenya wa ũmũthĩ ũkũũri-inĩ ũyũ ndanĩrĩra ndoiga ũndathimĩre wĩra wa moko makwa niĩ ndigwĩtwo mũkombanĩri ndĩrĩtagwo mũheani ndĩrĩtagwo mũtugani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ ndoima ũkombo-inĩ wa mathirĩ
ndakorwo kombo-inĩ wa mathirĩ na niĩ ndagĩa kĩrĩko nawe atĩ nĩ ngũtũũria kiugo gĩaku ta ihiga rĩa werũ na ndikuma wĩra-inĩ waku Ngai na ndikuma kiugo-inĩ gĩaku Mwathani tondũ nĩ wahingia kĩrĩko gĩa kũngũũra mathirĩ-inĩ nĩ wangũũra Mwathani na nĩ ũkũndĩhĩra mathirĩ marĩa ndĩ namo through kũrathima wĩra wa moko makwa na kũhe financial breakthrough thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Ngai, na iheo ciakwa cianaga gũtuĩka ũteithio kũrĩ niĩ. Ũtungata wakwa wanaga gũtuĩka ũteithio kũrĩ niĩ. No kwoya gũkorwo ndirĩ ndagĩa kĩrĩko nawe. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndagĩa kĩrĩko nawe atĩ kĩheo gĩkĩ kĩanduta riri-inĩ ũyũ ndĩ kĩndware riri-inĩ ũcio ũngĩ ngũtuĩka ta ihiga rĩa werũ rĩrĩa rĩtathamaga werũ-inĩ. Ona niĩ ndiĩthama kiugo-inĩ gĩaku, ndiĩthama kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ ngũtũũra ngũtĩithagia Ngai. Reke ũtungata ũyũ ũhingũrĩre njĩra, reke kĩheo gĩkĩ kĩa ũini kĩhingũrĩre njĩra, reke kĩheo gĩkĩ gĩa ũtungata kĩhingũrĩre njĩra. Ĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha Ngai kuohorwo-inĩ kwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtungata wakwa nĩ wohorwo, iheo ciakwa nĩ ciohorwo, nĩ ngũgũteithia nacio mũrĩithi ũrĩ tha, na niĩ nĩ ndagĩa kĩrĩko nawe, nĩ ndagĩa ngwatanĩro nawe. O ta ũrĩa ihiga rĩa werũ rĩtathamaga werũ-inĩ, ona niĩ ndigũthama kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Ndikũhoya Ngai ng'eni, ndikũhoya Ngai itaiguaga, ndikũhoya mabari macitarothu, Ngai ciothe ndigũcinamĩrĩra tondũ nĩ ũgũteithia kĩheo gĩakwa Ngai, nĩ ũgũteithia ũtungata wakwa Ngai. Na niĩ ndatua matua mega na marũmu na ndakwĩrĩra kĩĩrĩro, o ta ũrĩa iria rĩtainainaga, o ta ũrĩa ihiga rĩa werũ rĩtathamaga, ndigũthama kiugo-inĩ gĩaku Ngai, ndigũthama kiugo-inĩ gĩaku Ngai, ndigũthama kiugo-inĩ gĩaku Ngai, ona ndiĩthama kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara mũno, na nĩ mũragũtara mahoya-inĩ. Ambararia moko maku na igũrũ wega. Bwana asifiwe sana. No ngĩkorwo wĩna hinya wa kũrũgama ũrũgame. Haleluya. Ciana citũ Ngai nĩ itũrigithĩtie. Ngai iguĩra ciana citũ tha, kwaya gũkorwo ikinyĩte makinya marĩa tũkinyaga, makinya ma waganu, makinya ma kũira na kũnyarara. No tondũ tũrĩ ũkũũri-inĩ, twagũthaitha ta aciari, kũũra ciana citũ njohi-inĩ, kũũra ciana citũ ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, kũũra ciana citũ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, kũũra ciana citũ mawaganu-inĩ. Ciana citũ nĩ tũraira ngoro, tũkĩambararia moko tũmahoere tondũ wa maũndũ marĩa tũrona mitandao-inĩ. Kiugo gĩatwĩrire thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩaku itheru atĩ tũthiaga kwambararia ciana citũ na igũrũ kũrĩ Ngai, tũkona ũndũ wa hiũka maitho-inĩ. Ngai kĩgongona kĩama nĩ twahera mawĩhia na mawaganu ma ciana citũ. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩama, tũrekere Ngai kĩgongona kĩama. Tũrĩ aciari twanĩrĩra twoiga nĩ twahera, nĩ twahera mũrĩithi ũrĩ tha, na tũrĩ ũkũũri-inĩ ũyũ tũkũũrĩra ciana citũ cianake, tũkũũrĩra ciana citũ cia airĩtu,
tukurire ciana citu cia ngenge tukurire ruciaro rwitu Jehova tukurire ciana citu Ngai thiini wa ritwa ria Jesu mutumia wothe wi thiini wa kigongona giki ni anyite nda yake na guoko kuorio mundurume ukuhota kuinamirira hutie muthurimo wake ni ahutie muthurimo wake ni ihinda ria kurathira matumbi maria Ngai atuhete maria maciaritwo maria maturikitio na maria monekanite muhuro wa riua regana ruciaro rwaku urukure waganu-ini wa thi urukure ruo-ini rwa thi tondu turi ihinda-ini ria ukuri wiokuraga ciana Ngai wiokuranaga na thakame kura ruciaro rwa nda ya atumia aya kura ruciaro rwa mithurimo itu Jehova tukurire ruciaro rwitu Ngai ni ruo runene ni kieha kinene tondu ruciaro ru ni rwathiriirio muthiro maroragwo utuku na muthenya twaregana mioyo ya ciana citu twaregana mioyo ya anake aitu twaregana mioyo ya airitu aitu matikurutwo njooĩ-inĩ hĩndĩ ĩngĩ matikurutwo marima hĩndĩ ĩngĩ nĩ twaregana ruciaro rwitu twĩre harĩa tũhĩtĩirie Ngai twĩre harĩa tũhĩtĩirie Jehova nĩgetha tũherithĩrie ruciaro tũiguĩrĩre tha Mũrungu ũrĩ hinya tũiguĩrĩre tha Mũrungu ũrĩ thayũ nĩ tũrĩrire mũno Ngai nĩ njũragano ĩrĩa ĩrĩ bũrũri-inĩ tuonie harĩa tũhĩtĩirie na ithuĩ nĩ tũgũtua matua mega na marũmu na nĩ tũkũrũgama ta mahiga ma werũ uria ndamathia ihitiire ruciaro rwa mundu wanja ikihariria kurunina na kurunguria tuhonokerie ruciaro rwitu Ngai tuhonokerie anake aitu tuhonokerie airitu aitu tuhonokerie ciana citu cia ngenge we Ngai wamũrire Sifura na Pua gwathanĩtwo ciana cia ciarwo ikoragwo Jehova nĩ thengio nĩ andũ akaya wahũthĩrire makihonokia ruciaro na ithuĩ ruciaro rwitũ tũkũrũhonokia na maru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Jehova tuonie njĩra iria tũgerete itegũkũgocithia ruciaro rũrũ nĩ rũkaire mũno ruciaro rũrũ nĩ rũrĩrire mũno aciari marĩ ona maithori kũrĩ na ruo na kĩeha nginya bũrũri-inĩ thakame ĩraitĩka mũthenya no tukwĩte gũtigithĩria Jehova tũiguĩrĩre tha kũra bũrũri ũyũ ũragani-inĩ kũra bũrũri ũyũ Ngai arĩithi arĩa mangĩthaithana mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai no nĩ twakũhoya ithuĩ tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru ũigue gũthaithana gwitũ no kũra bũrũri witũ ũkũre ciana citũ ukure anake aitu na airitu aitu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu o harĩa mũndũ arĩ nĩ ambararie moko make na igũrũ uge ciugo ici Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo twĩ bũrũri-inĩ ũthahĩte tũciarĩirwo mehia-inĩ na nokuo tũkũrĩire nokuo tũciarĩire ciana citũ bũrũri ũyũ wanaitwo thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte ona rĩu no tũrona ciana igĩteng'eranio nacio gũthikanĩtwo andũ makanoga twĩre harĩa tũhĩtĩirie Jehova twĩre harĩa tũhĩtĩirie Ngai tuonie harĩa tũhĩtĩirie mũkũri twambararie moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twahera twoiga nĩ twahera Ngai twanĩrĩra twoiga nĩ twahera nĩ twahera
nitwahera twanĩrĩre twaigane twahera tondũ tũninĩirwo ciana nĩ tũninĩirwo rũciaro tuonie harĩa twetĩirie Ngai ũrekererie hinya na ũtũrania ũrekererie hinya waku ũke tũkũũrĩre rũciaro rwitũ tũhonokerie ciana citũ cianake tũhonokerie ciana citũ cia airĩtu tũhonokerie ciana citũ cia ngenge tũhonokerie athuri na atumia nĩ twahera Ngai na ithuĩ nĩ twagĩa kĩrĩko nawe watũhonokeria rũciaro watũhonokeria athuri watũhonokeria atumia tũkũrũma ta iga rĩa werũ tũtikuma kiugo-inĩ gĩaku hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na rĩkorwo mwataũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkoma rĩrĩ ti ihinda rĩa gũikara ũteiguĩte mũraika wa Ngai ũrĩa ũthamakaga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ arogũthamakĩra ndeti araika me mĩtũkĩ ndeti araika arũi mbara ndeti araika ahotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ wa ũtugi wa ũkũũri Ngai tũkũũrĩre ciana citũ tũkũũrĩre ciana citũ cianake matigithũkanie na ikuũ iria irekereirio thĩ matigithũkanie na ikuũ iria irekereirio bũrũri rũciaro rwitũ nĩ twarũthaithanĩrĩra Ngai we ũiguaga mathaithana ma andũ aku tũiguĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tũiguĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩama iguĩrĩra ciana cianake tha ũmakũũre gĩkuũ-inĩ makũũre gĩkuũ-inĩ makũũre gĩkuũ-inĩ makũũre nĩ tondũ wĩ Ngai thank you Lord na ithuĩ nĩ twagĩa kĩrĩko nawe o ta ũrĩa ihiga rĩa werũ rĩtathamaga tũtigũthama kiugo-inĩ gĩaku tũtigũthama kiugo-inĩ gĩaku hĩndĩ ya mathĩna na ũgwati tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ mũrĩithi mwega tũkũũre ũgwati-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo thĩinĩ wa matũũra-inĩ maitũ ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ ona thĩinĩ wa igongona-inĩ ciaku arĩithi nĩ mahoithĩtie andũ mĩhianano nĩ marĩithĩtie andũ nyama cia ngoma nĩ makĩtie mĩaki ya kũngĩ igongona-inĩ tũgatukania wĩra waku Ngai tũrekere tumũrĩithi ũrĩ tha nĩ thengio nĩ gũtuonia harĩa tũhĩtĩirie nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ mwene thayũ no tũiguĩrĩre tha no tũrekere tũiguĩrĩre tha no tũrekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũtigithũkanie na mwanangĩko wa ng'aragu tũtigithũkanie na ruo rũrĩa rũrĩ thĩ tũtigithũkanie no nene ũrĩa ũrĩ thĩ ũtuohithanie na ũthamaki wa igũrũ thank you Lord thank you Lord nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha nĩ gũtũtharĩra rũciaro rwitũ hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega rũciaro rwitũ nĩ ruohorwo rũciaro rwitũ twĩtĩkie nĩ ruohorwo anake aitũ nĩ mohorwo arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja arĩa marĩ matũũra-inĩ marĩa matũrigicĩirie na matũũra-inĩ marĩa tũikaraga nĩ twaregana na ikuũ cianake nĩ mohorwo ikuũ-inĩ nĩ twaregana na ikuũ cia airĩtu nĩ twaregana na ikuũ ici Ngai nĩ thengio nĩ kũmakũũra ũgwati-inĩ ũyũ na ithuĩ twagĩa kĩrĩko nawe tũtiĩgarũrũka na tũtikuma njĩra-inĩ ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ awa tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ tũiguaga na nĩ ũcokagia mahoya maitũ mũrimũ wa kansa nĩ ũkũnina thĩ mũrimũ wa kansa nĩ ũkũnina thĩ nĩ tondũ wa kwaga wathĩki kiugo-inĩ gĩaku gĩkĩ nĩ kĩrumi kĩmwe kĩa iria ũrumĩte thĩ nakĩo
Ngai tuiguirire tha aciari aitu ni athiru ni cancer aria tuciaranirwo nao ni athiru ni cancer aria twina twendete na maninitwo ni murimu uyu kimiri wa cancer no kuri maroira ndagika-ini no na ithaa riri ni nyonete ukihonania cancer kigongona-ini giki ndi haha ngikuria ni atia twikite na ni atia ukwenda twike nigetha tukure mirimu-ini ino iranina andu aku Jehova Ngai kigongona kia matu-ini turi ukuri-ini waku twambararia moko maitu na iguru twakwira ni twahera turekere mawihia maria matumitio turekereria kirumi-ini giaku kia mirimu ya kunyarira thi ni twahera muriithi uri tha na ni tukugia kiriko nawe ni tukugia kiriko nawe ni twetikaniria ni tukugia kiriko nawe ati ni ugutukura mirimu-ini ino no na ithuĩ tutikuma wega-ini waku ritwa riaku rirwambarara twaigĩrĩria mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩgĩteire mĩciĩ hinya ĩrĩa ĩrakuua ũtonga wa andũ aku ĩrĩa ĩrakuua mbeca nyingĩ nĩtwamĩkararia twakararia mĩrimũ yothe twakararia mũrimũ wa cancer twakararia mũrimũ wa arthritis tukure mĩrimũ-inĩ ĩno ona kũrĩ megũkũ arwaru hinya na ũnene nĩ waku hinya wa ũtũrania nĩ waku hinya wa ũrũi mbara nĩ waku rũa mbara ĩno ya cancer nĩtwamiugĩrĩria nĩtwamĩkararia Ngai nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ndahitha andũ aya ndamarigicĩria na thakame theru ya gatũrũme gũtirĩ roho o wothe mũũru ũkuma ũcoke thĩinĩ wa mũndũ-inĩ ũrĩa ũngĩ he andũ aya kwĩigua na gwĩtaũkwo na kwĩmenya kwaga kwĩira na kwĩnyarara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe mĩciĩ-inĩ ĩrĩa andũ aya matigire ndamĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru maroho mothe makwĩrĩhĩria matigacoke na mĩciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tondũ wa hinya waku mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩ kuo tũkũre thĩinĩ wayo tũrĩ mũthenya-inĩ wa ũkũri tũkũre Ngai tũkũre maruo-inĩ maya tũkũre mathĩna-inĩ maya nĩ thigino ya andũ aku ĩrahũthĩka na thibitarĩ nĩ mĩnoga yawe ĩrahũthĩka na thibitarĩ no nĩ kĩrumi gĩa thĩ nĩ tondũ wa mawaganu nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ nĩ ũtũhũrĩte na mahũra ma mĩrimũ Ngai nĩ twamenya na nĩ twagarũrũka twiga nĩ tũgũgũteithia nĩ tũgũkũgocithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũngĩkorwo ũrĩ hau na wĩna cancer na nĩ ũrĩ na mũndũ wa cancer kuja hapa mbele ndiposa tuweze kuomba na wewe nĩ ihinda rĩa gũkũri nĩ ihinda rĩa kuohoranwo ndagĩka nyinyi mũno nĩcio tũhetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna cancer either nĩ ya bleeding nĩ ya fibroids cancer kana wĩna mũndũ wa cancer ũkatũhoe hamwe hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ hinya wa kuohorana ũrĩ igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kwĩna hinya wa kuohorana mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna hinya ũrateithia andũ arĩa Ngai endete mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ĩno nĩ mĩrimũ ĩrwarĩtwo nĩ andũ aku na tũrwaraga yo nĩ tondũ wa irumi iria tũrumĩtwo nacio Ngai kĩgongona kĩa ma no ũndũ wa kwaga gũgwathĩkĩra
turekere mabehia na mawaganu maitu, turekere mabehia na mawaganu maitu. Ndahera mabehia mathuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ĩtĩkĩra kũmakũra mũrimũ-inĩ ũyũ, ĩtĩkĩra mũrĩithi ũrĩ tha kũmakũra thĩna-inĩ ũyũ, we ũkũranaga ruo-inĩ makũre, we ũhonanagia, we ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ ũndũ wa mĩrimũ, ndĩretĩkia mĩtũnda-inĩ ĩyo mĩrimũ ĩrĩa andũ aya menayo nĩ ũrakuire na igũrũ rĩa kũhũrwo mĩtũnda ĩno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma atumia aya, ndahera mawĩhia na mawaganu ma athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twaregana na roho wa kansa, nĩ twakanja roho wa kansa, nĩ tũigĩrĩria roho wa kansa. Twaregana na kansa ya thakame, twaregana na kansa cia mĩthemba yothe, nĩ twacikanja, nĩ twacikanja. Na nĩ ngwenda wĩkĩre ũira tũnua-inĩ twa andũ aya, nĩgetha ũhotani wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya, wanahonania kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ũira ũkongerereka kĩgongona-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara, twambararia moko maitũ na igũrũ, twakanja kansa ĩno, nĩ twamĩkanja, nĩ twamiugĩrĩria, nĩ twamĩkararia, nĩ twamĩkanja, nĩ twamĩkararia. We wohoranaga, we wohonanagia, nĩ twagĩa kĩrĩko nawe atĩ nĩ wohora andũ aku mĩrimũ-inĩ ĩno, mũrimũ-inĩ ũyũ wa kansa nĩ wamohora, na nĩ twagĩa kĩrĩko nawe. O ta ũrĩa ihiga rĩa werũ rĩtathamaga, tũtigũthama kiugo-inĩ gĩaku, tũtigũthama ũtungata-inĩ waku. Thank you, Lord. You are faithful God. Jehovah, you are able. We glorify your name because you are faithful, oh dear Jehovah. We Gai. We Gai. We Gai. Nema we Gai. Nema we Gai. We Gai utacenjagia. We Gai utagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ kũrekereria rũhuho rwa wega kĩgongona-inĩ. Reke rũhurutane mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ wega nĩ kũrekereria mũraika ũrĩ ũhoti. Nĩ wega nĩ kũrekereria raika marĩ mĩtũkĩ. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai. Ĩkĩra ũira mwerũ thĩinĩ wa andũ aya. Ĩkĩra ũira mwerũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩgetha tũtorie ndamathia ya kansa, tũtorie ndamathia cia mĩrimũ. Kũra andũ aya Ngai, kũra andũ aya Mwathani, makũre mĩrimũ-inĩ. Tũigĩrĩria maruo maya, tũigĩrĩria mathĩna maya. Ndoiga nĩ ndamuohora, nĩ ndamuohora, nĩ ndamuohora. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku wa Ngai ũronekana igũrũ rĩanyu. Ndakanja roho wa gĩkuũ, ndakanja roho wa gĩkuũ. Mũtiramakania bairo cianyu cigĩtwo ha, ona mũhetwo matukũ maigana, mũhetwo mathaa maigana. Ndĩna hinya na wathani, ndakanja roho wa gĩkuũ, roho wa gĩkuũ nĩ ndakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai, ũrandirikanirie kuma rĩrĩa ndahingũrire kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ndareganire na gĩkuũ gĩa Sirika. Nĩ mĩaka 14, nĩ mĩaka ĩrorete 16 tũtathikĩte mũcirika.
ona rĩu ndigũthika, ona rĩu ndigũthika, ndaregana mĩoyo ya andũ arĩa ũnengerete Mwathani, nĩ ndaregana mĩoyo yanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩgongona gĩkĩ kĩhandĩtwo mĩthingi-inĩ ya thakame ya Jesu Kristo, no ti mĩthingi-inĩ ya ihuno, ti mĩthingi-inĩ ya thakame ya anake kana airĩtu, ona kana athuri kana atumia. Mũtigũkua, nĩ ndakanja gĩkuũ, nĩ ndakanja ikuũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa maratwathĩrĩria tũthire nĩo mabatarĩte nĩ ikuũ, amũkĩrai ikuũ cianyu, amũkĩrai mũthiro wanyu. Ithuĩ twĩrirĩirie gũtungata Ngai, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Hamani nĩwe werirĩirie gĩkuũ, Moridekai ndabangĩte gũkua. Ũyũ wendete gĩkuũ nĩwe wamũkĩrire agĩkua. Arĩa mangĩrirĩria ikuũ nĩo mekwamũkĩra makue. Moridekai ndetetie gĩkuũ, nĩ gũthaithana thaithanagĩrĩra rũrĩrĩ rwa Ayahudi. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, twehitha handũ tũtangĩkinyĩrĩka. Mũtigũkua, nĩ mũgũtũũra muoyo. Mũrimũ wa kansa ndũkũmũruta thĩ ĩno, na ndoiga mũrĩ ahonu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa moiraga riurĩro rĩu nĩ rĩtume ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndamũkũũra ũkũũri-inĩ wa riurĩro. Mũtigũcaya rĩngĩ, mũtigũconoka rĩngĩ, mũtigũcamba rĩngĩ. Nĩ thengio mũrĩithi ũretha nĩ kũrekereria hinya wa ũkũũri kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Theria meciria maitũ, theria ngoro citũ, theria mĩĩrĩ ĩno itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ muoherwo mehia manyu na mũrĩ ahonie, na mũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai thutha wakwa, Jehova Ngai, tondũ nĩ wahonia, ndagĩa kĩrĩko nawe, o ta ũrĩa ihiga rĩa werũ rĩtathamaga, o ta ũrĩa maria marĩa manene matathamaga. Ndigũthama kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ thengio nĩ kũnjiguĩrĩra tha, nĩ thengio nĩ ũhoti waku. Nĩ ngũikara kiugo-inĩ gĩaku, ngũteithie na ngũgocithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge Ngai wĩ Ngai. Ũngĩkorwo wĩna igongona rĩa ũkũũri, ndũkaigue wĩna thĩna. Wakorwo ũtarĩ kĩndũ ũiganĩre, rũciũ nĩ ũkagĩa na nĩ ũkũruta igongona rĩa gũcokia ngatho. Ngai akũrathime. Ndĩrenda kũhoya na andũ arĩa othe marĩ na macira igoti-inĩ. Nĩ ihinda rĩa gũkũũrwo kĩoho-inĩ kĩa macira. Andũ a Ngai indo ciao nĩ inyitĩtwo mĩgwate na igatwarwo magoti-inĩ ma thĩ. Nĩ ihinda rĩa kuohora na kuma kĩoho-inĩ kĩu. Nĩ ihinda rĩa ũkũũri. Mũndũ wothe wĩna cira igoti-inĩ, mũndũ wothe ũtunyĩtwo mũgũnda, ũtunyĩtwo nyũmba, mũndũ wothe wĩna cira wa mĩthemba yothe, ũkai nĩgetha tũhoe hamwe. Ngai nĩ agũkũũrĩte cira-inĩ ũcio. Ngai nĩ akuohora cira-inĩ ũcio. Ngai nĩ agũcokeria kĩrĩa wĩrirĩirie. Ngai nĩ agũcokeria kĩrĩa wĩrirĩirie. Nĩ ndagũkũũra kĩoho-inĩ kĩa mawakiri, nĩ ndagũkũũra kĩoho-inĩ kĩa macira, nĩ ndagũkũũra kĩoho-inĩ gĩa kũraraga ũtarĩ toro nĩ tondũ wa gũthĩnio na gũtunywo indo ciaku. Nĩ ndakuohora. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũisiraeli angĩateng'eririo nĩ cira kana nĩ ũndũ wothe mũũru ũmume na thutha, ateng'ere anyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona nĩ wamũhonokagia. Adonija anyitĩrĩire hĩa cia kĩgongona atuĩrĩirwo kũũragwo nĩ Suleimani.
no gũkĩgĩa na mwĩhĩtwa ũgĩtuĩka ona rũcuĩrĩ rwake rwa mũtwe gũtirĩ ũndũ rũgwĩka na ndegerwo ngero na ndekua. Aya manyitĩrĩire he cia kĩgongona mambararĩtie moko mao na igũrũ Mwathani. Jehova aya manyitĩrĩire he cia kĩgongona nĩ gũteng'erio nĩ macira, nĩ mahũmĩte Ngai. Nĩ kwagĩire ũhoro na mwĩhĩtwa. Joabu agĩka ũndũ wa kũmenyera, ona akĩagĩteng'erera akĩnyitĩrĩra he cia kĩgongona. Mũthamaki Suleimani agĩtaũkwo na akĩmenya nĩ wara na ũhinga ũrĩa waingĩrĩte thĩinĩ wa Joabu. No Adonija ekĩte ũndũ ũyũ kuma ũriku-inĩ wa ngoro yake. Arĩa maranyitĩrĩra he cia kĩgongona matarĩ na ũhinga ngoro nĩ mamũkĩre o kĩrĩa merirĩirie, mamũkĩre ũhotani wa Ngai, mamũkĩre hinya wa Ngai na mamũkĩre kiugo kĩa Ngai. Hinya wa Ngai ũromũtoranĩria, mũrocokerio nyũmba cianyu, mũrocokerio mĩgũnda yanyu, na macira macio mothe me igoti-inĩ nĩ kũhũthagĩrwo mahaki ma thĩ, nĩ kũhũthagĩrwo njĩra cia wogogani. Wothe ũkinyithĩtie magũrũ make kĩgongona-inĩ gĩaku, ndaregana na roho wa mahaki, ndaregana na roho wa mahaki, tondũ maandĩko maku matheru moigĩte mahaki matũmaga mũndũ ore maitho. Ndarega itumumu kĩgongona-inĩ, roho wa mahaki nĩ ndaũrega, roho wa mahaki nĩ ndaũkararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohorithia indo cia andũ aya iria inyitĩtwo mĩgwate, ndohorithia mĩgũnda yanyu, ndamũkũũra ruo-inĩ rũrũ na ndamũtigithũkania na ruo rũrũ rwa gũtunywo, ndamũkũũra ũkũũri-inĩ ũyũ, ndaiga indo cianyu ciũke moko-inĩ manyu, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nawe ũgĩe kĩrĩko na Ngai atĩ Ngai wandirikana na waninĩra ciira ũyũ, no ndĩruta igongona rĩa gũgũcokeria ngatho na ndikuma kiugo-inĩ gĩaku. O ta ũrĩa ihiga rĩa werũ rĩtathamaga, noguo itegũthama kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Indo cianyu nĩ ndekererie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩgũnda ĩno nĩ mĩrekererie, maũndũ mothe manyu nĩ marekererie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndatũma gĩthagathago magoti-inĩ maitũ marĩa marĩ bũrũri-inĩ, marĩa matuaga ciira wega na rĩngĩ makogogania. Jehova, tuĩka mũcirĩrĩri wa andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Bwana asifiwe sana. Ikarai thĩ. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria, kanĩria ndungata ciaku, nĩguo magitagĩra na ũgitĩri mũingĩ, nguma na ũgooci gũcokerera, ĩni nguma na ũgooci gũcokerera. Hĩndĩ ya ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, nguma na ũgooci gũcokerera. Joshua rire Ngai mbara ya neneha, rĩrũgame aurĩrĩ, nyambe ndĩgakanĩre kũrĩ thũ ciakwa, nguma na ũgooci gũcokerera, nguma na ũgooci gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, nguma na ũgooci gũcokerera. Thank you. Wĩ hau na nĩ ũrĩ woimagara ũgathiĩ nyũmba-inĩ cia mahoya matagĩrĩire, nyũmba-inĩ cia go na aragũri. Wĩ hau wanatwarwo nĩ aciari, wanatwara biacara yaku, wanatwara ciana ciaku, ũkatũhoya hamwe nawe.
wanekora twaritwo nĩ mũrataguo nĩ ihinda rĩa kumbũra tumenye kĩrĩa kĩratũma tugerere ruo-inĩ na mathĩna-inĩ. Ũngĩkorwo wĩ hau na wanekora umagarĩtio nĩ mũndũ kana wĩtwarĩte, kuja tuombe na wewe. Nĩ njũĩ andũ nĩ mathiĩte ogo-inĩ, andũ nĩ mathiĩte ũragũri-inĩ, kuja hapa tuombe na wewe, na ndũkae gwĩtigĩra na ndũkae gũconoka. Wanekora nyũmba-inĩ ciongo na ũragũri, ni wakati wa kukombolewa, ni wakati wa kufunguliwa. Menya magongona maya matikuaga matoragĩtwo, magongona maya matathatĩtio matithataga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩwekorire hatĩka-inĩ ĩno, ũka tũhoe hamwe nawe na ndũkae gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ mohoragwo arĩa, haleluya, nĩ mohoragwo arĩa mahoyaga, nĩ mohoragwo arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene niwe woigire. Haleluya, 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 Jesũ, haleluya, haleluya, Jesũ, haleluya, na Jesũ mwene nĩ mohoragwo, haleluya, thank you Lord. Ngai Ngai morio, we wohoraga andũ aku. Ndamomorera mũtumia ũyũ magongona mohoi wa mĩhianano. Ambarariai moko manyu na igũrũ kanitha, nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata wa Ngai ũrĩa tũratungata. Ndahitha mĩoyo yanyu thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha ũtũũro wanyu thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria matigagũkinyĩrĩre wĩ harĩa ũrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Awa kiugo gĩaku gĩtheru thĩinĩ wa gũcokerithia maathani kiugĩte mũrũ wa nyũkwa Sono kana mwarĩ wa nyũkwa kana mũrataguo ũrĩa mwendaine mũno angĩgakuoya agũtwarĩrĩrie kũrĩ ũhoi wa mĩhianano, mũtikanagĩe ngwatanĩro nake. Aingĩ aitũ nĩ twatwarirwo tũtekũmenya ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndohora mũtumia ũyũ kũrĩa magũrũ make maingĩrire, o harĩa mũndũ arĩa arute iratũ ciake, kũrĩa magũrũ make maingĩrire. Aya me haha mbere tu, kũrĩa magũrũ make maingĩrire makinyangĩte kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndohora magũrũ maya. Moko maya nĩ mahotheire igongona cia Ngai ng'eni, nĩ ndohora mũtumia ũyũ, nĩ ndamuohora. Ndang'aũrania magongona mothe ma nduma, ndang'aũrania kĩgongona gĩothe kĩogo na ũragũri. Kanitha nĩ mũkuga amen? Kamwĩtoro nĩ thĩna waku. Ndang'aũrania magongona maya Mwathani, ndang'aũrania kĩgongona gĩkĩ kĩrĩa twarire na magũrũ make na agĩkĩhanda. Ndamũtheria na ndamũkũra mũthenya wa ũmũthĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagacoka ũhoi-inĩ rĩngĩ kana ũragũri-inĩ rĩngĩ, ndagacoka ũhoi-inĩ wa mĩhianano rĩngĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njohorera ici nĩ ndungata ciaku Mwathani, mohore nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, mohore nĩ tondũ wa ũtoorania waku, mohore tu no maiguĩrĩre tha. Ndamomora magongona maya mothe, aya magerire mĩaki ya kũngĩ, aya magerire igongona ng'eni, ndamatigithũkania na igongona ici. Ndarenga raini ciothe cia nduma, ndarenga raini ciothe cia thamaki wa nduma,
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndamomora nyũmba ciago, ndamomora nyũmba ciothe cia ũhoi wa mĩhianano, ndohora andũ arĩa moheirwo kuo, ndamohora rĩu, ndoiga nĩ mohorwo. Kanitha nĩ mũgũkĩra mtamuka na hoye mũno maũndũ maya matigagũcokerere. Tiguo ngĩkorwo wĩ wendi wakwa no ikara wĩiguĩte, ũyũ ti ũndũ tu wa gũikara ũguo ũtekũranĩte. Ngai wĩ Ngai, njohorera mũtumia ũyũ, Ngai njohorera mũtumia ũyũ kũrĩa thiri ogo-inĩ na ũragũri-inĩ akĩhotha ciana ciake. Nĩ ndaciohora, onake nĩ ndamuohora, tũigĩrĩrie roho wothe wogo, tũigĩrĩrie roho wothe woragũri, twatuanga macegera mothe, ndatuanga macegera mothe, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru. Semeni fire, semeni fire in the mighty name of Jesus. Ndakũra mũtumia ũyũ kĩoho-inĩ o gĩothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maitũ nĩ wohorwo. Na ũririkana kũrĩa wathiĩte kũ? Mwana wakwa ũrĩa mũkũrũ akĩrwara mũno, nĩ mũndũ itamenyaga. Ndũkamake. Niĩ ndekorire ndĩ kũu nĩguo ndoho ndeithirie kũmenya nĩ kwa mũndũ mũgongiuma na nderetwo thiĩ nginya na njogo iria ici. Njogo igĩrĩ? Wathiĩte na njogo igĩrĩ? Gwaku nĩ kũ mũciĩ? Kwanyu nĩ kũ? Ũikaraga kũ? Nĩ nyumĩte Rongai no njikaraga Gatũndũ. Ũikaraga Gatũndũ? Gwitũ nĩ Gatũndũ mũciĩ. Ngai witũ nĩ akũririkana na aririkane rũciaro rwaku. Ngai aroririkana ciana ciaku. Ndũkamagĩragĩre ũteithio nyũmba-inĩ ciago kana ũragũri-inĩ, magĩragĩre ũteithio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ngai witũ arogũteithia maitũ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũyũ nĩ wĩthĩ waku, ũtoranĩrie. Ngai arokũririkana rĩu wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na tũtitukanagia Ngai, nditukanagia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ĩtĩkia Ngai nĩ akũririkana na nĩ ndakũmomorera cioho ciothe, nĩ ndakuohora maina, ndakũmomorera magongona mothe. No ũndũ ũrĩa watũmĩte ũingĩre ũhoro-inĩ wa mĩhianano, twagĩa kĩrĩko na Ngai atĩ Ngai nĩ akuohera nawe ũgĩe kĩrĩko na Ngai. O ta ũrĩa ihiga rĩa werũ rĩtathamaga, ũguo noguo tegũthama kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai maina nĩ muohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai nĩ muohore, ugai nĩ muohore, ugai andũ aya nĩ ohore, andũ aya nĩ akũũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na kũu mwakũrwo mũtikanacoke. Mathiai Jehova hĩndĩ ĩrĩa kĩoneka ũrĩa kiugo kĩroiga na rĩrĩa arĩ hakuhĩ. Hũthĩrwo ũguo na ndwarĩhĩte ngari goro. Ũkĩona nĩ ũgũkua, wona gwekĩrwo riboni ya rodi, ũkĩona nĩ ndathira, ũkĩmenya ũthiĩ o haha hakuhĩ. Nĩ njiguaga andũ mathiaga na gũkũ kũraihu, ũguo no thĩrwo to kwega. Ambararĩria itũũra rĩa thĩrwo moko, tuge nĩ twarĩohora, twakania ũgo wa thĩrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora mũtumia ũyũ Mwathani, ndamũtigithũkania na kĩgongona kĩogo na ũragũri, noguo guoyohetio na gũthira, ũyũ ndegũthira nĩ egũtũũra muoyo. Ũguo araguoyohetio na kũninwo ndekũninwo. Tũigĩrĩria roho wa guoya, tũigĩrĩria roho wa Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai andũ acio nĩ ohore, andũ aya nĩ ohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
ngũkũ icio mwatwaraga rĩ na mbũri rĩ igongona rĩrĩa warutire ũrĩrute haha ũkanja igongona rĩu. Bwana asifiwe sana. Ndĩna thakame nyingĩ mũno ndĩrona thĩinĩ wanyu. Mũtumia wothe ũrutĩte nda akuje hapa tuombe na yeye. Mũirĩtu wothe ũrutĩte nda kuja tuombe na wewe. Ithuĩ tũtirutithagia nda na ithuĩ tũtiĩtĩkanĩtie na magongona ma ũruti wa nda. Mũndũ wothe ũrutĩte nda kuja hapa tuombe na wewe, na ndũkae gwĩtigĩra na ndũkae gũconoka. Ikaria mũtumia ũcio thĩ tũkwaria rĩta onake no ũrutĩte nda, Ngai aroge gũteithia. Nĩ ihinda rĩa ũkũũri. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gũconokera mũndũ ũcio mũriganĩtie. Nĩwe ũrohorwo tiwe, we nĩwe ũrohorwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ĩ Ngai. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mehia, nao eya marije mathiraga gĩko biũ, magathira gĩko gĩothe biũ, magathira gĩko gĩothe biũ, nao eya maringĩte ũruo mathiraga gĩko biũ. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nao eya maringĩte ũruo mathiraga gĩko biũ, magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ, nao eya maringĩte ũruo mathiraga gĩko biũ. Tigai kũndukania, tigai kũndukania. Kanitha rũgamai na mwambararie moko manyu na igũrũ. Ndaregana na roho wothe wa confusion thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wothe ũtũmĩtwo na ũrĩa wĩtũmaga, roho wothe wa kuma kusimu, roho wothe wa kuma tũburi-inĩ, nĩ ndamũnyita na ndamũcokia kũrĩa mumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaregana na roho wothe wa confusion, ndaregana na roho wothe wa ndamathia. Operation yothe rathiĩ na mbere kwa hoi mĩhianano ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, twaikia mwaki wa Roho Mũtheru, twaikia mwaki wa Roho Mũtheru, twaikia mwaki wa Roho Mũtheru. Wabici ciothe cikarĩtwo thĩ mekĩrĩte icicio cia kwĩrorera ũrĩa tũreka, tuoraga ngai icio ciothe ciohoi wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndarekereria hinya wa ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwagwetwo thakame ndaimono nĩ irarakagwo. Nĩ ndaregana na roho wa confusion. Saitani ithuĩ tũtiraka kĩgongona na ihuno, twakĩte kĩgongona na kiugo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndĩ mwĩyona wanyona Ithe witũ wa igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru. Na rĩu ũhoro waku nĩũtonyete ngoro yakwa, nĩũthecete ta itimũ na ngaigua na ngamenya na ngaigua na. Ambararia moko manyu na igũrũ inyuĩ mwĩ haha mbere.
ujiare rege baba iunyaro mutheru atheragie ngoro yakwa na unjĩkĩre hinya mwerũ na unjĩkĩre hinya mwerũ na rĩu ũhoro waku ndutonyete ngoro yakwa yuthecete na itimu na ngaigua na ngamenya na ngaigua na ngamenya Ngai wĩ Ngai nĩ ithuĩ tũraganĩte nĩ atumia aitũ moraganĩte nĩ ciana citũ cia airĩtu ciũraganĩte nĩ ithuĩ tũrĩ athuri tũheanĩte mbeca mahu makarutwo tũrekere Ngai tũrekere mũrĩithi ũrĩ tha tũrekere Ngai ciana nyingĩ cimbĩrĩra ihinda rĩtarĩ ikinyu angĩ ona tũtiarekire mona riũa tũkwĩrire twĩre ũrĩa tũhĩtĩtie nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgwĩka nĩ tuona mehia ma ũragani nĩ tuona mehia motharia na ũmaraya nĩ tuona waganu ũyũ awa twagũthaitha ũthiĩ na mbere na gũtuonia ũrĩa tũhĩtĩtie nĩgetha tumbũre na tũgĩe kĩrĩko nawe angĩ ciana iria itetwo nĩ atumia aya aingĩ mandagĩtarĩ angĩ mangĩrĩ anabii ruo rũrũ nĩ rũnene mũrĩithi ũrĩ tha ruo rũrũ nĩ rũnene mũigua tha tũiguĩrĩre tha tũiguĩrĩre tha Ngai tũiguĩrĩre tha Ngai tũiguĩrĩre tha Ngai nĩ kwĩhia twĩhĩtie tũgagũkararia na tũkoina watho waku we Ngai tũrekere twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai na nĩ tũraganĩte nĩ tũrutĩte nda nĩ tũheanĩte mbeca mahu makarutwo tũrekere Ngai tũrekere Ngai tũrekere Ngai ndiroĩ waganu ũyũ nĩ mũnene ũũ ndikũmenyete wĩhia ũyũ nĩ mũnene ũũ githĩ tũngĩrĩ aingĩ nĩ kũragwo tũragĩtwo nĩ aciari aitũ githĩ ciana ingĩrĩ nyingĩ nĩ gũteo itetwo ciara-inĩ githĩ to ũrona wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki waganu ũyũ wothe ũgĩkĩka tũrekere Ngai mũtumia wothe wĩ haha turia maru wĩthaithanĩrĩre harĩ Ngai wĩre Ngai akũiguĩrĩre tha mũndũ warwarĩte mangu agĩkaĩra Jesũ akĩmũria ũngĩenda rĩ wahota kũhonia there Jesũ akiuga nĩ ngwenda honio ũthere maya nĩ mangu ma kũruta mahu Ngai ũngĩtũiguĩrĩra tha ta kĩgongona Ngai rĩ nĩ ũkũhe atumia aya ihinda rĩngĩ Ngai nĩ ũkũmamũkĩria makaya githĩ matioimbũra akĩmarutĩte nda ĩmwe ya kerĩ nginya ya gatano ũguo nĩ ciana nyingĩ ciũragĩtwo nda cia atumia aya itariĩ ta mbĩrĩra ũngĩenda no ũnjiguĩrĩre tha ta mũthĩnjĩri na mũrĩithi ndĩmathaithanĩrĩre Ngai na ndute igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka na rĩgũteithie na rĩkũgocithie
githĩ ndũhete hinya na wathani, ndũkenetio nĩ ciimba cia ciana ici, na ndũkenetio nĩ thakame ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ atumia aya makĩũragana, no nĩ ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha. Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa maũndũ ma Alawii 5:5 atĩ mũndũ angĩkorwo nĩwe mũhĩtia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio nĩ akoimbũra ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie. No imbũra ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie oe kĩndũ gĩake kĩa igongona kĩrĩ kamwatĩ kĩrĩ kaharika kĩrutĩtwo kiugo-inĩ, agĩtwarĩra mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho nĩgetha amũhoroherie mehia na mawaganu make. Awa thakame yaku niĩ nĩ njiganĩte, thakame yaku nĩ iganĩte kĩgongona gĩkĩ. Andũ aya mangĩaga kamwatĩ na kaharika-rĩ, nĩ ũkũmohera Jehova Jire. Mangĩaga ndirahũgĩ na ndutura-rĩ, megũthiĩ kũ Mwathani? No nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa rĩrarutĩkire rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Igongona rĩrĩ rĩonirwo nĩ mũnabii Amosi akiuga andũ maranyua ndibei na ciitĩrĩra na magakomera marĩrĩ ma mĩguongo, makĩgangara na mehia na mawaganu ma andũ, no akiuga matirĩ na ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Ndeithia ngĩe na ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Thaithanĩre rĩa atumia aya, Ngai kĩgongona kĩa ma na ũnjigue. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũkarorie ũthiũ waku na kũngĩ, ndũgetĩkĩre gũkira ki we Jehova. Njarĩria nĩ tondũ wĩ Ngai, hinya waku reke wonekane nĩ tondũ wĩ mũrĩithi mwega, ũtorania waku reke wonekane. Githĩ aya ti kumbũra moimbũra ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga? Githĩ matioimbũra thakame ĩrĩa maitĩte? Githĩ matioimbũra ũragani ũrĩa mekĩte hitho-inĩ? No gakĩrĩ mũndũ wamonire, no gakĩrĩ mũndũ wĩna ũira wao wa ũragani, githĩ tio merehe kĩgongona-inĩ? Nĩ tondũ wa tha ciaku mũrĩithi ũrĩ tha maiguĩrĩre tha, nĩ tondũ wa hinya waku mũrĩithi ũrĩ hinya mahotanĩre. Ngai maiguĩrĩre tha. Kanitha rũgamai na igũrũ na mwambararie moko manyu na igũrũ, mwĩre Ngai etĩkĩra kũiguĩrĩra ndungata ici ciake tha. Ngai etĩkĩra kũmahoroheria mawĩhia na mawaganu mao. Ngai etĩkĩra kũmaririkana tu nĩ tondũ nĩ Ngai. Me kĩgongona-inĩ gĩa ithe, me nyũmba-inĩ ya ithe, mangĩkĩingatwo nũ? Jehova Ngai maiguĩrĩre tha, no maririkane tondũ nĩ moimbũra, o kumbũra tu nĩ kũiganĩte. Nayo thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩmathambie na ĩmatherie. Ambarariai moko manyu na igũrũ kanitha. Ndatheria moko maya mambararĩtio maroretio na igũrũ na kũrĩ we Jehova, nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ ndũkareke maroho ma kwĩrĩhĩria magĩe igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na magĩe igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Rĩrĩ nĩ igongona iritũ, nĩ ũndũ mũritũ, no rĩrĩ mũrĩithi tũiguĩrĩre tha. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, no ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndahoera atumia aya Mwathani, marekere Ngai, marekere mũrĩithi ũrĩ tha, marekere Ngai, marekere we ũiguaga tha, maiguĩrĩre tha. Tũrekere Ngai, tũrekere Mwathani. Na hangĩkorwo he mũndũrũme ohete mũtumia mbeca akaruta ndoke haha, kũngĩkorwo wĩ hau na wĩ mũndũrũme na wanaheana mbeca ndairutwo, ũkatũhoe hamwe nawe. Nĩ ihinda rĩa ũkũũri, na nĩ gũkũũrwo tũrakũũrwo nĩ thakame ĩrĩa twĩtĩkĩtie ya gatũrũme. Ngai aromũiguĩrĩra tha. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩ mũndũrũme, ona kana wĩ mĩtambo-inĩ, nyandĩkĩra message ũnjĩre nĩ ndekire ũguo. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩ mũndũrũme wanaheana mbeca, mũtumia arute ihu ũkatũhoya, ndũkae gwĩtigĩra brothers. Mama hapa tũrĩ ihinda-inĩ rĩa ũkũũri. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Kũũra kĩrĩndĩ gĩaku, kũũra atumia aya,
kũra athuri aya twakwĩra makũre Ngai makũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha marekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mathambio matherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha nĩ thengio Ngai Kera guthaithĩka Ngai tũngĩga gwĩta twĩnyihĩtie Ngai Turia tumia Ngai atũngĩgwĩta tũrĩ anake Ngai tũngĩgwĩta tũrĩ tũngĩga gwĩta twĩna ruo ngoro ĩtĩkĩra gũthaithĩka we Jehova rũthĩrĩria ruo rũrĩa ndungata ici ciaku ciĩna ruo wĩtĩkĩre gũthaithĩka na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku njĩrĩtwo ndĩmahoroherie mehia maya na nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme nĩ mwathambio na nĩ mwatherio nĩ tondũ wa hinya wa ũthamaki wa Ngai nĩ muoherwo mawĩhia na mawaganu manyu na mubure na muge Jesu nĩ mwathani na mũgĩe kĩrĩko na Ngai o ta ũrĩa ihiga rĩtathamaga tũtigũthama kiugo-inĩ kĩa Ngai thiĩi na mũtigacoke kũragana mũtigacoke kũrutana na mũtigacoke kũgera ngero Ngai nĩ amũririkana na Ngai nĩ amũthambia na nĩ amũtheria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Thank you, Lord. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe no we mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga ũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani waiguru no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage guoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiraria oiye ũngĩthengia hinya waku ingĩtindaga gakamwe he mũndũ wĩ gũkũ na kwao mũciĩ nĩ kũrĩ roho wa ũgũrũki either aciari andũ mũciaranĩirwo nao ũgũrũki wĩ kwanyu mũciĩ
mundu worire kwanyu muciĩ nĩ tondũ wa ũgũrũki tena ndanyitĩkaga ona ndamenyekaga kũrĩa arĩ ĩtĩkia Ngai ũkũmũkora mũciĩ wĩtĩkie Ngai ũkũmũkora mũciĩ na ndũgetigĩre gũka. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtirĩ ihinda-inĩ rĩa ũkũũri andũ aya morũraga thoko mwĩciragia matirĩ mĩciĩ kawariganĩrwo nĩ ũhoro wa mũndũ wetagwo Legion watũraga rũũru-inĩ rwa ngũrwe nĩwe waramataga ũtonga wa itũũra rĩu wa ngũrwe no Jesũ oka akĩmuohora andũ anyu nĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ona moka mĩciĩ mũmamũkĩre na mũmathambie na mũmahumbe nguo na ndamatua arĩithi na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai na mũtiĩkoma tũbũri-inĩ mũtonete andũ acio magĩtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ gũtiramakania morĩte mĩaka igana gũtiramakania magũrũkĩte ũgũrũki ũrĩkũ gũtiramakania marutĩirwo magongona marĩkũ tatĩ magongona marĩa mothe marutĩirwo nĩ mathata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jesũ ũyũ wathatirie magongona ma Legion niwe Jesũ ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ngai arothatia magongona marĩa marutĩirwo athuri atumia na anake na airĩtu magatũmwo thoko matũre morũraga nĩ twakararia. Ngai ũrĩa werire mũndũ ũcio inũka mũciĩ na gwakĩa rũciũ thiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai na ũkarute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake. Inũkai andũ anyu no mekũmũkora mũciĩ mũmahumbe nguo na mũmarĩrie wega na korwo nĩ mũragaĩte mĩgũnda yao mũcokie tondũ maracoka kũu menomo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega tondũ wa ũtugi na ũnene waku Mwathani ndanengera na andũ acio moko-inĩ maku. Andũ arĩa othe marĩ thoko-inĩ makĩũnũra ti kuga matirĩ kũrĩa moimĩte nĩ kũrĩa moimire ũthamaki ũrĩa wathamakire ũkĩmarutũrũra mũciĩ nĩguo ndang'aũrania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge nowe kuga koimbũra gũkũ ndarĩ na hinda nĩekwambata matu-inĩ ambate narĩ atheru narĩo ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesũ. Haleluya no tũthagathage tũume riri waku. Haleluya Mwathani no tũthagathage tũume riri waku. Wĩthambie nguo ya ngoro mũhikanie akuĩ na matawa makanio Ndokoigucia rĩa ritho yũkakoiĩra mberu moime thĩno ya thĩna. Haleluya Haleluya Mwathani tũthagathage tũume riri waku. Haleluya Mwathani tũthagathage tũume riri waku. Wĩ mathangania na ngaja na thiea na mũthia nĩ thigari cia ngoma. Wĩrute inaro tondũ we nĩ mwathĩki wendani na mũigua-tha. Haleluya Haleluya Mwathani tũthagathage tũume riri waku. Haleluya Mwathani tũthagathage tũume riri waku. Wĩ marakara ma Ngai nĩmegũitĩrĩrio thĩ mwaki ũkoira ta mbura. Ũiyaia kĩro thĩinĩ
mathangania na nganja thĩinĩ witũ tondũ nĩ thigari cia ngoma. Arĩa mohorwo nĩ mohorwo, arĩa makũrwo nĩ makũrwo. Kĩrĩndĩ gĩothe kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, o ũrĩa mũndũ erirĩirie nĩ amũkĩre guo, ũrĩa mũndũ ekũhoyaga nĩ ahetwo, ũrĩa mũndũ ekũragia nĩ acokeirio. Ũtugi wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩaku, riumagarĩro rĩaku na ihũndũkĩro ũrotongoragio nĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, nyita sadaka yaku na guoko gwaku kuorĩo, ũnyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩgetha hoe ndĩkie. Ndakĩria hau ngwanjia kũmũhe maũndũ makwa tondũ kĩa roho nĩ gĩathenga. Bwana asifiwe sana. Nyita sadaka yaku ũguo tũhoe. O ikarĩte thĩ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, maya nĩ maciaro ma mĩthabibũ ĩrĩa woigire mũndũ ndangĩona kĩndũ orona kĩ ataitĩte thigino. Ithuĩ nĩ ũtũheaga indo nyingĩ mũno, no nĩ tũremagwo nĩ gũcokia indo icio nyũmba-inĩ yaku. Ngai mũhothi kũrĩ ũrĩa warĩtie igũrũ rĩaguo kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Korinitho, confirm kiugo gĩaku. Gĩcunjĩ gĩa 10 kũrĩ ũrĩa warĩtie thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru, confirm kiugo gĩaku igũrũ rĩa andũ aya. Wĩgocithie na mahanda ma andũ aku. Ĩno nĩ thigino yao, nĩ mĩnoga yao, nĩ ũruti wa wĩra wa moko mao ũrĩa ugĩte nĩ ũrĩ marathimagĩra guo. Mateithio maririkane no matungate, na ndũkareke moko maya mao mahunithie, ndũkareke moko maya mao maharaganie. Maya moko manyu ndamatua ma gũcokanĩrĩria na makwamũkĩra ũtonga mũnene wa gũtĩithia Ngai na kũgocithia Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Mũtuge ameni na hinya. Mũtikĩrehe sadaka na inia nyĩmbo na ũmũkĩine. Niĩ wakwa ndarĩkia na ndakĩria hau nĩ mwamenya nĩ kwĩ force ngwanjia kũmwĩra nĩ kĩndĩ nĩ kĩitarĩ na gĩtiramũte kana kĩramũteithia. Rehe indo cianyu. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ kĩrũmu gĩkũrĩire maciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũitha ũthiũ waku. Hĩndĩ ya maithori ũhoti-inĩ waku no thamaki, oreri na tha ũtugi na kũhonokanĩra moko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũitha ũthiũ waku. Hĩndĩ ya maithori matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, tondũ tũraimani Jehova we mwarikanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũitha ũthiũ waku. Hĩndĩ ya maithori Jehova Ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũitha ũthiũ waku. Hĩndĩ ya maithori ruo rwa mĩrimũ yothe baba, gũtirĩ ũkoĩ ona rwa kũnyarirwo kĩndũ ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũitha ũthiũ waku. Hĩndĩ ya maithori
rugamai na iguru ndaria kirathimo iguru rianyu ndaria utugi wa Ngai iguru rianyu ndamwendithĩria thayo wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai riumagarĩro-inĩ rĩanyu na ihũndũkĩro-inĩ rĩanyu mũrotũrio nĩ Ngai na mũtũrio nĩ wega wa Ngai inyuothe mũrĩ akũre na nĩ twagĩa na kĩrĩkanĩro tũtigũthenga kiugo-inĩ kĩa Ngai tũtikũinainio nĩ ahoi mĩhianano tũtikũmakio nĩ arĩa matũcambagia ũtukũ na mũthenya onongererai tũmacani rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra tũcambĩrio kiugo kĩa Ngai tũnyararĩrwo kiugo kĩa Ngai tũthinĩkanĩrio ũtungata-inĩ ũyũ nake Ngai witũ eyonanie thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ngamwĩra inyuothe nĩ ndĩmwendete na mũgĩe na thayũ wa Ngai inyuothe mwĩ ĩka ũguo inyuothe mũrĩ andũ a Bico na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa thayũ wa kĩ teka ũcio mũriganĩtie icio nĩ cia dadi Bwana asifiwe sana ikaraga imukenete thĩinĩ wa Mwathani Jesu na nĩ ngũmwĩra igiai hau Pastor Lucy nĩ ndarĩkia ingĩkĩria hauma kwambia kũmwĩra nĩ kĩndĩ na nĩ kĩitarĩ to kĩa roho nĩ gĩeka atĩa Kei tuoe moko maitũ na igũrũ twagoca rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wothe njĩri ũrĩa warekererio thiĩ na mbere twĩ ngwatanĩro ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nini twahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo kĩrĩa kĩaima Ngai nĩ twagũthaitha ũcokie ũthĩnjĩri ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya twetĩkio na twacokia ngatho Archbishop John Gĩthirĩ Jehova arokũrathima na akũmenyerere Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ rĩngĩ Bishop John Gĩthirĩ Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ amen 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 Kei tũikare thĩ Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe haleluya niĩ nĩ ndarathimĩka we wĩ mũrathime twĩranire o rũcinĩ nĩ tũriuma tũkĩinaga rwĩmbo rwa ndĩ mũciare na ndĩ mũgarũre mũtũrĩre wakwa nĩ mwerũ hena ũtiganu Ngai aikara ngoro-inĩ haleluya tondũ nĩ ndagarũrwo na nĩ ndaciarwo na nĩ ndakũrwo haleluya ngakenera Ngai nĩ tondũ wa gũka gwaku nĩ gũkenere mũno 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 nginya igũrũ nĩ rĩkenu nĩ tondũ wa gũka gwaku na kwoguo Ngai akũrathime agwĩke maũndũ mega na motugi mũcemanio ũcio ũngĩ tũgakorwo mweri 6 mweri haleluya tũgakorwo mweri wetanda na nĩ twakũnyita ũgeni mũno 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 karibu sana Ngai agwĩke wega na kĩrĩa wakũrwo kuma harĩ kĩo tũro kĩmenyereire nĩgetha ũtũre wonaga ũhoti wa Ngai na kwoguo nyite Bishop elect ũgeni moke mete atungatĩri nĩgetha mageitharie na Ngai amũrathime na njĩtagwo mũtungatĩri Lucy Njoki wa Mwaũra Ngai nĩ mwega nĩ amenyereire nĩ anjiguĩrĩire tha ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ na Kawa Ngware Ngai amũrathime nĩ kũrĩ Ngware haleluya Bwana asifiwe sana tutikihurire Jesu rohi na tukiuge Pastor Lucy arathimwo Jehova arokũrathima
na tũmĩũgĩage na thayũ. Ngai arokũrathima. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũrathima mũno. Ngai arathime our Archbishop nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa tũtungata naguo, no gũcokerere Ngai. Nĩngwenda gũtambũra no ko kũrĩ mũndũ ũtarĩ wakinya gũkũ njatha-inĩ na magũrũ akinyithirie rita rĩake rĩa mbere. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mũtungatĩri mũcirika ucio nĩ wĩngĩamba ndĩhoe arũgame na igũrũ. Nĩ harĩ mũndũ rita rĩake rĩa mbere. Ũkai haha nĩ inyuage nĩ aitũ a gĩtĩo. Nĩ inyuage nĩ aitũ a gĩtĩo. Wow. Aya nĩ andũ a magegania. Nĩ rita rĩao rĩa mbere gũkorwo mokĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Na mũgeni oro wothe aiguaga ũgeni wa rũma nĩ kũnyitwo ũgeni. Ngai amũrathime mũno tondũ mũrĩ andũ a magegania. Ndona mwena ũrĩa hambĩrĩirio mũndũ ũitĩte tũmaĩ na mwena ũkwarigia mũndũ ũitĩte tũmaĩ, koguo kenyambĩrĩre mwena ũrĩa wa ũrĩo anengerwo microphone ndagĩka igĩrĩ ũguo ũtwĩre rĩtwa rĩaku na kũrĩa umĩte na kana wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku. Haleluya. Ndagĩka igĩrĩ nĩ njiganu. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Matoketwo Grace Mwangi kahonoko na ngenda Ngai mũno makĩria. Mwathani agocwo. Mũthenya kwambe ũkaukuthio bira ndĩmĩonagira TV nĩ Mwathani agocwo. Ndacoka ndaigo nĩ maendagia Bible Mwathani agocwo. No ndahoyaga Ngai ngahoya Ngai gamwe no nyende mũthenya ũmwe kwambĩrĩria kwa mweri mahoya mamwe ngathiĩ Mwathani agocwo. No Ngai nĩiguĩte mahoya mũthĩ nĩ njũkire na ndakena mũno na Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Wow. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndĩtagwo Wangari Teresia na ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ mũrata wakwa. Ndirĩ ndoka Theophilus nĩ rĩa mbere na ona ndireciirĩtie gũka no my sister tondũ e gũkũ araningĩrĩria na ndĩrona accident ndĩragũthwo nĩ kĩhingo ũru mũtwe hwaĩ no ndĩrera ngoma kĩu no gĩthagathago no ngathiĩ kumbe nĩ ũkũri ngũiyĩraga ndikũĩ. Nĩ ũndũ ũcio Archbishop Ngai akũrathime nĩ ũkoretwo ũkĩndathima ngoretwo ngĩkũbor ona group ĩno ya Sami nene ngoretwo ngĩmathikĩrĩria na makoretwo makĩrathima ngoro yakwa. Nĩ ũndũ ũcio ndĩracokia ngatho na ngĩũka ndĩ njĩra-inĩ nĩ njĩrire Mwathani may you minister unto me. Na Ngai nĩ ministera ũndũ tũrĩte wĩ mũrigo ngoro-inĩ yakwa na wĩ mũritũ ona ngũrigagwo kana nĩ ngũka haha njuge ndĩ mũhonoku tondũ ĩkoretwo ĩ mbara nene no nĩ njũĩ Ngai nĩ angũra na nĩ njũĩ nĩ ngũtoria. Ngai wa muoyo amũrathime. Benedetta nĩ my sister. Wow, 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 wow. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ kanitha. Amen. Aiko nĩ ũranyona njoera guoko igũrũ muge Ngai arĩ igũrũ na arĩ na hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Harĩ marĩtwa njĩtagwo Martha Mũkami na ndĩ mũhonoku. Kristo mwana wa Ngai nĩ mũhonokia wakwa na nĩ ndĩmwenda. Nĩ kũmenya menyaga atĩ nĩ kũnyona nyonire rĩrĩa ndarĩ mwĩhia akĩnjiguĩra tha na akĩnjĩta akĩndua ũmwe wake. Bwana apewe sifa. Niĩ ndĩ mũhunjia hunjagia kanitha kawa wĩtagwo Brishiba God's Glory Church. Hau nĩho hundumaga o Sunday na Jesu nĩ mwega. Bwana apewe sifa. Kanitha wa Theophilus kwĩrĩ ndawonaga TV-inĩ na kwĩrĩ ndaũbuatagĩrĩra mũno no kwarikwo ndĩrarikirwo nĩ Bishop elect Maina
harĩ handũ tũcemanagia nake o mweri rita rĩmwe, na akĩnjĩra last month gwitũ nĩ gũkoragwo na mahoya Friday ya kĩambĩrĩria kĩa mweri. Bwana apewe sifa. Na ningĩ mwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũhithanĩtio na mũmwe no mahoya macio no nginya ngoka. Bwana apewe sifa. Na nĩkĩo ndĩ haha na nĩ ndĩragũca Ngai, Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmwĩka wega na mũtũre nyũmba-inĩ ya Ngai. Kwa Ngai gũtirĩ hathara. Bwana apewe sifa. No korwo ũkĩhoera ũndũ wone Ngai taikarĩte. Bwana apewe sifa. No ndĩrenda kũmwĩra atĩ in the spiritual realm ona rĩa igũrũ rĩhana tarĩkirĩte rĩtikirĩte. Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ. Ngai amũrathime na amwende. Amen. Ngai amũrathime mũno. Ingĩhoya tondũ tũngĩthiĩ ũguo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na rũgano rwake. Bwana asifiwe sana. Ingĩhoya tu uge rĩtwa na kũrĩa umĩte. Ngai witũ nĩ mwega, nĩ njũĩ ũkire wĩ mũhonoku. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo George Maina ndĩ mũhonoku. Tutungataga na kĩgongona gĩtagwo Faith of Hope kĩrĩ itũra rĩa Korogoco. No tukahingũra branch Ngartũmo mwena wa Rũirũ nĩ kuo nũgamĩrĩire. No nĩ ngoretwo ngĩkorwo ngĩenda gũka gũkũ mũno, no ngacokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ ngarangithia makinya thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai amũrathime. Amen. Wow. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Reverend Alice na ndungataga na kĩgongona kĩa Abundant Grace kũrĩa mwena wa Waithaka, na Jesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ gũkena nĩ gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ngoretwo ngĩrirĩria ndona mũhunjia no maũndũ na mĩhang'o, no ũmũthĩ ndakanja mĩhang'o yothe, ndauga ũmũthĩ ngũka gũkũ na nĩ njũĩ kwĩna ũndũ mwathani eko na kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai aromũrathima. Amen. Amen. God bless you. Ungepea huyo kijana. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Moses Wachira na ndĩ mũhonoku, thomaga na kanitha wa CFF Dandora. Amen. God bless you. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Faith Mũthoni na nĩngeneire Ngai tondũ nĩ gũkinyanagĩria mahinda ndũrĩte ndĩrirĩirie gũka gũkũ tondũ nĩ watch Thy Freelance TV na nĩ ndacokeria Ngai ngatho. Ngai wa mũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Rosemary wa Mathwe nyumĩte Rongai na ũhoro wa kĩgongona gĩkĩmenyeire through TV. Ngai wa mũrathime. Kanitha mũrĩega. Njĩtagwo Virginia Ngonyo na ndĩroragĩra The Freelance TV na ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa wa mbere gũka gũkũ. Wow. Hallelujah. Bwana asifiwe. Naitwa Julia. Kejeli dangane kũmenyera Gĩthweri mũno. Kĩarie tu no tũiguaga. Ndio mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa. Ndidoka gũkũ rĩngĩ na nĩ ndĩmĩiguagĩra TV no kuo ndĩmĩonagĩra na rĩu ndĩrakena gũkorwo na nyina nguonwo. Bwana asifiwe. Nĩ ndĩriragĩria na rĩu nĩ ndakinya nĩ. Rĩu no kuonwo. Ndikuonwo. Nĩ kuonwo. Rĩu nĩ ndĩronwo, ndĩramenya nĩ ndĩronwo, ngacokeria Ngai ngatho na ngaigua ndĩ mũndũ mũtĩku na ndĩ muohore biũ. Bishop Ngai akũrathime. Ndiroka gũkũ rĩngĩ nyitĩtwo ũgeni nĩ pastor wakwa, Pastor Peter. Wow. Thomaga kũrĩa kanitha kũrĩa Dandora, kũrĩa kwa Abba House of Prayer Mountain. Rĩu arakĩnjĩra tũke na ndĩracokia Ngai ngatho. Ndĩramwĩra no ngũgĩtĩkĩra gũka nĩgetha na tũrathimanĩrio hamwe nake. Rathimo-inĩ Ngai. Amen. God bless you. Jesu agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Margaret Karanja na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyenda Jesu. Kĩgongona gĩkĩ ndĩkĩonagĩra TV-inĩ na nĩ nũmagĩrĩra mahunjio mũno, no ndirĩ ndahota gũkinya gũkũ na ndera Ngai anginyie na ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ wa kũnyonekanĩra na ndaigua maũndũ mothe na nĩ ndakena. Amen. Wow. Ngai amũrathime mũno, ikarai thĩ mũrĩ andũ a bata na Mwathani amwĩke wega. Ũrĩa wona githĩ ndũgũkĩra ũngĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nderĩte andũ atĩrĩrĩ, nĩ harĩ mũrutwo warĩ wa bata mũno na ndaririkanagwo maita maingĩ etagwo Andũrũ. Andũrũ rĩ, kĩhunjio gĩake gĩtiarĩ kĩa microphone. Sorry.
ate mucoke haha murathimwo ni bishop sorry ageni moke acio mau haha moke na wako hau mongi utauma ho our archbishop arekererie kirathimo iguru rianyu. Hallelujah. Nituhoyagira ageni ni obacia wa thiko renda kuguithia kanitha tondu ni njui rucio matigukorwo mari ageni. Amen. Nigukorwo mari acirika. Ngai witu ni mwihokeku. Amen. Riu gugutuika moima ageni aingi na murasta uyu na ni murasta muhonoku muhurire iruhi. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Njuire ici ona gwakwa ndigiragia na kia kwa marere rasta uthome maandiko ki. Bwana asifiwe sana. Ugo muroitho itu Ngai aguteithie na ungihota iraiharaihe ri ugukorwo uyu muthaka makiria moguo ugo ndukanetigire guthie kuga Jesu ni mwathani wina rasta kwa jereke ngwire yakuona tinjaga kuhindira cireraga ndakwira ukuru ni muru ndaria kirathimo kia Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru ni thengiu ni tondu wageni aya matucereire tumanyitite ugeni kigongona-ini na bara ciao ciothe maruirirwo ni kigongona giki ndamahitha wega-ini waku ni ndamamukira na ngatho ta muriithi na ta muthinjiri o uria mundu ekugirite reke amukire uria mundu erirĩirie kuona reke one thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru twahoya twetikie na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Inyuothe munjirораgira riu nyonai live ona mwenda kuhurwo mbica nani muhurwo mbica na ki onawe no wona TV ni no tige kumaka. Ngai amurathime. Amen. Ihinda riu ringi ngwenda kuhe atungatiri pastors atungatiri no kowe bishop kana we archbishop kana uri pastor umite okuria umite kahinda gaka kana kamweke gaka ne gatungatiri nigetha na umoke matuire matungataga ku tumamenye nigetha rucio ri tutikae kumetaga ndugu uria. Hello pastors mukira tungatiri muhindu ingi mutikurugamite atungatiri. Bwana asifiwe. Murega inyuothe thiini wa mwathani. Thengio ni ngukena ni tondu wa kigongona giki gitongoragio ni bishop ni akoretwo kirathimo muturire-ini wakwa ritwa ria Jesu rogocwo na ni ngenete muno ni ngwataniro yanyu hindi iria ngoretwo ndi hamwe na inyuĩ. Ngai aromurathima na mwike wega na muturie wega-ini wake. Njitagwo Sami Nene ndungataga kuria Kimende na kanitha wa Kurino witagwo AHGCC under the Archbishop of Apollo Gashau. Ngai amurathime. Bwana asifiwe. Amaritwa njitagwo Wainaina wa Gathungu ndi pastor thiini wa kigongona giki Njatha-ini rungu rwa maguta ma Archbishop John Githiri na Ngai amurathime. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Amaritwa njitagwo Mutungati Margaret Wangui rungu rwa maguta ma Pastor Lucy Njoki na Archbishop John Githiri ndungataga na kigongona giki gia Theophilus Njatha-ini. Thank you. Geithiria mundu mwire no ageithio. Amen. No ageithio. Ndi muhonoku ni nyenda mwathani Ngai wa muoya murathime ndungataga itura ria Naikuru Theophilus Church. Ngai wa muoya kimurathime. Amina. Bwana asifiwe. Ona ni geithiri ucio ngio mwira ni ageithio ni gicuru. No ageithio ni gicuru. God bless you. Jigure Archbishop watwira mirori ya Theophilus ni thiete muno. Mwathani arogocwo. Gwenda kumwira na ithuĩ kuria diaspora ya gwa Cairo Theophilus Church. Mwathani arogocwo. Amen. Iro cio ngi ni kinyite. Ada Archbishop. Yes, ada Archbishop. Ogo twina kanitha mwega kuria gwa Cairo Theophilus Church na Ngai witwa murathime. Na nituonete guoko kwa Ngai kwi hamwe na ithuĩ
na tukaigwa kwenda Ngai muno na kumuyamurira nigetha tukona muoyo wa tene tene. Ngai awe itwara murathima. Amen. Mwathani agoco. Bwana asifiwe. Tagwo Pastor Josephine Nduta wa Mbugua. Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Ndungataga magutaini ma Reverend Joe na Pastor Gladys kuria Duberi. Ngai amurathime. Amen. Mwathani Ngai arogocwo. Mwathani arogocwo. Amen. Amaritwo ngetwo Pastor Joseph Irungu kuma kanitha witu wa Kalifarifi kuria Thika. Kanitha witu wa Kalifarifi ndiriguire andu maroria Kalifarifi niko. Bwana asifiwe. Muthenya o muthenya ngwenda gukwirira Kalifarifi niko. Hallelujah. Mataririe. Nigetha ona itari ho no wiki atia. No ke Bwana asifiwe. Ukoragwo haria Jomoko. Wacuka hau Jomoko. Ingira na pareo ya kwambata guthii no turathii na mangu. Mwathani arogocwo. Wahetuka Jomoko uma Jomoko uthia handu hetagwo Ngoigwa. Kuma Ngoigwa ugathii hangi hetagwo riu Kalifarifi. Mwathani arogocwo. Na kuu Ngoma no turaciri paripa. Bwana asifiwe. Hindi ĩyo ĩngĩ nĩ ndamwĩrire ndigoka ndĩike mandiri prayer. Bwana asifiwe. Na ndĩragoca Ngai tondũ ndĩrona kwĩna mũcirika wĩ gũkũ. Rũgama na igũrũ na wĩke Mwathani andũ a Ngai ũguo. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Wow. Na kuu nĩ tũratungata Ngai ona thengia ũkorwo twĩ kanitha wa icio ũrĩa latest. Bwana asifiwe. Amen. Praise Jesus. Mwathani agocwo. Hamaritwa makwa ni Pastor Gladys Blessel kuma Duberi. Ngai wa mũrathime. Amen. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Pastor Ann Wambui wa Kaguĩ. Jesu nĩ mwathani. Ndungataga rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ. Ngai amũrathime. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndukageithie ũguo. Hallelujah. Njĩtagwo Pastor Regina wa Mwai. Nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Tutungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church kũrĩa Njirũ. Hallelujah. Na ndina apology cia Pastor Mwai ndarĩ kuo anjĩrire ndĩmũgeithie. Nĩ mwageithĩka? Twageithĩka. Yes, may God bless you. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani Ngai arogocwo. Amina. Njĩtagwo mũtungatĩri Evans Karanja. Na nĩ ngugĩte o rĩngĩ kwĩ rĩmwe njĩtagwo Father na ndungataga na kanitha wa Christian Worship itũra rĩa Juja handũ hetagwo Darasa. Ngai amũrathime. Amen. Mwathani arogocwo. Rĩu nani no ngũcokera njuge njĩtagwo Reverend Timothy na hunjagia na kanitha wa Korino kũrĩa Kahũa West na Ngai witũ aromũrathima. Amen. Mwathani agocwo. Na ningetwo Christine Kagwiria mutumia wa Pastor Irungu. Tutungataga kũu itũra rĩa Kalifarifi na Ngai no arathi agĩtwĩkaga wega. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Amen. Wow. Amen. Mwathani arogocwo. Ngĩthiĩ ũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Rĩtwa Ngai rĩrohe ũgoci. Njĩtagĩrwo mũtungatĩri Peter Kariuki kuma itũra rĩa Dandora. Kanitha-inĩ ũcio wagwetwo nĩ mũtumia ũcio kuga nĩ ekwenda kuoneka TV-inĩ. Kũu nĩguo tũtungataga kanitha ũcio wĩtagwo Ambassadors of Prayer Mountain. No ndĩ gũkũ ndĩ gwa baba witũ tondũ niĩ ndĩ mwe waku Wa Theophilus. ndĩ mwe waku Wĩ mũtheophila. ndĩ mwana waku wa gũkũ na Ngai atũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Ani ndungataga na kanitha wĩ Rũirũ. No ngwendaga kuga njarie tu kahinda kagĩrathi kairutani wa Bishop na ngĩthĩnĩka thĩinĩ wakwa ngĩũria ũhoro ũrĩa tũheaga kũrĩa umaga. No Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ ũtukũ ũcio Ngai andwarire kũrĩa Bishop agĩraga ũhoro. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩyo hwainĩ akĩhunjia nĩaugire he mũirĩtu ũkũmũrĩtie ũhoro ũcio ũrutaga kũ. Na ni mũthenya ũcio na nyoguo ndakorirwo ndeyũria. No na ni ũtukũ ũcio Ngai nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kuagĩraga ũhoro. Mwathani agocwo. Na nĩ ndonire harĩa arĩ no ta nũgamĩte mũthenya wa ũmũthĩ tondũ hena nginya mũhaka. Mwathani agocwo. Na mwena ũcio warĩ mũthaka tondũ mwena ũyũ nĩ mũthaka gũkĩra mwena ũyũ ũngĩ. No mwena ũcio nĩ wangucagĩrĩria mũno. No rĩrĩa ndathire ngĩhingĩrĩrio. Mwathani agocwo. Rĩrĩa ndahingĩrĩirio ngĩrwo
ndore moko make ngikora anyitite kandi iganaga ATM card yari ya gold ngiro ndungingiro utari nayo mwathani agocwo ngiro thiweterere yaku nigo koguo njuge ndimwire mwathani agocwo amen kwiko kwina mundu taretikia maria mothe twarutire muthenya wa umuthi ndugakorwo wina nganja thiini wa ngoro yaku guhurithia muhuri tondu no mukorwo hihi ni ukangiite kana ukamenyera mwathani agocwo no ati umenye kigongona giki kina muthinjiri uretikirika mbere ya Ngai mwathani agocwo igongona ni nyingi ciratungata no ti ciothe ciina Ngai no ni kundi nigetha rio kiruta igongona riaku kana kigo giothe bishop ari kuiraga ndukanagie na nganja na mugena witikio na Ngai amurathime amen wow haleluya ni ndiraigua gutinda haha ngwire nyumba ya Ngai ihinguragwo o muthenya ungigua kienda guka kuhoya gutire na muhingo kana kurigiririo ni tukoragwo na ngwataniro Thursday ni tukoragwo na mahoya ma marurume Friday ni tukoragwo na kithomo o Sunday kuma thaa 11 tugakorwo na mahoya ma rucini tugakorwo na githomo kia youth tugakorwo na githomo gia athuri na tugakorwo na githomo kia main service hindi iria Archbishop okaga kuruta uthinjiri tukarikiriria tukenete koguo karibu sana thiini wa nyumba ya Ngai muthenya wa Sunday karibu sana ugoka na ugiuka ugoka uguo ukire na uria utari hona no ende guka direction ni njega na ni njathiririe wega ukuma na mieneno ya Gikuyu na Kiambu na Naikuru uke uge wigirwo stage ya Ngomongo wakinya Ngomongo ni ugukora arata itu aboda boda kana weke teas uke ginya haha Theophilus Church ni ukuhituka Jathaini police post na ucoke ukore Theophilus Church Jathaini ugatukora guku na athuri mendete athuri na atumia mendete atumia anake mendete anake airitu mendete airitu ciana ciendete ciana na ithuothe ni twendanite haleluya ithuothe ni twendanite koguo karibuni sana mutikariganirwo ni kwiragira tabarira citu thiini wa murata wa Ngai TV thiini wa Theophilus TV muthenya wa rucini kuma Monday ginya Friday ni gukoragwo na mahoya ma rucini na mahoya ma hwaini haleluya Wednesday ni gukoragwo na radio jambo haleluya mathaa kenda na nuthu ginya haria Ngai egwitikiria uthinjiri ucio thie na mbere haleluya hwaini ni gukoragwo na timu ya kigoco iria ikoragwo igitongorio ni Bwana Karanja na Irungu na Pastor Njoki akamahe kiugo haleluya muthenya wa Thursday ni tukoragwo na timu ya mathaithana na hwaini ni tukoragwo na ngurunga haleluya cirehagwo no ate ni Tito wa Bethi koguo ni muthikagiriria haleluya Friday no gukoragwo na tabarira iria ikoragwo ikirehwo no haleluya na muthenya wa Saturday no gukoragwo na tabarira ya mumbire wa mwanya kuma thaa 1 ginya thaa 3 haleluya na Monday rucini ni kurakorwo na mahoya haleluya na thiko ciothe mathaa mothe ndagika ciothe tucemanagia mahoya-ini riria ukuhoya uhayagire ni batairio ni wendo no menyereri riria ukuhoya uhayagire gwetaritwa riakwa ihoya-ini ukagwetaga Theophilus Church haleluya riria nguhoya nindikuhoyagira
ubatairwo nĩ wendo no menyereri rĩrĩa ũkũngũhoya nĩndĩkũhoyagĩra ngĩgwetaga rĩtwa rĩaku ihoya-inĩ. Karibuni sana. Ngai akũrathime Pastor Lucy. Nĩ ngũtiana ngacokeria Ngai witũ ngatho. Hĩndĩ ĩyo ndakwĩrĩte nĩ harĩ mũrutwo wa Jesu Kristo wetagwo Andrew. Atetagwo kana Anderea. Anderea ndarĩ maũndũ maingĩ aheanĩte ũhoro wamo, no nĩwe mũrutwo wa mbere wa kũruta wĩra wa ũinjilisti. Mwathani aroneneha. Arĩ mũinjilisti na nĩwe wa akorire Peter Simon Peter akĩmwĩra nĩnyonete Jesu ũrĩa wa Nazarethi. Mwathani aroneneha. Na ũririkane arĩ mũrũ wa nyina na Simon Peter. Andrew arĩ mũrũ wa nyina nao akĩmũgĩra amũtwara he Jesu. No atigĩirwo kanitha nĩ Andrew. Hello. Mwathani aroneneha. Koguo ndĩrenda gũkũhe wĩra wao wa Andrew. No kwa mũndũ ũrĩa ũngĩtigĩrwo kanitha ndarĩ areka atĩa na arakwaga gũka tondũ ndũrĩ ũramwĩra kana tiguo we nĩ ũtarũreka atĩa. Aya Andrew arĩ o mũndũ ningĩ oro wa bata hĩndĩ ĩrĩa irio ciagire, nowe wahotire gũkora kĩhĩĩ na agĩkĩiguithia kĩna mĩgate yakĩo na ciũngũyũ ciakĩo agĩkĩrehe harĩ akĩra Mwathani ũrauga gũtirĩ na irio na hena kĩ. Koguo no wage kũwini mũndũ mũgima no ũkĩre mũne kũwini kĩhĩĩ ona okorwo itigĩthiaga ũthoni-rĩ no githĩ ndũkuona nĩ gĩatũmire mĩgate ĩrĩa kĩarĩ nayo andũ othe mahũne. Mwathani aroneneha. Koguo mũcemanio ũcio ũngĩ wa mweri 3 June ndũkariganĩrwo nĩ gũka na mũrata. Ngai witũ arogocwo. Aya ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũũ, he gĩtumumu kĩahonirio nĩ Jesu na kĩahonio-rĩ nĩ gĩathire gĩgĩkorwo andũ maiyũrĩtwo nĩ ũhinga. Afarisai, Asadukai, andĩki marũa, na hĩndĩ ĩrĩa mamũkorire makĩmũria we tiwe ũrakoragwo harĩa kĩhingo-inĩ, gĩtumumu gĩkiuga nĩ niĩ. Na nĩkĩ kũrathire kana nĩkĩ gũthire getha gũtuĩke rĩu ningĩ ndũrĩ harĩa ũkĩhoya nĩ ũrona karĩ njara ũratũrĩagĩra. Mwathani Ngai atũteithie. Gĩtumumu gĩkiuga niĩ ndĩrarĩ mũtumumu no ngũrani nĩ atĩ ndĩreka atĩa. Hakĩgĩa na ngarari hau argument. Mũndũ ũcio kũhonirie nĩ ũgwĩciria nĩ wa Ngai. Hado mũndũ ũcio kũhonirie nĩ ũgwĩciria tarĩ ũ mũndũ wa Ngai. Gĩtumumu gĩkiuga atĩrĩrĩ harĩ o ũndũ ũmwe tu njũĩ ndĩratũrĩte ndĩ mũtumumu no rĩu ndirĩ kĩ. Haya he kĩndũ ndĩrenda ũcike kana ũnyite. Andũ aya ona makĩaria ũhoro wa ũrĩa ũmũhonirie ndarĩ rũgano rũngĩ aiguaga ndĩrarĩ kĩ. Na rĩu igũrũ rĩa mũndũ ũcio ũrenda kũhe ũhoro wake nĩ ndĩreka atĩa. Hallå. Haya ndũkĩhũrĩra Mwathani rũhĩ. Nĩ ngũtĩĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho tondũ atũhete our honorable Archbishop John Githiri. Hallå. Niwe Archbishop wa kanitha wothe wa kĩ wa Theophilus. No akorwo mũru, no akorwo andũ marenda gũkinyĩra ũrĩa hana, no nĩ atĩ nĩwe
muthĩnjĩri Ngai ini kitu taratwarana tathikĩrĩria wega rĩu tutuge kĩgĩtumumu gĩkĩ gĩtirĩ ũndũ ngĩkĩendaga kũmenya ta wega ũrĩa gĩkĩtwo korwo kĩoneki gĩkĩ gĩtiĩkĩrirwo thĩinĩ wake tũtingĩrĩ gũkũ koguo akorwo he mũndũ ũrakũbatara nawe rĩu ũmũnyitĩrĩre getha kĩoneki gĩkĩ gĩtũre nĩwe ũkũmũnyitĩrĩra nakĩ na mahoya na ũndũ ũcio ũngĩ kinya indo na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ ũguo ũrenda kũhe ndirenda kũmenya ũrĩa ndĩramenya nĩ atĩrĩrĩ ndĩrarĩ mũtumumu ndĩrarĩ muohe na rĩu ndĩmwĩke atĩa Ngai witũ arotũteithia mũndũ no atũhe ũrũgano rũrĩa angĩtũhe no nĩ atĩ nĩwe mũitĩrĩrie maguta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeirwo kĩgongona kĩrĩkũ na ũrĩa ũraconoka amenye ti mwĩhoke rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo nĩ igana megwĩtĩkĩra tũrũgame nake Archbishop nĩwona amen twĩ thutha waku na inyuĩ mũkũrĩa na mũnyue ona mbara na mahiga nĩ tũkũmĩrĩria ona mbara na mahiga no tũgwĩka atĩa nĩ igana mekũmĩrĩria na tũtikahane ta Petero augĩte ndingĩgũkana no hagĩkinya handũ angĩ gwatuka ndũĩ nĩ gũtukaga ndĩretĩkia Ngai gũtigũtuka mwena witũ koguo nĩ wagĩrĩire kũigua ũtanyitĩrĩire ndungata ĩyo ya Ngai wĩna thiri either ũmũnyitĩrĩre na mahoya mũnyitĩrĩre na gũka mũnyitĩrĩre na indo ciaku koja mũno hau hatũ indo Ngai witũ aroneneha tarũgama na igũrũ tuoe moko maitũ na igũrũ ũguo twĩre Ngai aharũrũkĩrie ndungata yake kĩrathimo nĩ ndwarie ndũĩ mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ahatungata atigagwo arĩ empty atĩ indo aya na ũrĩa ũrenda Bible nĩ Pastor Lucy nĩwe wĩ haha ũrĩa ũrenda Bible kũgũra Bible one Pastor Lucy mwathani aroneneha na ũrĩa ũrenda mũgũnda one Salome angĩoka haha Salome oka ndio nahota kuhe promotion Salome sister Salome tumuhurire ruhia gĩũka tũtikũmuhurire no manager witũ ũyũ na kũbuta nĩ akũbuta na kwandĩka nĩ agwĩka atĩa Salome nĩ wocio aigana ũguo tamarore wega ndĩmuhe microphone ta tũhe ũhoro wa mĩgũnda ĩyo na niĩ nĩ ndĩmĩonete Mwathani agocwo Bwana asifiwe nini mwaigua ngĩtwo Salome na ndĩ mũhonoku Mwathani agocwo ũguo mwaigua ũngĩenda mũgũnda no ũnyone tũrendia 50 by 100 ĩrathiĩ na 190,000 but ũngĩũka na cash ũguo nyitĩte ũguo tũgũkũhe na 150 Ngai ndakĩmũrathime mũgĩũka kũgũra mĩgũnda ndũnamera ĩkũ Malindi Theophilus Hills Ngai amũrathime wow Theophilus irĩma cia Theophilus kũrĩa Malindi koguo niĩ nĩ njũĩ ti rĩera tondũ nĩ nginyithĩtie magũrũ makwa kũ koguo nĩ ũndũ ndĩ na ũma naguo Mwathani arogocwo
koguo nikio getuma njuge ni wega tutiririre kioneki kiria gikiritwo thiini wa ndungata ya Ngai. Mwathani arogocwo. Na ninditekia Ngai hindi wengi to ni ugoka na murata nuko promise ni agoka na murata mundu ugoka na murata promise ni ugoka na murata Ngai mutigoka na murata Mwathani kaya yaria. Hallelujah. Amen. Oh, tuhoerwo. Oh, Archbishop. Tui gwaku. Nderone turathimite na cai. Wabe urathime. Nigetha ngithi ngiaragia ri andu maheo. Neguo. No kirathimo giothe Pastor Maina. Cai nĩ niĩ hoyagira gũkũ ti ũrĩa ũkũrugĩte tondũ nĩ ngũgũrĩte iria na mĩgate. Ũguo nĩ niĩ ndathimaga kĩrĩa ciana ciakwa irarĩa na kĩrĩa ireka atĩa. Na mũthuri ũtahoyagĩra irio gwake na nĩwe ũgũrĩte nĩ ũhĩtagia. Ngwiciria nĩ gathĩna ka ũhonokio. No Ngai witũ aromũkũra. Niĩ hoyagĩra nginya gwakwa nyũmba. Ona ndĩ nyiki tiga tũrĩ aingĩ. Ona ndĩ nyi no hoyage Mwathani arogocwo. Ona rĩrĩa tũrĩ aingĩ no njĩkaga atĩa. Mwathani arogocwo mũno. Salome niwe manager witũ niwe ũmanager ona niĩ. Ingĩrwo tiga nĩ ndigaga. Ingĩrwo eko nĩ njĩkaga. Niwe ũrũgamĩrĩire Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV na Theophilus Mũrata wa Ngai Investment Limited. Noguo mũrerwo mĩgũnda nĩ ya tũhũ hatirĩ ni andu aria matari na mbeca maroiga atia na nyu tondu mwena mbeca ta ngeria imuone na migunda ni minene ona ndia turi ona mugunda munene muno na no kumwenderia tondu ronire indo icio na ndaiga cie nyingi reke ndicige ci mbeca tondu ni iragia andu meciria hote kuria wega na guikara wega hingie uge wa kuheretho. Bwana asifiwe sana. Tondu aria ndirethera ni ndirarorio ndirona no makurage nicio. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgwaka mathukuru marĩa Ngai egũtwĩhokera. Nĩ tũgwaka Bible College iria Ngai egũtwĩhokera. Na no tũgwĩka maũndũ mangĩ manene. Ũguo kĩoneki gĩkĩ kĩgeragia kũgũithio tondũ nĩ kĩnene ona gũkĩra mwene. Na tondũ nĩ kĩa Ngai nĩ gĩkũgocithia Nga. Na ndũkende gũtuĩria maũndũ chini chini ũkaũnjũrie. Igithirio ciarĩte ciana cigana na kũu nja ngakwĩra nĩ mũgwanja na ingĩ mũgwanja ito. We wona kana kahana ndehera ha. Mwathani arogocwo. Tigai gũtinda mũkĩgera ngĩrĩrĩba na arũme mũtigate ciana cianyu iria mwaciarĩte mũrĩ anake. Mũtigate rũciaro rwanyu. Nĩ ciakwa nditete thomithĩtie cio nĩ magraduate. Gaka gathuri nĩ gaciarĩte no ngena mũndũ ũyũ gũciara nĩ oĩ kũre ti gũciara na gũte. Mwathani arogocwo. Na bado ndathikĩrĩria ũgima wa mwĩrĩ no ndaigua ta hena risasi zingine mbili tatu hivi. Ũguo Ngai angĩgĩũkanie no ngĩrege. Mwathani arogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cai ũrĩa tũkũnyua. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũgate ũrĩa tũkũrĩa. Ndaũtua mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Naguo cai ndaũtua thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. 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 Na itanoiga kĩrathimo nĩ kuonete pastor wa 44 na ũkaga kehitha harĩa aye gũkũ kandi inũkire eko pastor wa 44 ate eko o nĩ athire o Ngai akĩmũrathime. Mwathani arogocwo. No wega tondũ nĩ okire na akĩhotha. We ũngĩũka ũthiĩ na ũtige sadaka niĩ ndikoragwo na thĩna mũnene. Ndikoragwo na thĩna ũcio mũingĩ. No Ngai witũ nĩ Ngai. Rũgama harĩa ũrĩ. We harĩa ũrĩ rũgama ũgũkĩre mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthimi gĩake na atũme ũgĩe
pastor thi hari mundu ucio ngiumwira murata wa Ngai murata wa Ngai Jehova arokurathima Jehova arokurathima na akumenyagirire Jehova arotuma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagerie wega wake Jehova arogutirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ ndukiambararirie andu aria mari mwena wa online moko mumere arata Ngai aria inyuothe mutwirораgira na aria mutwendete Jehova aromurathima na mumenyagirire Jehova arotuma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagerie wega wake Jehova aromutirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngacokia ngatho nĩ ikundi ciothe, ngacokia ngatho nĩ ikundi cia tungatĩri, ikundi cia mathaithana cia kĩgoco, Ngai amũrathime. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani na ndiĩtigithĩria kũrũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. No mwaki wa kũngĩ tũtigwakia kũ? Mwaki wa kũngĩ tũtigwakia kũ? Kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega mũkĩnyuaga cai. Njokerie obacia wa Thika hau hangĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. Wow. Nĩtwarĩkia. Ndugathiĩ